Theophilus TV, MURATA wa NGAI. Agethie kigongo naine ena ruo
ngoro eno unjererie ruo. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiroiga gutire muti wambara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muru imbara nduira mbareno. Njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene. Munene waita niwe ndĩhokera, negeretie negeretie negeretie
nemeto Munene waita Niwe ndehokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwe ndehokera Jesu ala ukie ubete odiku tatuo Yoba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikameme ndona iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake Ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria Gĩtĩkĩrwaga muoyo nake gĩathiĩ kwa ngoma Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Nĩngwĩhoka
ngĩũria ndĩgũkũ thĩno Jesũ agĩũka ini ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Kunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Onyokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga iake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ agĩũka ini ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
wafungua Yesu Kristo, wafungua Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. My Father, my Father, my God, wewe Ngai na gutire Ngai ungi wana tawe Jehova Ngai, we nuona tura muthamaki wa thamaki, ati Roho Mutheru Jehova Ngai ni witu Jehova Ngai, ciana citu Ngai muthamaki wa nene, anariothe Ngai muthamaki ukumeta Jehova Ngai. Oh God, twagucokeria ngatho muthamaki wa nene, Roho waku Ngai Jehova Ngai muthamaki wa nene, uria Jehova Ngai muthamaki wa nene Jehova Ngai, ukinyagirira andu aku muthamaki mwega Ngai, na ukarehe uhonokio Jehova Ngai. Nike twamutuma riu muthamaki wa nene kuri anake na iritu Jehova Ngai. Oh my Father, ndungata ciaku Jehova Ngai, katika jina la Yesu Kristo tukihoya rucino rwa muthamaki wa nene, utuike wa kumohorithia in the name of Jesus. Netwetia anake ona iritu nyumba-ini ya Ngai katika jina la Yesu Kristo, na tunakataa kufungwa kwao, tunakataa kufungwa kwao, na tunatangaza uhuru wao katika jina la Yesu Kristo. Tondu wewe Ngai na gutire Ngai ungi wana tawe Ngai, thakame ĩrĩa waitira mũtharaba-inĩ Jehova Ngai na iganĩte ya gũtuohorithia mũthamaki mũnene, na iganĩte mũthamaki wa nene ya gũtuhonia Jehova Ngai. Oh God, the King of glory, ndatangatha thakame ya Jesu Kristo, ndatangatha thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa andũ aku mũthamaki wa nene, ndatangatha thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa anake ona airĩtu mũthamaki wa nene, ndatangatha thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa andũ aku Ngai mũnene wa nene, ndatangatha thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa ndungata ciaku mũthamaki wa nene, ndatangatha thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa andũ aku Ngai mũnene wa nene, ndatangatha thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa ciana nini mũthamaki wa nene, na ndatangatha thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa matũra maitũ mũthamaki wa nene. Reku thakame yaku mũthamaki wa nene Jehova Ngai ĩthamake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ĩthamake thĩinĩ wa ciana citũ mũthamaki wa nene, na ĩtuĩke ya kũmohorithia, na ĩtuĩke ya kũmahonia katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mfalme wa wafalme, hakuna mwingine aliye kama wewe. Na kuinua na inasema ni asanti, na kuinua mfalme nikikuabudu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu mkuu, tunakutukuza, tunasema ni asanti, tunakutukuza, tunasema ni asanti. Hakuna mwingine aliye kama wewe mfalme, guoko gwaku kwĩnya Jehova Ngai, na kũrĩa gũthamakaga mũthamaki wa nene, nĩguo twahoya Ngai mũnene wa nene, ũtuĩke wa gũkinyĩria andũ aku Jehova Ngai, ũtuĩke wa gũkinyĩra andũ aku mũthamaki wa nene, na kuohorithia Jehova Ngai ona mĩciria yohetwo nĩ mũcukani, nĩo Baba twanĩrĩra kuohorithio kwao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Guoko gwaku kwĩ hinya na kwĩ ũhoti mũingĩ nĩkuo twagũtũma Jehova Ngai thĩinĩ wa andũ aku mũthamaki wa nene, na ũtuĩke wa kuohorithia rĩu, na ũtuĩke wa kuohorithia rĩu katika jina la Yesu Kristo. Boma ambazo hazina amani na kuomba mfalme wa wafalme, leta amani katika jina la Yesu. Tunakuomba Yesu Kristo, leta amani katika jina la Yesu Kristo. Tunakuomba Yesu Kristo, leta amani in the name of Jesus. Kwa zile boma, oh God, the King of glory, ambazo hazina amani, tunaomba Yesu Kristo, wacha mkono wako oh God uweze kuwafikia sasa in the name of Jesus Christ our Father. Guoko gwaku kwĩnya
nya Ngai neko twakuoya Ngai munene wanene gutuike gwa kumakinyira riu gutuike gwa kumahutia thiini wa ritwa ria Jesu, kwa maana hakuna mwingine aliye kama wewe Yesu, hakuna wa kufananishwa na wewe Yesu Kristo. Ninakutukuza na ninasema ni asanti, ninakutukuza o God the King of Glory. Nitwakwabaria muthamaki wanene ni undu wa misio Ngai worithia, ni undu wa nakiasio Ngai worithia katika jina la Yesu Kristo, kwa maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu. Nĩndakwambararia rĩu muthamaki wanene, nĩndakwambararia rĩu muthamaki wanene, tondu gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhuana tawe Jehova. Nĩndakwambararia Ngai munene wanene, tondu gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhuana tawe Jehova Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci Jehova Ngai, amũkĩra ngumo na ũgooci Jehova Ngai, wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai. We thamakĩte Jehova Ngai muthamaki wanene, na we Ngai ũrathamaka rĩu ona ũmũthĩ Jehova Ngai, na gũtũra ũthamakĩte o God the King of Glory, because God you are faithful and because you are God and you are King of Glory. Ninakuinua Yesu Kristo na ninakuabudu Yesu Kristo, hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Haufananishi na kitu chochote kile, haufananishi na kitu chochote kile. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. We mutheru, we mutheru, we mutheru Ngai, we munene, we munene, we munene Ngai. Ndakwambararia, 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 nĩndakũgoca, nĩndakũgoca, nĩndakũgoca. We mutheru, we mutheru, we mutheru, we munene, we munene, we munene. Nĩtwakwenyiheria, nĩtwakwenyiheria Ngai, nĩtwakwenyiheria, nĩtwakwenyiheria, nĩtwakwenyiheria. O Jehova Ngai munene wanene, o Jehova Ngai munene wanene. Noga Ngai nĩ ũndũ wa guoko gwaku kwĩnya Jehova Ngai, noga Ngai nĩ ũndũ wa roho waku mutheru Jehova Ngai, noga Ngai nĩ ũndũ wa hinya waku o God the King of Glory. Nĩtwagũcokeria ngatho tũgano wagĩrĩire. Rima yanderere bazaya sharaba ganderere maganda, katika jina la Yesu Kristo nĩtwakuoya muthamaki mwega Ngai. Rima kanda rima zaya muthenya wa ũmũthĩ Ngai, ũharũrũkie irathimo ciaku Ngai, ũciharũrũkie ta mbura muthamaki mwega Ngai. Ũtuĩke wa kurĩra andũ aku Jehova Ngai muthenya wa ũmũthĩ, arĩa Ngai muthamaki mwega Ngai wĩthurĩire Jehova Ngai, arĩa mathurĩte nĩgetha makorwo hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. Twakuoya Ngai muthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai, maurĩrie mbura ya irathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Reku muthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai matũngane nawe Ngai munene wanene, na ũmaitĩrĩrie mbura ya irathimo Jehova Ngai, ũmaitĩrĩrie mbura ya irathimo Jehova Ngai, ũmaitĩrĩrie irathimo ciaku o ta mbura. In the name of Jesus Christ our Father, mĩtũrĩre yao ĩcenjie Ngai, mĩtũrĩre yao God the King of Glory ĩcenjie. In the name of Jesus Christ our Father, kwa sababu wakati mfalme tunakutana na wewe o God, maisha yetu mfalme lazima ibadilike, lazima ibadilike katika jina la Yesu Kristo. Ninakuomba mfalme wa mfalme, wote ambao watakutana na wewe siku ya leo, let their life Jehovah Father change, oh God, in the name of the Lord. Wacha maisha yao ibadilike katika jina la Yesu Kristo. Lekumetorera yao eshejie, in the name of the Lord, in the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo. Oh God the King of Glory, lekuigwe mahoya mao
oh God, rekuigwe guthaithana kwao katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ni mwema na ni mfalme. Oh God, the King of glory, Jehovah Father, in the name of Jesus, unasema ya kwamba, oh God, the King of glory, that you hear the voice of your sheep. My Father, my Father, my God, siku ya leo tunapokulilia Yesu Kristo, siku ya leo mfalme, tunapokuita mfalme, oh God, the King of glory, tweka wago tuigua Jehova Ngai, tweka wago tuthikiriria Ngai muthamaki wanene, tweka wago tuigua rucino rwa muthe, tweka wago tuigua muthenya wa muthe, na wike maundu manene Jehova, na wike maundu ma utugi Jehova, katika jina la Yesu Kristo, tunapokuita mfalme wa mfalme, oh God, the King of God, tunapokulilia siku ya leo, tunakuomba mfalme wa mfalme, wacha utusikie oh God, wacha uturehemu my Father, otuigue Ngai na otuigue Jehova Ngai, na twikira maundu manene Ngai, tondu wewe munene wa nene Jehova Ngai, igua mahoya maitu muthenya wa muthe, igua mathaithana maitu Jehova Ngai, katika jina la Yesu Kristo, anogoshi waku muthamaki wa thamaki, nitwakuoya Ngai Jehova Ngai, oh God, amukira ugoci waku, amukira ugoci wa andu aku Jehova Ngai, katika jina la Yesu Kristo, igongona ria rikurutwo muthenya wa muthe, twakuoya Ngai munene wa nene, riamukire Ngai, riamukire Ngai, katika jina la Yesu Kristo. My Father, my Father, magongona mothe mekurutwo muthenya wa muthe, tweka wa kumamukira Jehova Ngai, tweka wa kumamukira oh God, the King of glory, katika jina la Yesu Kristo. Oh God, igongona ria kugoca muthamaki mwega Ngai, ndakuoya Jehova Ngai munene wa nene, muthenya wa muthe tweka wa kuriamukira katika jina la Yesu Kristo. My Father, my Father, my Father, igongona ria intercessory, twakuoya Ngai munene wa nene, tweka wa kuriamukira muthenya wa muthe, tweka wa kuriamukira muthenya wa muthe, katika jina la Yesu Kristo. Igongona ria kwirutira muthamaki mwega Ngai, na ria kuruta in the name of Jesus, twakuoya Ngai munene wa nene, muthenya wa muthe tweka wa kuriamukira, muthenya wa muthe tweka wa kuriamukira, katika jina la Yesu Kristo. My Father, my Father, may you do good, may you do powerful, katika jina la Yesu. Rimaganda rabaganda. Oh my Father, my Father, hakuna mwingine aliye kama wewe, wewe ni mfalme wa wafalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo. Oh God, the King of glory, my Father, my Father, nitoka gitini giaku kia uthingu Jehova Ngai, tugikuhoya muthenya wa muthe, oh God, the King of glory, tweka wa kwamukira igongona riaku Jehova Ngai, tweka wa kwamukira igongona riaku Jehova Ngai, riria tukuruta muthenya wa muthe, riria tukuruta muthenya wa muthe, tweka wa kuriamukira Jehova Ngai, tweka wa kuriamukira Jehova Ngai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tutherie muthamaki wa nene, theria andu aku Jehova Ngai, tutherie Ngai muthamaki wa nene, theria andu aku Jehova Ngai, tutherie na thakame yaku munene wa nene, nigetha riria Jehova Ngai tugwita Ngai, utuigue Jehova Ngai, nigetha baba riria tuguthaitha Jehova Ngai, utuike wa gututhikiriria, in the name of Jesus Christ our Father. Tutherie na thakame yaku, tutherie na thakame yaku, katika jina la Yesu Kristo. Theria moko maitu muthamaki mwega Ngai, nigetha riria twamoya na iguru
igoro Jehovah Ngai makogoshe in the name of Jesus. Theria o God the King of glory kanwa gaito Jehovah Ngai nigetha riria baba twakuinira Jehovah Ngai wamukire igongona riu katika jina la Yesu Kristo. Theria na maguru maitu muthamaki wa Ngai nigetha riria Jehovah Ngai twakuinira o God the King of glory Jehovah Ngai wamukire igongona riu katika jina la Yesu Kristo. Theria na ngoro citũ in the name of Jesus Christ our Father, because God you are faithful and you are glorious God. My Father wamukire igongona riu o God katika jina la Yesu Kristo. Rimayanda ramaganda. My Father my God katika jina la Yesu Kristo. Lord, help me. Sharabayanderere baganda. I offer my body to you, O God. Rikayanderere babababoshi. I offer myself to you, Remayanderere O God. baganda. Help me, God, to Riamayanderere offer my bazaya. body as a living Sharagadia sacrifice before your eyes, rikaramaganda O God. remayanda. I Maraturia worship you, King of all the rikayanderere glory. bazaya. Rikamaganda I honor your remaganda presence, O rebaganda. God. Rikayandororo I honor your boboshia. power, Rakarabaganda remayanda. I honor your presence, mighty Lord. Wash my mind, O God. Wash my body, Jehovah. Cleanse my spirit, God. Thank you, Jesus. Cleanse my body, God. Thank you, my Father. Cleanse my spirit, We worship Jehovah. you, God. We worship you, my Father. And my desires Thank you, are just to worship Thank you Jesus. in truth and in spirit, O God. I offer each and everything unto you, O God. May I live to be a living sacrifice before your eyes, O God. As I approach the throne of your mercy, Jehovah, may you hear me, Lord. Jehovah God, I pray this morning, O God, every sacrifice, O Jehovah Lord, that I shall offer to you, O God, I pray that may it be acceptable before your eyes, Jehovah. I welcome you to this altar. I pour the blood of Jesus Christ in this altar. Jehovah God, each and every corner I pour the blood of Jesus. Have your way. I welcome the three Trinity, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. May you have your way, Jehovah Lord. I cleanse even the seats the members will come and sit on. I cleanse it with the blood of Jesus Christ. I pour the blood of Jesus. I come against each and every evil altar that has been raised because of this altar. In the mighty name of Jesus, I break it. I break it in the mighty name of Jesus. I paralyze the work of the devil. I paralyze the work of the witchcraft. I paralyze the work of the sorcerers, even the devil worship. It doesn't matter the altars or the evil altars that have been raised because of your work, oh God. Your word will prevail in the mighty name of Jesus. Have your way, Jehovah. I welcome the Holy Spirit in this altar, the Theophilus Church in Hwa-ini. I welcome your presence, God. I welcome your power, Jehovah. I welcome, Jehovah God, your word. I thank you because of an angel that you've been sent because of this altar. I pray, Jehovah Lord, that kila kitu o kidogo yote lile dhabihu tutakalolitoa litakubalika. It will be acceptable before your eyes. In the mighty name of Jesus. I love you, God. I love you, Jesus. I love you, the Son of the living God. I worship you. Na kuabudu tu. Hinya wako thamake. Roshini rororomuthi. Uhoti wako thamake.
ruci-ini ruru rwa umuthi thiini wa kigongona giki niguo ndahoya thamaka kigongona kia matu-ini, thamaka muthamaki uri tha, niwe twetereirie uthamake. Ndahoya hinya waku, muraika uria wathite tondu wa mathabahu maya, muraika uria wathite ni tondu wa kanitha uyu, muraika uria wathitwo ni tondu wa gate, ndaria thakame ya Jesu Kristo, ndaita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe, area yothe compound ya kanitha, ndetia Ngai ithe, Ngai morio na Ngai roho mutheru, thamakira kigongona giki thiini wa kanitha. Ni thakame ya Jesu Kristo ndatheririe nayo, thamaka ni tondu wi Ngai. Hinya waku niguo ndahoya thamake kigongona-ini giki, uhoti waku thamake kigongona-ini giki, thayu waku na gikeno giaku githamake thiini wa kigongona giki, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndagutia muno, ndakugosha muno, ndakwambararia muno ni tondu wi Ngai. Ndahoya gwitikirika giti-ini kia uthamaki Ngai, igongona riothe nguruta ruci-ini rwa umuthi rirwetikirika. Ndahoya breakthrough mwena-ini wa intercessory, ndahoya breakthrough mwena-ini wa kuigwa kiugo giaku, ona wa kurutana kiugo giaku, ndetie breakthrough thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ninakuabudu, ninakupa sifa, nalitukuza jina lako takatifu. Unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa. Niwe Ngai twiririirie uthamake kigongona giki, aria thiini wa Theophilus Church Jathaini. Ndatigithukania Theophilus Jathaini na magongona mothe manarutwo kana maraire makirutwo moru ni uthamaki wa shaitani. Ndatherithia kigongona giki, ndahoya gwitikirika, ndetia hinya wako, ndetia hinya wako, ndetia breakthrough mwena-ini wa guthathaya, ndetia breakthrough mwena-ini wa gukugosha, ndetia breakthrough mwena-ini wa gugukumia Ngai, ndetia breakthrough ona kuri machine iria tukuhuthira, ndetia breakthrough mutura muoyo Ngai mwene hinya wothe kuhitukira kiugo kiria tukuigwa, ndetia breakthrough kuria shirika, kuria thuri, atumia na kena iritu. Nindagucokeria ngatho, nindagucokeria ngatho, nindagucokeria ngatho, nindagutia. Karibu Yesu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Mungu ishie milele. Nena nasi, nena nasi. I welcome your power this morning. I welcome the Holy Spirit this morning. Jehovah, may you reign. May you reign today, Jehovah Master. You're worthy, you're holy. In the mighty name of Jesus. We thank you, Lord. We thank you for each and everything. We don't take it for granted to be alive this morning. We thank you for the gift of life. We thank you for everything. Thank you for saving us, oh Lord. We thank you, God. We thank you, Jehovah. Tunakuheshimu, tunakupenda. Karibu ndani ya maisha yetu, karibu kwenye madhabahu haya. Ndaguthaitha uthamake ariwe, ndaguthaitha wari ariwe, ndaguthaitha ugi ariwe. Ni tondu wi mwega, ni tondu wi mutheru, ni tondu wi munene, na ni tondu wi mwihokeku. Ndagutia na ndakugosha ni tondu wi Ngai.
nĩ tondũ wĩ mwega. Thamaka na waria rĩwe, ũũgĩa rĩwe Ngai, ũrĩa ũgũtwĩra nĩguo tũgwĩka, ũrĩa ũkwenda nĩguo gũgũikara. Ndagũtĩĩa. Karibu Yesu, karibu katika kanisa hili, karibu katika madhabahu haya. Roho Mtakatifu na kualika asubuhi ya leo, karibu unene nasi, karibu uongee na watu wako. Tutamani unene nasi. Nena nasi Mtakatifu, nena nasi Mungu wa miungu, nena nasi Mfalme wa wafalme. Tunakupenda, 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 tunakupenda. Haleluya. Nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami, Bwana nena nami, Yesu nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami, nena nasi Bwana, sema Bwana na mioyo yetu, tusikie sauti yako. Bwana nena nasi, nena nasi Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami,
Hili ndilo ombi langu. Nena nasi Mfalme, nikavatogiaga kwaririo nĩ andũ, kava mĩario ĩngĩaga ya athuri aitũ, ya atumia aitũ, ya aciari na brothers na sisters, no ndũgage gũtwarĩria. Ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ warie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, cera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, uge kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩ we Ngai. Ndatĩkĩra tu, ndahoya tu ingĩtĩkĩrĩka warie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ingĩtĩkĩrĩka uge kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ingĩtĩkĩrĩka thamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai mũtũra muoyo, thamaka arĩ we, arĩ we Ngai, uga arĩ we Ngai, thamaka arĩ we Ngai. Niwe ndetĩkĩrio thamake, Ngai witũ, we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, we ũrathathaiyo kũrĩa matu-inĩ, we ũrainamĩrĩrwo kũrĩa matu-inĩ, we ũrainĩrwo rwĩmbo gũthera gũthera. Niwe thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai, thamaka nĩ tondũ wĩ hinya, thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai, thamaka nĩ tondũ wĩ mwega. Ndakũnengera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus njatha-inĩ, ngĩkũgathaitha tu wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, hũndũra roho waku mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, hũndũra nyota wa kiugo gĩaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai witũ, hũndũra tu rwĩmbo rwa gũthathaiya kĩgongona-inĩ gĩkĩ, hũndũrĩra kĩgongona gĩkĩ rwĩmbo rwa gũgũthathaiya, hũndũrĩra kĩgongona gĩkĩ gũgũthaithi, nĩ tondũ ũrĩ tha na wĩ mwĩhokeku. Ndagũthaitha tu nĩ tondũ nĩ wĩiguaga, ndagũthaitha nĩ tondũ nĩ wĩiguaga. Hũndũrĩra kĩgongona gĩkĩ gũgũthaithi, we mwe wathanaga mĩena yothe yumaga huho. Ndagũthaitha tu nĩ tondũ nĩ wĩiguaga. Ngai witũ, ndakũrĩrĩra tu nĩ tondũ nĩ wĩiguaga. Ndagũthathaiya mũno. Ririkana wĩra wa moko maku, we wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, we wĩikarĩtie wĩra ũyũ mwega thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, we ũroraga wĩra mwega thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, hũndũra kiugo kĩama thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ ũrĩ tha, nĩ tondũ ũrĩ tha. Wĩ mũtugi mũno Ngai, wĩ mũtheru mũno Ngai. Niwe ndathathaiya tu, niwe ndambararia tu, niwe ndanenehia tu. Ndetia hinya waku, ndetia thayũ waku, ndetia roho waku mũtheru, ndetia kiugo gĩaku, ndetia ũthamaki waku. Thamaka nĩ tondũ wĩ hinya, thamaka nĩ tondũ wĩ hinya, thamaka nĩ tondũ wĩ hinya. Na kuabudu Mungu wangu na kulitukuza jina lako takatifu, uinuliwe na uhimidiwe milele. Na kuabudu tu, na kuabudu tu, na kuabudu tu. Arahũra ngoro cia athuri arĩa me kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church njatha-inĩ, arahũra ngoro ciao magũthathaiye na mana ũthingu. Arahũra ngoro cia atumia arĩa me kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa njatha-inĩ, magũthathaiye na mana ũthingu. Arahũra ngoro cia airĩtu arĩa me kĩgongona-inĩ gĩkĩ na arĩa ũkũrehe, magũthathaiye na mana ũthingu. Arahũra ngoro cia anake arĩa me kĩgongona-inĩ gĩkĩ na arĩa ũkũrehe, magũthathaiye na mana ũthingu. Na kuabudu tu na kulitukuza tu, ni kwa sababu unastahili, unastahili tu, unastahili kuinuliwa,
Unastahili kutukuzwa milele. Ninakuabudu tu. Harurukagai. Ukatugai. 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 Thamakira kigokona giki. Ririkana wira wa mutharaba. Ririkana wira waku. Nikundaguthaitha. Ni tondu wi hinya. Ni tondu wi mwĩhokeku. Wi mutheru. Wali aliwe. Nena mtakatifu. Nena Mungu wa miungu. Tamalaki kwenye madhabahu haya. Nena kwenye madhabahu haya. Ni kwa sababu wewe ni Mungu. Nakupa sifa na kulinua jina lako. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni Mungu mkuu. Ninakupa sifa na kuinua jina lako. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu mweza. Urothamaka ni tondu wa hinya waku. Ni tondu wi mwega. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Moyo wangu upone. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Moyo wangu pone. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Moyo wangu pone. Karibu Roho, karibu. Karibu Roho, karibu. Karibu Roho, karibu. Haya moyo wangu upo. Karibu Roho, karibu. Karibu Roho, karibu. Karibu Roho, karibu. Haya Roho wangu upone. Ndogyoke Jesu, ndogyoke. Ndogyoke Jesu, ndogyoke. Ndogyoke Jesu, ndogyoke. Dahoya ngoro yakwa iyo. Ndogyoke Jesu, ndogyoke. Ndogyoke Jesu, ndogyoke. Ndogyoke Jesu, ndogyoke. Ngoro yakwa ihone. Karibu Yesu, karibu. Karibu
Yesu karibu, karibu, Yesu karibu, roho wangu upone. Karibu, Yesu karibu, karibu, Yesu karibu, karibu, Yesu karibu, roho wangu upone. Fungua mdomo wako, mwambie ingie ndani ya maisha yako. Hata wale ambao wanatutizama kwenye runinga ya Theophilus, ambao wako kwenye Theophilus online members, ambia Mungu, karibu ndani ya maisha yangu, karibu ndani ya maisha yangu. Nena nami mtakatifu wa watakatifu, nena nami Mungu mwenye uwezo, mwenye nguvu, nena nami. Uwezaye yote, nena nami. Uishie milele, nena nami. Usiyeshindwa, nena nami. Uwezaye yote, nena nami. Mungu mwenye uwezo, mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu ninakuabudu. Mungu wewe, Mungu liumba mbingu na nchi. Nena na moyo wangu asubuhi ya leo, siku ya leo najiachilia kwako. Nena nami mtakatifu wa watakatifu. Nena na maisha yangu mfalme. Nena na mawazo yangu Mungu wangu. Nena nami mtakatifu wa watakatifu. Masikio yangu nimeyafungua kwako, nimeachilia kwako mfalme. Unene nami mfalme, utakalo niambia nitalifanya. Utakaponituma nitaenda. Utakaposema nami nitasema na watu wako. Utakaponena nami nitanena na watu wako. Utakapoongea nami nitaongea na watu wako. Nena nami mtakatifu. Natamani useme nami mfalme, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeko. Ndagũthaithagia mũno, ndakũgoca mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩria ngoro yakwa, arĩria meciria makwa, ngwenda kwarĩrio nĩ we Ngai, nĩ tondũ nĩgetha ũnjarĩrie. Arĩria ngoro yakwa na meciria makwa, nĩ tondũ ũrĩ tha na wĩ mwĩhokeko, nĩ tondũ wĩ mũtugi. Arĩria ngoro yakwa, arĩria meciria makwa. Ndikwenda gwĩtongoria, kwenda gũtongorio nĩwe, kwenda gũtongorio nĩwe, kwenda gũtongorio nĩwe. Yesu karibu, moyo wangu upone. Karibu Yesu karibu, ya karibu Yesu karibu, karibu Yesu karibu, moyo wangu upone.
Yesu karibu, karibu, Yesu karibu, karibu, Yesu karibu, moyo wangu upone. Uguo niguo twahoya ruci-ini rũmũthĩ. Karibu ndani ya mawazo yetu na mioyo yetu. Twatamani unene nasi asubuhi ya leo. Twakushukuru ni kwa sababu ya kuona siku ya leo. Asante ni kwa sababu ya kutupa muda tena. Tumekanyangisha nyayo zetu kwenye madhabahu yako. Pokea sifa na hata utukufu Mfalme. Unastahili sifa na unastahili kutukuzwa milele. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ndiye uliyeumba wala haukuumbwa. Wewe ni Mungu mkuu. Ninakushukuru na kuliinua jina lako. Ni tondu ni wagĩrĩire kũgocwo. Ni wagĩrĩire kwambarario na ni wagĩrĩire kũnenehio. Ndagucokeria ngatho ni tondu wa ibada ya ruci-ini rũrũ. Ona ihinda rĩtuma na ihinda rĩa mathaithana. Twaongozwo ni Pastor Daniel. Ndahitha Pastor Daniel thakame-ini ya Jesu Kristo. No tungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake ndawayuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ũrogocwo na wambarario nĩ tondũ wĩ Ngai. Ona tũkĩingĩra nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Ndarathimithia arĩa twĩnao kanitha-inĩ. Ndarathimithia arĩa twĩnao TV-inĩ. Ndarathimithia arĩa twĩnao online Ngai. Ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndagũthaitha tũthamakĩre. Warie na ithuĩ na ugie rĩwe nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Ndagũthathaia mũno, ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩĩtwa rĩaku rĩroambarario. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itherũ Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tuge ithe witũ rĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Uthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Na ithuothe tũkoiga amen and amen and amen. Tugatĩĩa Ngai na tukambararia rĩĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa tha ciake no tugi wake na wĩhokeku wake nĩ wa tene na tene. Nĩ atũhe mũthenya ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũũra rĩa Ngomongo, twĩ thĩinĩ wa our mother church. Nĩ tũkenaga rĩrĩa tuoka kuo na tũkera Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũtugi. Tũkoretwo twĩna inyuĩ kiumia-inĩ gĩkĩ gĩothe, tũkoretwo twĩ gũkũ na nĩ tuonete mũtugi wa Ngai na tha cia Ngai ci hamwe na ithuĩ, na tũkamũnenehia na tũkamwambararia nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire kwambarario na gũtũgĩrio nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ nĩ mũnene. Rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo tene na tene nĩ tondũ nĩ Ngai. Ngai nĩ twacokia ngatho. Tũtingĩriganĩrwo nĩ gũcokia ngatho. Nĩ gũtũhe mweke wa gũgwĩtaga. Nĩ gũtũmaga tũthengerere gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ona nĩ gũtũmaga Ngai mũtũũra muoyo tũkũinĩre nĩ gũtũthura gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Ũtũthurĩte gatagatĩ-inĩ kaingĩ ti ũndũ wa kawaida. Ũtũthurĩte gatagatĩ-inĩ kaingĩ tũriona mawathĩ, tũriona mohinyĩrĩrĩku thĩinĩ witũ. Umetuchagua katikati ya wengi, si jambo la kawaida. Ũtũthurĩte gatagatĩ-inĩ kaingĩ harĩ na gĩtũmi.
riria wathuraga arutwo aku 12 wageraga gatagati-ini ka andu aingi ukoya o umwe uguo niguo twikite. Tutiri ega gukira aria watigire, no ni twacokia ngatho, no twerere tari undu wa kawaida. Werire Jeremiah ona atanaingira nda-ini ya nyina ni wamui, no kamuthura no kamwamura, ni gutuona tuonete, ni gututhura tuthurite gatagati-ini kaingi twi hiu nduhu, ukamenya ati tutiri hiu iria njugi, no ugatuoya ugatuika ithanwa riaku ria kurua bara, unangage nduriri na ithui, urutage nduriri na ithui, uthomithagie nduriri na ithui. Tutiri twacokia ngatho, no ni twagucokeria ngatho. Thank you. Ona tuliona magesha, ona tuliona mauru, ona tuliona mohinyaru maitu, umetuchagua katikati ya wengi. Tunakushukuru tu. Amukira ugoci, wagiririe maguru maitu matonyerere ndoro-ini, ugituthura. Ndagucokeria ngatho, ndwarekire tukwirire bururi uria twari wa waganu. Ndagucokeria ngatho. Thank you ni gutwihokera Roho Mutheru. Thank you tu ni gutwihokera Roho Mutheru. Thank you ni gutwihokera iheo ciohonio thiini witu. Thank you ni gutwihokera kiugo giaku thiini witu. Ututwite arimu a kiugo ona githomo gitetikiritie gia guku thi, no thiini wa maitho-ini maku no thamaki waku tugetikirika, ugatutua thomithania kiugo. Twagucokeria ngatho. Ona tutoi kwandika, ugatuma twikage research kiugo giaku na tukandika. Ni twagucokeria ngatho. Ona tutagireire maitho-ini ma thi, ni twagireire thamaki-ini waku. Ona tutagireire githamo-ini gia thi, ni twagireire meciria-ini maku. Hallelujah. Twakuhe ugoci, twakwambararia tu, twakunenehia tu, twakutugiria tu. Ukuthi korwo ni gukuthi tuoruraga, CV on academics paper sheet ti njega. But Jehovah, we thank you, Lord. We thank you, mighty Father. We thank you, King of all the glory. We thank you, Jehovah Rapha. Netuagotea. Tunakuabudu asubuhi ya leo. Tunakupa sifa. Umetuchagua katikati ya wengi. Amukira ugoci, amukira ugoci. Ona tutoi kwaria mbere ya andu, ni utuhotithitie, ni utumite maguru maya mehande gatagati-ini ka umati mkubwa, ni utumite kanua gaka gagatumuka gakareria kirende kiingi. Ti tondu wa githomo, ende ni tondu wa ugi waku, ni tondu wa tha ciaku. Tunakupa sifa, tunakuinua, tunakuabudu. Wewe ni Mungu mkuu. Pokea sifa, pokea na hata utukufu. Ici nĩ tha tu Ngai, nĩ ũtugi waku. Ona tutoi guguthaitha, nĩ ũturutĩte tukarũgama mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki, tugaguthaitha tu, ukahondora na ukaigua gacokia kiugo giaku. Nĩ twaguthathaiya, nĩ twaguthathaiya, nĩ twaguthathaiya. Ona tũrĩ ma slow learners, nĩ ũtũhotithĩtie. Wega waku nĩ wĩingĩhĩte thĩinĩ witũ, hinya waku nĩ wĩingĩhĩte thĩinĩ witũ. Ngai witũ, twaguthathaiya mũno, twakũgoca mũno. Thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ wathĩte speed anointing upon our life, oh God. Niwe tu ututanyeretie kundu kumwe na tutangĩcirie no tukinye. Nĩ wathĩte makinya maitũ, ukamatwara na njĩra ciaku, nĩgetha makũgocithie. Ngai witũ,
wi mwega Ngai, wi mutheru Ngai, wi munene Ngai, ni wagĩrĩire kũgocwo, ni wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, ni wagĩrĩire kũnenehio. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra gĩtĩo, amũkĩra ũthamaki wothe nĩ waku, amũkĩra rwĩmbo rwa gũthathaiyo nĩ rwaku. Ngumo na ũgoci gũkinyĩrĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ twakũnenehia, twagũthathaiya mũno, twakũgoca mũno. Asante Mungu wangu, tunakupa sifa. Unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. Tunakupa sifa. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra ũgoci Ngai. Nĩwe ũtũnyitĩte ũgathondeka mĩmero itũ, ona ĩkoretwo na ma infection matiganĩte, ũmĩthondekete gũthathaiye, ũtumũrĩte tũnua twitũ, ũkaingĩria thĩinĩ witũ nyĩmbo cia gũthathaiya, thĩinĩ witũ kũroima nyĩmbo cia gũkumia, thĩinĩ witũ gũkoima nyĩmbo cia kũgoca. Nĩwe ũthondekete mĩgambo ĩno, nĩwe ũthondekete mĩmero itũ. Amũkĩra ũgoci Ngai, amũkĩra gĩtĩo Ngai, amũkĩra ũnene wothe nĩ waku mũtũũra muoyo. Nĩ twakũnenehia, wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ twakũhe ũgoci na nĩ twakwambararia, twakũnenehia tu, nĩ twagũthathaiya. Twasema asante, asante Mungu wetu, asante mfalme wa falme. Ũnyitĩte meciria maitũ, ũkoiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku atĩ andũ arĩa aganu nginya marĩ itanda-inĩ meciragia kũũraga na makoraga. Ũkoiga marĩ itanda-inĩ mathugundaga maũndũ moru. Nĩ ũnyitĩte meciria maitũ, weheretie meciria maũru na mawaganu. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho rĩrĩa twakoma na tuokĩra, twĩciragia gũgũthathaiya, twĩciragia gũgũkenia, twĩciragia gũgũkumia. Amũkĩra ũgoci wothe, amũkĩra gĩtĩo gĩothe, twagũthathaiya gatũrũme karĩa riri, twakũhe ũnene wothe. Nĩ tondũ wĩ mwega, na nĩ tondũ wĩ mũnene, na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ twagũthathaiya na nĩ twakũgoca. Amũkĩra ũgoci. Thengiũ Ngai, nĩ twakũnenehia, nĩ twakũnenehia. Kiugo gĩaku kĩrandirikania atĩ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku ĩgũthathayagie, nĩgetha wone gĩikaro thĩinĩ witũ. Amũkĩra ũgoci. Nĩ kwĩnyitĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ kwĩgwatĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, ũkamĩtua hekarũ yaku, ũkamĩtua gĩikaro gĩaku. Nĩkuo wĩikaraga thĩinĩ witũ, ũkona gĩikaro thĩinĩ witũ, ũkeheria mawaganu na mawehia. Twakũhe ũgoci wothe Ngai, twakwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ, twakũnenehia mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ twagũthathaiya na nĩ twakũgoca na nĩ twakũnenehia, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario, nĩ wagĩrĩire kũnenehio, nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio. Nĩ twagũthathaiya. Karibu ndani ya maisha yetu, karibu kwenye madhabahu yako. Nena nasi mfalme, nena nasi Mungu wetu. Twagũthathaiya tu, twakũgoca na twakũnenehia, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire kũgocwo na nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kũnenehio. Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu
Yesu karibu, moyo wangu hoi karibu, Yesu karibu, karibu, Yesu karibu, karibu, Yesu karibu, moyo wangu upone, karibu, Yesu karibu, karibu, Yesu karibu, karibu, Yesu karibu, moyo wangu upone, karibu, Yesu karibu, karibu, Yesu karibu, haya karibu, Yesu karibu, haya moyo wangu upone, nataka kunena na wewe, nataka kunena na wewe, nataka kunena na wewe, moyo wangu upone, karibu, Yesu karibu, karibu, Yesu karibu, karibu, Yesu karibu, moyo wangu upone. Karibu, moyo wangu upone, karibu, Yesu karibu, karibu, Yesu karibu, karibu, Yesu karibu, moyo wangu upone, dogeuke, Yesu dogeuke, dogeuke, Yesu dogeuke, ayaya dogeuke, Yesu dogeuke, dao yangu ya kwa hione, egwenda wanioniwe, egwenda konioniwe, egwenda konioniwe, koro ya kwa hione, dogeuke, Yesu dogeuke, dogeuke, Yesu dogeuke, nao ya dogeuke, Yesu dogeuke, nao ya dogeuke, Yesu dogeuke, dogeuke, Yesu dogeuke, dogeuke, Yesu dogeuke, daho ya ngoro ya
ndũgĩũke Roho ndũgĩũke ndũgĩũke Roho ndũgĩũke Oya ndũgĩũke Roho ndũgĩũke Aiya ngoro yakwa ndũgĩũke Ũtatũ ndũgĩũke Mũtheru ndũgĩũke Jesũ ndũgĩũke ndũgĩũke Jesũ ndũgĩũke ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ ndũgĩũke ndũgĩũke Jesũ ndũgĩũke ndũgĩũke Jesũ ndũgĩũke ngoro yakwa ĩhone damu ya Yesu damu ya Yesu damu ya Yesu husafisha kabisa damu ya Yesu damu ya Yesu damu ya Yesu husafisha kabisa mipango ya shetani imeshindwa na Yesu mipango ya shetani imeshindwa na Yesu mipango ya shetani imeshindwa na Yesu asifiwe Mwokozi imba damu ya Yesu damu ya Yesu damu ya Yesu imefisha kabisa imba damu ya Yesu haya damu ya Yesu damu ya Yesu husafisha kabisa ya Yesu damu ya Yesu damu ya Yesu husafisha kabisa malaika wa mbinguni shuka sasa tuone malaika wa mbinguni shuka sasa tuone malaika wa mbinguni shuka sasa tuone asifiwe Mwokozi
kumbuka damu, damu ya Yesu. Ai, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa. Wow. Thank you. Todo wa thakame ya Jesu Kristo ni utwatugiria muno tondu ni witutheretie na twekunika na thakame yo ya Jesu Kristo ni tondu wa hinya wa kiugo kiria kiri thiini wa Ngai oigire ati uri oroka thiini wa Maraki ni mutheria ni muturi wa fedha na ni mucitheria. Undu ucio tugakenera thakame yo ni tutheretie na ni tuturite na ni tukunikite. Ndahoya rwirigora moki wa Roho Mutheru ni tondu wa tungata wa muthenya wa umothe ni twagucokeria ngatho, twakwambararia muno na twagutugiria ni tondu wi Ngai no gutura uri Ngai, wi Ngai munene muno, wi Ngai mutugi muno na wi Ngai mutheru. Ni twacokia ngatho, twakunika ciana citu iria ciuma boarding schools na thakame ya Jesu Kristo. Ndagika-ini ici na ithaa riri twatha kiugo Zakaria 2:5 ukore ciana citu ciria ci boarding schools umekirire rwirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru ni tondu wa hinya waku Ngai na tha ciaku no tugi waku. Ndagika-ini ici na ithaa riri ona ciana citu iria ci missionary day scholars twamakunika na thakame ya Jesu Kristo. Twatha kiugo Zakaria 2:5 marwekirirwo rwirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Ni ndaguthathaiya na ni ndakugosha na ni ndakwambararia. Ona ithuĩ tũgĩtungata kĩgongona-inĩ hamwe na athuri aitũ na atumia aitũ na ciana citũ cia nyanake na ciana citũ cia airĩtu na twana tuitũ twa tũhĩ na twa tũirĩtu ona ciana iria cinda-inĩ cia manyina twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na twahoya rũirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru thĩinĩ wa rĩtwa itherũ rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Amen, amen, amen. Hurira Ngai witũ rũhĩ rwega ũtatũ mũtheru na Ngai witũ nĩ mũtugi. Tukiheo rwĩmbo rũmwe rwa gũthathaiya no nyende ũcere itĩ-inĩ ici ciothe ũthiĩ ũkĩaragia thakame ya Jesu Kristo, ũcitherithie no ciamũre. Ũcere nginya harĩa mũrango-inĩ ũgĩtherithia itĩ ici arĩa megũka gũcikarĩra, warie o thakame ya Jesu Kristo. Tukiheo rwĩmbo rwa gũthathaiya Ngai. Come and lay, Holy Spirit lay. We welcome you to come and lay. Come and lay, Holy Spirit reign. We welcome you to come and reign. come and lay. Ay, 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 Holy Spirit reign. We welcome you to come and reign. Come and lay, come and lay.
sasa Roho tawala, Roho tawala, twakualika utawale, tawala Roho tawala, Roho tawala, twakualika utawale katika mioyo yetu siku ya leo. Tawala, Roho tawala, twakualika utawale, tawala Roho tawala, Roho tawala, twakualika utawale siku ya leo Bwana. Tawala, Roho tawala, twakualika utawale. Roho tawala, takualika utawale, tawala, Roho tawala, twakualika utawale, tawala, Roho tawala, twakualika utawale. Mwambie atawale, tawala, Roho tawala, twakualika utawale, tawala, Roho tawala, twakualika utawale. Mwambie tawale tena, tawala, Roho tawala, twakualika utawale, tawala kona zote Mungu, tawala, twakualika utawale, thamaka Yesu tawala, twakualika utawale kwa watoto wetu, tawala Yesu tawala, twakualika utawale kwenye kanisa lako, tawala Yesu tawala, twakualika utawale, etawala Yesu tawala, twakualika utawale. Mwambie siku ya leo tumegoja utawale, hai hai Yesu tawala, twakualika utawale,
Tawala Yesu tawala, twakualika utawale. Tawala, Lord, Tawala, twakualika utawale. Thank you, Jesus. May you reign, Jehovah. Reign, mighty Father. Holy Spirit of the living God, may you reign. Reign, mighty Father. We welcome you. Jehovah, have your way. Have your way, mighty Father. Have your way, Lord. Jesus Christ, have your way. Holy Spirit, have your way. Lord Almighty, have your way. Have your way, Jehovah. Have your way. Have your way, God. Have your way, Lord. Have your way, Lord. Have your way, mighty Father. Have your way, King of all the glory. Have your way, Jehovah, Lord. Have your way, God. We welcome you in our midst, oh God. We welcome you, Jehovah, Lord. Nena nasi mfalme. Nena na mioyo yetu. Nena nasi, Jehovah, Lord. Nena nasi, Mungu ishie milele. Nena na watu wako ishie milele. Na kuabudu sana, na kuabudu sana, na litukuza jina lako, na kutukuza sana Mungu wangu, na kuabudu sana, na kupa sifa, na kupa na hata utukufu, na kuamini. Nena nasi mfalme, tamalaki kwenye madhabahu haya. Nena kwenye madhabahu haya, Mungu wangu. Nakupa sifa, nakupa utukufu, na kuabudu na kuliheshimu jina lako. Wekai wagirire gwetigero, wekai wagirire kunenehia, wekai wagirire gutogerio. Ndaguthathaya, ndaguthathaya tu, ndaguthathaya, ndaguthathaya Kai. Hallelujah. you are holy, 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 you are mighty, Yes, Jesus. you are mighty, you are mighty, Yes, Jesus. you are mighty, you are holy, you are holy, you are holy, you are holy, you are mighty, you are mighty, you are holy, you are holy, you are holy, Father, you are holy, you are mighty, you are mighty, Jesus. you
are mighty. You are mighty. You are holy. Yes, Jesus. You are holy. You are mighty. You are mighty. You are mighty. You are mighty. You are holy. You are holy. You are high. You are holy. Sing. You are holy. You are holy. You are holy, Lord. You are holy. You are holy. You are mighty. You are mighty. You are mighty. You are mighty, Father. You are mighty. You are mighty. You are holy. You are holy. You are holy. This morning we sing. You are holy. You are holy. You are holy. You are holy. We sing. You are highly lifted up. Jesus. Jesus. You are highly lifted up. Jesus. Jesus. You are highly lifted up. See? Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, You are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus. There is power in your name. Jesus, you are lifted up. There is power in your name. Jesus. Jesus, you are lifted up. Sing. There is power in your name. Jesus, you are lifted up. Oh. There is healing in your name. Jesus, you are lifted up. Yes, Jesus. There is power in your name. Jesus, you are lifted up. This morning we sing. There is power in your name. Jesus, you are lifted up. Sing, you are lifted up. You are lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus. Yes, Jesus. There is fire in your name. Jesus, you are lifted up. Yes, Jesus. There is power in your name. Jesus, you are lifted up. This morning, there is power in your name. Jesus, you are lifted up. There is anointing in your name. Jesus, you are lifted up. Thank you, Jesus. You are lifted up. Jesus, Jesus, you are highly
Newabararitio muno Ngai, newabararitio muno Tata Mutheru, newabararitio muno gaturume kariri, newabararitio muno kigogona kia matu-ini. We Ngai mwene hinya wothe, maguru maku roiga nginyo ciaku cikinyite thi ino ndi. Ndaguthathaia muno, ndakwambarania muno mutura muoyo, ni kureka nginyo ciaku ikinye guku thi kuria unjihokeire. Ndaguthathaia muno, ndakwambararia muno mutura muoyo, kigogona kia matu-ini. We waguthathaio muno, we wagwikirirwo muno Ngai witu, we wakunenehio muno gaturume karia riri. Niwe ndathathaia tu, niwe ndanenehia tu, niwe ndambararia tu, niwe ndatugiria muno ni tondu wa utugi waku. Ni wambararite Ngai witu, wambararite gukira ngai ciothe iria ithondeketwo. Ngai witu ni ucikirite, ndingikuiganania na Ashera. Ni ucikirite, ni ukirite ngai ciothe cia Dagoni, amu we niwe wacihurunjire. Ni ukirite ngai ciothe cia Macitarothu, ni ucikirite ciothe Ngai witu. Cio ina ikuagwo, wendo kuagwo. Cio ni kuhandwo ihanditwo, wendo handirwo na moko ma mundu. Ndaguthathaia muno, ndaguthathaia muno, ndaguthathaia muno. Itiaragia ni waragia, ndungiringithanio nacio. Kwaria ni waragia, ukaria iroto-ini, ukaria cioneki-ini, ukaria rwimbo-ini, ukaria kiugo-ini. Ni waragia nginya ruhuho-ini, uhuthagira nginya riua kwaria, uhuthagira nginya riera kwaria. Ndaguthathaia muno, ndaguthathaia muno, ndaguthathaia muno. Niwe urainamirirwo kuria matu-ini, rwimbo no rwaku ruticenjagia. Ndingikuringithania na thamaki othe, mainagirwo ihinda rinini magacoka kwehera. Na kuabudu Mungu wangu, nakupa sifa mtakatifu wa watakatifu, naliinua jina lako takatifu. Wewe ni Mungu mkuu, naliinua jina lako, naliinua neno lako ambalo limepita maneno yote ambayo wamenenwa na wanadamu. Wafalme wamenena, leo hii hawapo, lakini nakushukuru ishia milele. Uliyenena miaka ya kale, ungali unanena na utaendelea kunena. Uabudiwe milele Mungu wangu, utukuzwe milele Mungu wangu. Ninakupa sifa, ninakupa utukufu, ni kwa sababu unastahili. We Ngai mutugi, niwe twambararia rucini rwa umuthi, niwe twatugiria rucini rwa umuthi, niwe twanenagia rucini rwa umuthi. We Ngai mwega na we Ngai mutheru, we Ngai munene na we Ngai mutugi. Niwe twathathaia Ngai, niwe ndathathaia, niwe ndambararia, niwe ndatugiria kiugo giaku. Ni tondu wi hinya, kiugo giaku kiri muoyo, gitingihananio na mabuku manandikwo ni athamaki. O matima ciugo ciao itire muoyo, indi uge waku wi muoyo.
Twaguthoma wi muoyo. Ona wi haha wi muoyo. Twaguthathaia muno. Twakugosha muno. Nĩ tondũ wĩ mwega. Wĩ mwega na wĩ mũtheru. Wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Hosanna. Yes, Jesus. Hosanna. Yes, Lord. Tumuimbie Hosanna. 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 Tumuimbie Hosanna. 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 Tumuimbie Hosanna. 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 Hallelujah. Hosanna. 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 Tumuimbie Hosanna. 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 Hallelujah. Hosanna. Makerubi na maserafi wakuimbia Hosanna. Wainama mbele zako wakiimba Hosanna. Makerubi na maserafi wakiimbia Hosanna. Wainama mbele zako wakiimba Hosanna. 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 Tumuimbie Hosanna. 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 Hallelujah. Hosanna. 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 Tumuimbie Hosanna. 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 Hallelujah. Hosanna. Wazee 24 wainama mbele zako wakisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe tu, wakisema wastahili kupokea sifa, utukufu na nguvu na uweza wote. Wazee 24 wainama mbele zako wakisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe tu, wakisema
Hosanna, Hosanna, Hosanna. asubuhi ya leo twakuimbia, Tumwimbie Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna. Amen. Hosanna, Hosanna. Hallelujah. Amen. Mwathani arogocwo. Thonga gĩtĩ kĩrĩa kĩ mbere yaku nĩgetha tũtonye thĩinĩ wa kiugo. Ndũgetikĩre gũikara gĩtĩ gĩ thutha na nĩ ũrona hena nabathi harĩa ũrĩ. Thank you. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, itũra rĩa Njathainĩ, Ngomongo. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, nĩ mũtheru na nĩ mũnene, na nĩ agĩrĩire kũgocwo, gwĩtigĩrwo na kwambarario. Njĩtagwo Reverend Rachel wa kuria, na makĩria ma ũguo nĩ honokete na Jesu nĩ mwathani. Arĩa marĩ thĩinĩ wa online, karibuni sana, na nĩnjũĩ twĩ hamwe. Arĩa marĩ thĩinĩ wa television ya Theophilus, karibuni sana, na Ngai witũ amũike wega, amũrũĩrĩre na mũhithe na muonekanĩre. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, nĩho tũraingĩra. Twĩ thĩinĩ wa our first service thĩinĩ wa Hema-Ini Ya Gitungano ĩtagwo Theophilus Church Njathainĩ, thĩinĩ wa Jeremia chapter 20. Jeremiah namba cia gũtara nĩ 906 906, na tũkwambĩrĩria verses 1. Yeremia sura yake ni 20, nitaanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu aishie milele. Wakinya houge haleluya. Igino ndiraigua magĩkunuria gĩtũmeterere 906. Twĩthĩinĩ wa 906. Esther nĩ wahingũria? Kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Arĩkĩo ndakeneana harĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ nĩ uge waku. Ndagũthaitha ũtherie rũrĩmĩ rwakwa na meciria makwa, ndikarie ta mũndũ mũko tarĩ mbuguĩro. Ndiũĩ kwaria, ndiũĩ kuga, ndiũĩ nĩ atĩa batiĩ kuga na itabatiĩ kuga. Ndakũnengera rũrĩmĩ rũrũ, weherie ciugo iria ciothe itagĩrĩire. Ndũkareke shaitani anyite rũrĩmĩ rwakwa. Kiugo kiume gĩa kũhũra uge waku. Ihũrĩrĩria kanua gaka gakwa nĩ ndĩgathamĩtie, nĩgetha warie, nĩ tondũ wĩ mwega. Ndahoya ũgĩ, ndahoya ũmenyo, ndahoya ũtaũku wa kiugo gĩaku. Hingũra matũ makwa mana thĩinĩ nĩgetha warie njigue, njuge ũndũ ũrĩa ũrenda uge, njarie ũndũ ũrĩa ũrenda wanjarie. Ndagũthaitha Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoera kanitha waku ũrĩa twĩnao Theophilus Church Njathainĩ, arĩa twĩnao Theophilus television members, arĩa twĩnao Theophilus online members, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, marĩithie matũge no mamenyerere. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Tũgatũgeria rĩĩtwa rĩa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia chapter 20, na tũrambĩrĩria kuma verses 1. Na rĩrĩ, Pashuri mũrũ wa Imeri, ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai, o ũcio warĩ mũnene gũkĩra arĩa angĩ ũrori-inĩ wa wĩra wa nyũmba ya Jehova, nĩaiguire Jeremia akĩratha mohoro. Twĩ thĩinĩ wa ũrutani kana thĩinĩ wa Bible study, na nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũhotithia nĩ tondũ wa wega wake, no tugi wake na tha ciake.
na koguo turathoma uhoro wa ndumiriri. Na nikio ngwiraga kaingi ugacokaga thiini wa Jeremia chapter 1 ibuku riu ugithoma gathoma haria nigetha ukamenya uhoro uyu waheagwo mundu gwitwo Jeremiah aliyekuwa ni nabii. Na wacoka thiini wa chapter 1 ukaigua atiriri maya nimo maundu maria maririo ni Jeremiah muru wa Hilikia, mundu mwe wa thĩnjĩri Ngai aria matuire Anathothu o kũu bũrũri wa Benjamin. Owe uria wakinyirirwo ni ndumiriri ya Jehova matuko ma Josia muru wa Amoni muthamaki wa Juda mwaka wa 13 iria akorirwo athamakite. Ati ndumiriri no heirwo ihinda-ini ya muthamaki wetagwo Josia uria wathamakagira Juda. Koguo matuko-ini macio gwiraga kaingi ungienda niwe gukamenya uhoro uyu waragio no waheagwo, na koguo nigithogie na gutaukirwo wega no nginya ugacoka ho kamenya ni Jeremia muru wa Hilikia niwe waheirwo uhoro uyu na gikinyirirwo ni ndumiriri ya Jehova. Na kiugo giatwira atiriri Pashuri, na mumenye ni ngumuria ciuria ni njuranagia ciuria. Pashuri muru wa Imeri uria muthĩnjĩri Ngai ucio wari munene gukira aria angi urori-ini wa wira wa nyumba ya Jehova, nĩaiguire Jeremia akiratha mohoro macio. Ati no waiguire uhoro cio? Pashuri ari u muthĩnjĩri Ngai thiini wa nyumba ya Jehova ari u twero ari munene gukira aria angi. Na nikio nduriraga ndukaigue uru niko mathi tuthiaga niko ni ranks itiganite. Koguo kama siku yako ijafika, shikilia ambaye amechaguliwa, mshikilie, tuika huri, abararia guoko gwake, muthaithanagirire. Leo ni wewe, kesho ni mwingine. Jeremia ndatoire, athurirwo ihinda riake agithiukiri-ini. Umuthi uyu Ngai agathi agithuraga a Jeremia aria tondu Ngai arutaga na wira na kindu kiria kiri muoyo. Koguo cio mathiukiri-ini ihinda ria uria kinya magathiukiri-ini Ngai agathura ungi. Thiini wa nyumba ya Jehova tutikoragwo tuiganaine, na nikio rona ni kwari muthinjiri Ngai munene wetagwo Haruni kuma haria kiambiriria. Mwathani arogocwo. Koguo Haruni agikinya handu kana Haruni agithurirwo sons ake na matiganaine na Haruni. Nikio igua Haruni etagwo muthinjiri Ngai uria munene. Koguo thiini wa nyumba ya Ngai tutingeiganana. Ona gutiri hindi kamaundu ga tuno distract na indo ciaku mungiukire tene mu connect tigana na cioro uguo. Koguo thiini wanyu taru thiini wa Theophilus Church ni turi our bishop. Tutingikorwo na bishop eri thiini wa Theophilus. Niwe founder wa kigongona giki. Koguo ariwe founder niwe wihokeirwo na nikiro na Theophilus tutiri mantle, tutiri etagwo mantle, tutiri muthegi eri twi umwe tu. Niki tondu kwihoka uguo noguo guthiaga kuma Biblia-ini ugathi uria munene uria munini. Na niki gitumaga bara ciume makanitha-ini maruagira titles icio. Tondu ringi kwaya gukorwo Shalini haria ni aranyarara Pastor Lucy. Pastor Lucy arathurirwo niki? Na ni nie ndokire kanitha uyu ndi wa mbere, na ni nie ndokire tene gutithiana riria wahonokire. Ni kuri ri ungihonoka tha ici na woke wone oka okite tondu uhoro uyu nikio igua witagwo kiriga. Koguo wigua mundu ni ainithia muno ndugakanwo ni ngoro kauga ati na ni nie nduraga guku njega kunengero microphone niki ni iguru. Nikio raigua Pashuri niwe wari muthinjiri Ngai munene, koguo ari iguru ri andu aria angi ehokeirwo kuroraga kindu gigwitwo athinjiri Ngai acio maikaraga menao. Koguo mekou maandiko makaiga atiriri ati niwe watuitwo urori-ini wa nyumba ya Jehova, tondu kiria gitumaga
Ukaigua uyu nietwo Pastor Mwai, nietwo Pastor Lucy, nietwo Pastor Gathu. Kiria githie gitumaga mathi uguo magitagwo guo ri ti kindu kingi, matiukaga ati kurora maundu maria mangi, ti musharo turehaga, ni urori wa nyumba ya Jehova na kurora indo cia Jehova. Indo cia Jehova ni kindu kiria a value gikia mbere thiini wa nyumba ya Ngai. Ni muthuri ucio urona, mutumia ucio urona, mwanake ucio urona, muiritu ucio urona. Ndukorio ni kuna giti giki, no ni ukorio ni ngoro wanatihia ikiuma wega-ini wa Ngai. Kiu cira ni kiuraigua ati acio ithe tigo tuthomaga maandiko tukaigua andu acio mekaga atia, acio macokagia wira wa Ngai na thutha. Acio wira wao ni kurutaruta, nikio igua kiugo kigaiuga ndukanarutarute kana wongerere. Acio kuri andu moka kuruta andu magatwara, koguo cira ugakorwo munene. Ndukorio ni maita maria wagire guthie kanitha maitha matatu ugithie mana. Ni kiuraigua tukaririkanwo wira wa moko maitu. Ti wira uyu turutaga wa guthukumira ciana citu gia kurena gia kunyua. Ni mioyo eno Teacher Gathu wana migira ukamirehe nyumba-ini ya Ngai. Ati acio macokagia ni andu ni mahuraga mundu muno a backslide. Ko backslide ni kwa thiini wa maandiko. Kogwa ni kwa thiini wa maandiko. Tondu kiria tumire Jesu ali ciugo ici, acio macokagia andu njira-ini ya muoyo magatura makengaga. Kogwa iguru ni kugwagwo. Oti ona magwo ni maingi mangikora mundu na muthingu mahinge maigana 7. Ende Jehova ni amuhonokagia. Kogwa wira witu ni gucokia, ti kuhuruja, ti guthukangia. Ti ni ndirugire ndiguthie kanitha. Ni hindi uramenyire ni ndarekanirie na kanitha tene gugakorwo cira. Kogwa tutuike andu ega urori-ini wa indo cia Jehova, na ti ithuothe tungiiganira haha. Wina hau ringi no uhote kwaria na muoyo itangihota kwaria naguo. He mundu ungi open up ngoro yake kuri we kugira kana gukira Pastor Lucy. Moyo ucio naguo ri ni vizuri urejeshe kwenye urejesho, ucokererie njira-ini ya muoyo. Ndugatuike muhuruji. Geithiria uria muriganitie nake mwire ndugatuika muhuruji. Mwire nari uhurujite ugire acio maracaya. Kotarigwo maandiko mariga ati na cicio ciraniria weru-ini mburi icio ciakwa ciunangirwo maguru ati ni ngarahuka ndicigire na hinya munene, ndicithondeke, ndicirigite, ndicicokie nyumba-ini yakwa. Agicicokia ri we wacirutire agakorwo agwikite atia. Koguo menyerera Ngai yeruo na indo ciake, na indo ciake gutiri ti nyumba na tiki ni nie nawe. Nikio igua tuinaga rwimbo tukauga atiriri, nie nendombirwo ndi mundu wa magegania, nie nendombirwo ndi mundu wa magegania, nie nendombirwo ndi tarugama na iguru no winyo kiukirora ukauga nie nendombirwo ndi mundu wa magegania, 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 nderorania na nyamu ndi mundu wa magegania, nendombirwo ndi mundu wa magegania, nie nendombirwo ndi mundu wa magegania, nendombirwo ndi mundu wa magegania, ati nderorania na nyamu ndi mundu wa magegania, nendombirwo ndi mundu wa magegania, nderora gicicio-ini ndi mundu wa magegania, nendombirwo ndi mundu wa magegania. Ndukirore ucio ungi umwire niguo ini ukimwiraga nie nendombirwo ndi mundu wa magegania, nendombirwo ndi mundu wa magegania, nie nendombirwo ndi mundu wa magegania, nendombirwo ndi mundu wa magegania, tandoraga wega ndi mundu wa magegania, nendombirwo ndi mundu wa magegania. Amen. Mwathani arogocwo wi mundu wa magegania.
Ngai ombire ati ombite thino yothe ndiamukenirie. Koguo tindo iria ciothe urona thiini wa nyumba cigukenagia kana mathaga maku ma kwigemia, kiria gikenagia Ngai niwe. Agacoka agakena muno makiria riria kiugo giake gi thiini waku, wathiki wa Ngai wi thiini waku, niguo tugaga uhoro wa ma, uthingu no theru riria wi thiini waku. Rekei tuikare thi nigetha tuigue kiugo kia Ngai mutura muoyo, ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai mwega. Kiugo gikaiga atiriri, Pashuri riu twatigira niwe wari murori uhoro-ini wa nyumba ya Jehova, indo cia nyumba cia Jehova. Nake Pashuri riu nake Jeremia arathaga mohoro. Jeremia ariku nigetha arathe mohoro? Ithe ndari nyumba-ini ya Jehova? Ari oku. Koguo thiini wa nyumba ya Ngai nikio ngwira ni kuri andu mokaga o guikara tu, ni kuri andu mokaga marore andu, ni kuri andu mokaga guthathagia Ngai. Kuri mundu o mundu hari kiria agiraga nyumba-ini ya Ngai. Kugwatwo ni kirumi ni uri utari kindu agiraga nyumba-ini ya Ngai. Kindu tondu nyumba-ini ya Ngai tutigiraga nguo, tutigiraga ki, nyumba ya Ngai tugiraga tukaga haha. Nikio uraigua yetirwo Hema-ini ya Gitungano. Jehova Ngai akiuga atia? Niho haigirwo uge wake ari guoyu. Uge wake ukiiguo ho. Agicoka akiuga haigwo kingi, hakorwo na uge wake akiuga nindi harurukaga gucemania na inyui. Koguo Ngai atuteithie nigetha tutuike andu a gucemanagia no tugi wa Ngai na tha cia Ngai. Koguo warora ucio ungi ukamuroraga nigetha wamwaga kanitha ugatigagirira no wacaya, muoyo cio thire ku, muoyo cio wiha. Onokorwo ingi ndukumukinyirwo ke, ni ndi makinyagira macoke. Ngoria mundu no uthiaga kanitha? Nengagira thimu hau anjira no athiaga kanitha. Ndimukinyagira acoke guku, ona aria mari TV ni aria huragira thimu. Ndimukinyagira acoke guku, ndimukinyagira ndimurie no uthiaga kanitha kuma ria uimire Theophilus? Thank you. O uguo tu. Koguo Ngai witu atuteithie na turirikane. Koguo roro cio muriganitie nake nigetha riria wamwaga kanitha ukamuragia no menyerere. Urerwo umenyerere ndukae kugwa magerio-ini. Gutiri andu maguithagia andu ta andu aria manacama Ngai makoima. Namba nene iri guithagia andu ni aria manahonoka makoima wega-ini wa Ngai. Ugithi kumukinyira ni wathikiriria Kariuki, ugithi kumukinyira wicirite ndamurehe wega-ini wa Ngai agakuguithia. Tondu athia kwira atiriri ukamuria ati niki uimire kanitha? Nducoke nyumba-ini ya Ngai. Tiwe ni ndikwira tu yamba utige. Rimwaga ikara kuria kana ucio ni kanitha? Mekaga na andu aria perfect makinyanire ni muthenya umwe tu tutagakorwo na ka wogogi ga giko muthenya uria tugakinya giti-ini gio thamaki. As long as tuigukuthi Pastor Mwai ni mundu ndamuthuthuria ni ari kawathe, ndi mundu athuthuria ni ndi kawathe. Koguo guku thi gutiri mutheru ona umwe tiga Ngai. Koguo gutiri hingo kaga kaundu thiini wa mundu ni uri konaga. Koguo riria wathi gukinyira mundu ucio, Biblia iraiga umenyerere ndukae kugwa magerio-ini. Tondu eguthia kwirwo ni ndaimire kanitha ucio ndatiganire ndekire ucio ni kanitha kana unakoga ai kobu ni gwana ndigathi kanitha ucio ringi ukagwa magerio-ini. Turerwo ni kirikaniro giki tumenyerere tutikae kugwa magerio-ini, kana tiguo maandiko maroiga? Niguo maandiko mariga ati tucokagie Yesu andu njira-ini ya muoyo tukimenyagirira tutikae kugwa magerio-ini. Koguo Jeremia ari kanitha-ini kigongona-ini nyumba-ini ya Ngai akiratha mohoro. Nake Pashuri uria wari murori, to nikiona nginya tha ici kanitha-ini ni kuri arori maikaraga kuo kanitha-ini maroretwo kuri andu mokaga kwihia guku, kuri andu mokaga kwagana. Ni kuri mundu ukaga purpose yake muoroto ndathie kuia ona atonya haria okaga kuia. Mwathani ero tuteithia twiriga kugia na case guku bia ikiura Sunday mwe
tukiura mbia Pastor Monica agĩũka na gaveti akĩiga hau. Oka atũmĩtwo nĩ dadi gĩũka na mbia gĩciga. Aiga gĩveti-inĩ gĩkĩrutwo yari hakuhĩ ngiri 25. Haya, mũthenya oro ũcio ũkĩiywo thimũ. Ndikana kũiyirwo thimũ igĩrĩ. Na mũndũ ũrĩa maraiya nĩ mami na mwana. Mwana agoka gũkũ na agetua nĩ Asha. Nyuno wĩra wanyu nĩ kũhoya, nĩkĩo tũraugire ũkĩũka kũhothoka na gĩveti gĩaku. Timũri mũikaranĩtie na mũndũ rĩ, ikaraga wĩigĩte. Rĩu none haha gĩkĩ kĩigĩtwo haha nĩgĩa teacher gathu gĩkĩ haha rungu. Gĩkĩ haha rungu nĩkĩa Pastor Lucy. Rĩu ũguo kĩigĩte. Ũcio ti kwenderia mwana wa ithe witũ wĩ mũici. Nake agakorwo nĩ kũrora ararora. Koguo wĩra wa mwana ũcio nĩ kũiya thimũ, mũtikumwaga kanitha. Nĩ mwanake mũnene akoya thimũ kĩhũthĩra yakwa ĩthire kũ. Akoya thimũ. Oya thimũ ndagĩka na nuthu tondũ thimũ ĩna password na nĩ kũmũrema kũhoria angĩkarutania. Ndagĩka na nuthu nyina nake agakorwo haha wall-inĩ. Akoima akanengera nyina thimũ agacoka kanitha. Nĩ mũgwĩciria he kũndũ kĩhiũ. Koguo mũkuma haha mwethane. Nani amechukua simu yangu? Ni nani? Ni hũrwo tuigua no. Nyina hĩndĩ athire na thimũ tene yarutanio raini nake ameneana amesafirisha. Nika kaũndũ karathie kameneana ihenya mũndũ ũcio wa boda goka igathiĩ kwendio. Mũgetha thimũ gũkũ mwanake arĩ o gũkũ. Agacoka karĩkia mission agacoka. No ekaga ũguo hĩndĩ ya monthly prayers. Rĩu tũkĩmũnyita. Tukĩcira nake. Tukiuga tũtikũmũtwara, maandĩko maraiga atĩ mũndũ angĩkwĩhia thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, muonie ihĩtia rĩake, mũmwĩtie ndundu inywerĩ kana mwĩtie atatũ, angĩrega akũigua mũmũne kanitha, arega akũigua kanitha mũmwĩtĩrie rũrĩrĩ kana mwĩtie igoti. Koguo tũtingĩamũtwarire igoti-inĩ kana kũmũthita harĩa. Tũgĩikara tukĩmũne tukĩmũikaria thĩ tukĩmwĩra tiga ũhoro wa kũiya, nĩ twakũgiria ũrĩa wothe wĩkĩte ta kanitha, nĩ twakũgiria. Akĩgirio wega nĩ bishop akĩũra kanitha. Rĩu tũracokire twamuona Sunday nĩguo ndamuonire gũkũ aroka aikara rona nĩ twahorera aracoka. Na nĩ kuma gũkũ agathi 44 arathi 44 nyingĩ akĩiya thimũ 44 nyingĩ onekana kuo thimũ ikiũra. Kwanza ciorĩte igĩrĩ Ngai agĩteithie ĩmwe ĩkĩonekana. Rĩu Sunday athomire gũkũ tondũ nderire Pastor Monica ndagetĩkĩria athome 44 kũrĩa atigiriaga na nĩ njatha-inĩ. Njatha-inĩ nĩyo ĩkamũrekereria. Rĩu none nĩ iya rĩa kerĩ. Koguo nĩ wamuonie rĩhia mũikara thĩ mwĩ nake. Mwamwĩtie mũrĩ andũ atatũ. Mwamũiga kanitha ta kanitha mwamũgiria. Ndagĩka ya mũthia nĩkĩ akaneo igoti kana rũrĩrĩ. Ũguo nĩguo Biblia ĩraiga. Na hĩndĩ ĩyo waneanwo kũrĩ igoti kana rũrĩrĩ itirĩ tha. Ũneanagwo kũu. Rũrĩrĩ nĩ kuuga atĩa? Nĩkĩo wonaga mũndũ agĩcinwo. Andũ makarakara igũrũ rĩgakũneana kũrĩ andũ. Nĩ mũici atũrĩte iyĩte nĩ acinwo, mũgakora mũndũ wanyu nĩ acinirwo. Koguo rĩ, rekei tũtuĩke arori a indo cia Ngai. Na tũtigatuĩke andũ aganu. Na tũtigatuĩke andũ aici. Na to acio akũiya thimũ nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga gũkũ tu muoroto wake arendagie Pastor Mwai. Ũguo nĩ aramenya nĩ mũthuri wa mũndũ no mission-inĩ ya kũiya mũthuri. Kana tiguo Pastor Lucy agokaga ikara na akagoca tukutendereza na angauga andũ mageithanie, we ndarĩ kũndũ kũngĩ aroraga thia arorete harĩa Pastor Mwai arĩ akamũgeithia bas akandagĩka ya mũico akamũiya magĩe ndũgũ nake. Kũrĩ mũndũ ũkaga kũiya mũtumia wa mũndũ, aicirie mĩthemba mĩingĩ, na kũrĩ arĩa oru piũ maiyaga indo cia kĩroho. Nĩ aici a kĩroho. Wĩra wake nĩ kuona harĩa hene Pastor Irũngũ ithe ndainaga mũno Nikio igwa tũgĩkunika hingo ciothe na thakame ya Jesu Kristo. Ũcio nĩ mũici oka kũiya iheo. Iheo akataima mũndũ mũna nĩ ahoyaga mũno akoha kĩheo kĩu. Koguo twĩmenyerere mĩici, tũtuĩke arori a nyũmba ya Ngai. Na tũkũrora itĩ na kĩ. Itĩ nĩ ciunagwo na itũrĩte ciunĩtwo na tũkagũra. No tũtingĩhota gũcokia mĩoyo ĩrĩa yathũkirio nĩ andũ.
ati tuthi tumbigure haria nduka tumirehe kana andu acio no Ngai tu athamakire mwathani arogocwo koguo roro cio ngimurio wi muici muthemba uriku na rikorwo maiyagwa shaitani ukimarehaga ku guku kametia no ti kuroraga uhoro wa indo imwe na tondu ndui mundu physically tukioneka turi athaka tutireciria uru koguo igaga gabeti gaku hau kana wenda gatiga kurie mutwe tondu kiria makinyagira ni thimu na mbeca ni tige gukuria mutwe mitige mucii thimu mbeca ciaku cia kuhotha kiria ukana cio ciikirite Bible-ini ukamenya ndina tigiti na mbeca ciakwa cia kuhotha andu megukona na Bible atia no matiramenya ni hobia ciaku cia kuhotheri tondu meici kana andu aria aganu ni marahukite thiini wa verses 2 twi thiini wa Jeremiah gehoka producer wakwa John Kushino wanyandikira Jeremiah chapter 20 twathoma verses 2 tuga verses 1 tutwike andu arori ake awira wa Jehova wi indo cia Jehova roraga mioyo iyo ni kuri ngerenwo mundu aheagwo kirathimo kuri mundu uria ucayagira mioyo ya Ngai huyo mtu akuangi wa kawaida verses 2 ikaiga atiriri nake Pashuri agikihurithia Jeremiah ucio munabii aiguire agika atia nyumba-ini ya Ngai ari murori wa indo cia nyumba cia ya Ngai na niguo Jeremiah akiratha mohoro ona thiini wa kuri andu makorogo makihoya ukaigwa mundu ucio ni aririo ni roho mutheru akoiga undu we mwenyewe ukaconfirm uyu ni Ngai waria thiini wake nikio ndakwira ni kuri andu me nyumba-ini ya Ngai no matikoragwo na muoroto mwega koguo Pashuri agikihurithia Jeremiah ucio munabii amurithirie niki ni tondu wa wira wa Ngai ni kuratha tu akihurithia Jeremiah ucio munabii koguo na kuhura kwi mithemba mingi kuhura to muhaka korwo ni aroya giboko ati akoya kuku asha kuri mundu ungi kuhura kuri acio metagwo ma silent killer ni oru muno makuhuraga magikiraga ukoya microphone ukauga ndenda kugocaga Ngai na kwambararagia Ngai na gutugagiria ritwa ria Ngai na kunenehia ngwendaga kuingira timu-ini ino ya kigoco akoimira agagukora akwira guku ndokire 2003 nduraga guku ni ugutiga kiherehere ona ithu tuokite uguo agakuhura kana agakugutha na undu umwe tu oinite ugocete Ngai agakwira no kinyage magego ithe ndakuhura ni ukahota kuina pasa irungu andu no muni kaundu kau ge kanini tu kuri pastor umwe wari guku gwitu ahurirwo ni mushirikana uria ekirite gwikira tu nguru yake keinama na agituhe story ni gukokaga atungatiri me maundu maingi ni gukokaga hakigiaga thina na gakuo kari ekirite ringi no kaitikirwo ni mai no kagie giko uguo ni ona nitire nyumaga nyumba na ngwiria gwikirite gikinya guku dio ndinayo koguo ri kiria agiuka na nguo riu kindu kirionire thutha wa gwetha nguo nigetha cenjie shirt iyo ri onire t-shirt agikira t-shirt mushiriko ciari wa praise and worship haha makirikia kanitha agikiumira haria ri akiuria ati by the way ni kwenda gukuria undu akimura ni umenyaga ni amekiraga t-shirt ukire kuonia urenda kuruta atumia wega-ini wa Ngai ukire kumonia no ni uru muno ukire kumonia six pack akirora tondu agikuite burana no ne shirt yari long sleeve uga t-shirt karionire ni kaginya haha undu ucio tu wenyenyirie ngoro yake akiambiririe kuma kanitha kahora tukigeria kumwariria undu ucio no na ndekirire nguo riki na okohe kindu etigagira ni gucemania na muiritu ucio koguo akihurwo bara tu ya ga t-shirt na akigua ngoro yake ni aina mana acokire gutwira thutha wa kumufuata tukimuria niki kiuru
agiturania guthirwo muno kwanza rumire tuciramukire kamuro menye ndari guku kiumia kia mbere riria kanitha uyu wahingũrirwo ndari guku koguo ri Ngai atuguteithie no ngigwa mundu akiuga ndari guku kiumia kia mbere riria kanitha wahingũrirwo kamenya ni maheni tondu takawa ngore twathomete ciumia ithatu nie na bishop na mami na my brother twahingũrire kiumia twathomete ciumia ithatu twahingũrire kiumia gĩa kana na niguo twikaga ona guku twatũire tuthomaga na bishop na mundu gwitwo atia na Mimo na Joni tugioka kuhingũra muthenya uria twahingũrie tugikanirira mitambo-ini turathi kuhingũra kanitha koguo tutihingũraga kiumia kia mbere mwathani arogocwo ona kawangware tutikanira tuge riu ni turathi kawangware Sunday no mwiharirie mugatuigua ku uguo niguo twikaga koguo ngigwa mundu akwira kiumia kia mbere ukakunya mahigo kamenya ni ahuthirwo ni shaitani koguo ahurani ni amithemba mingi mundu no akuhure tu winite akurire te nduri iratu ingi akwira ti no menyi iratu icio ciaku nguigua cikinunga kwi hindi twekaga tugika kigeranio twi form 3 first term riu koguo twaikaraga andu a form 3 twaigagwo na mundu wa form 1 andu a form 4 makaigwo na form 2 tugika kigeranio twaikaraga eri muiritu murata wakwa muno waikaraga mbere yakwa ndamwendete muno ari asthmatic na andu matioi na mundu ucio wa asthma rimwe ni ahinganaga rimwe ni ahingukaga na ungikorwo akihingura ndukanaire ngoro tondu ageragia njira yothe agietha riera no ukorwo igwa kigamba kuruka uguo koguo riu ahuthagira ngacibu riu ni ndiramenya ni kuihungura ahingura na none riu ni kumustukira hindi yo akuaga ngacibu ithatu na iki happen unfortunately cikigia giko ciothe ikiloa ciothe riu kindu kiria ngikire niki no kuthi na mbere gucihuthira getha handu haria hatari hahehu muno akihingura akiandikirwo kanoti ni ucio ni urajiria ngoro maikarite na mwanake ni urajiria ngoro next time kuaga a pack of 12 handkerchiefs na ni murimo mundu ucio ni ahurwo na niguo gatongoragia getagwo Kanyingi Wambui Kanyingi nikacokire na thutha muno kigerio-ini kiu koguo ri ndugatuike muhurani turathoma thiini wa Jeremia aria matonya Jeremia 20 kuma haria verses 1 ndugatuike muhurani nyumba-ini ya Ngai ithuothe tutiganaine ni ndikawathe gakwa ni uri ungi ni arika wathe gake riu taru ni ungi ukaunjire ati na wikirage iratu na nienda kuma guciaro ndamenyire guikara maguru matheri nginya tha icikirage guikara na iratu cikarema riu ingikorwo ngihunjio gucoke unyandikire kanoti na wikirage iratu ingikatie na ndiundu umenyerete na ni iranogia na ni irangiririria thathaie Ngai uria ndirenda koguo kuhura ngoro yakwa ina kio cio ngi wi hau ringi ni ka hair style ndari mbeca cia kuramithia no amwira ati no menye position iranunga eki atia na ringi aikaraga nacio mweri umwe koguo tutikirute kuhana pashuri twi nyumba-ini ya Ngai na andu aria mari nyumba-ini ya Ngai ega maruaga na mucukani no arioru maruaga na shirika guku njukite guthondekwo mundu wothe wi kanitha atonyete haria eruhio rutuhu mundu mwaganu okitukite guthondekwo tiga kunirekebisha ndi guku gira nja uthiugire acio mena kuuja tondu maandiko maraiga atia ati murithi no atigire 99 acitige ciru ruru athia gethe karia kamwe karia korite koguo nawe wona mundu guku he mundu ngiuka na giko tondu kwe gukorwo ringi haria raire kana kuria ima ndangihotire gucoka mucii athia gethambe kiria ngika niki no guka kanitha angiuka kanitha ndari undu ungi agika koguo Ngai witu ni atuteithie kwi mundu ringi uraire guka kanitha ndarari arare guku ena nguo iria arekirite ira koguo gutindo kiuga ati he mundu ranunga thigino ni kuri mundu toi kana ni kuhuthagirwo deodorant ona nioi ni kuhuthagirwo deodorant no riri kaumaga 170 ni mutwe kugura kana ni deodorant ni thabuni wa
bathing soap kugura Imperial kana ni gibande Imperial kiumaga a pack of 3 yumaga 230 anga ni rogerirwo ni 245 a pack of 3 ogeka mathabu 250 ri githe tikabange inukie mitiri ya thabuni githe tiguo riu gioka kuga ati na withambage na thabuni karanunga wega ni irio kugura kana ni thabuni kugura irocio ngi wirute ndukae kuhura ndwititwo hure wititwo cukiririe uhe hinya uthondeke wagirie kindu kiu gituike kiega kiaru na mundu ni akenaga kerora uguo kwi hindi ingi bishop witu riu our spiritual father uria watwamwitiririo maguta ari na ruo runene muno ati ari ihoya-ini ariraga muno akiuria Ngai to ni nginyitie arorete miaka 80 to ndurite miaka 80 ri ungikanjuria kiria ndaciarire spiritually onini-ini wana oithiini wakwa ri niki ngakurutira tondu kuria ni story rai kuria umire kanitha kuria ambiririe kanitha athie nja wa bururi agikora kanitha ni woirwo gukigia bara koguo ciana ciake cia kiroho cia wanake wake wakatawanyika kila mtu akaenenda na zake riu ni ahoyaga Ngai amuonie ciana iria rerire kana maciaro make ma withi tondu mundu ni akaneana kuma haria wahonokeire ni ukaneana maciaro maku ma withi koguo riu niguo atwiraga ati hindi abangire uguo ri na my mom ni wa ciana ciake cia kiroho tondu atahikanitie riu macemanirie hakui kuhikania niguo atwikire pastor wao wa KG riu no my mom makinyitana tondu makihika mami witu mari iritu mathomaga ku kanitha makihikania no aramona makihika no aramona koguo makinyitana na makirana atiriri ni tuthi tugaethe no igwo wera hoya Ngai ndehera ciana iria ciari ciakwa gutikana twike ndiri kindu ndareririo unini-ini to njerekeire miaka-ini ya kuhuruka okiri-ini ri unyonie ciana ciakwa nacio ciana ciake na kuri igithagathagwo ni Ngai riu makinyitana na ndatwirire ni aroka makinyitana magibanga guka Nairobi magiuka utuku magikinya kanitha-ini ahuragirwo thimu akerwo kuri andu meguku marumite ya Mombi ang'ania aumire nginya Nyahururu to ni kuo ikaraga agiuka nginya Nairobi ngwenda kuga atiriri ni ugakena wacuthi ni akenaga acuthiriria kiria arerire munini kiria ciarire munini mwathani arogocio wina wiri niki gikonanio giaku watuika ni kuhu wakinya youth-ini Sunday school-ini magakorwo scattered wakinya youth-ini unahuruja wakinya thiini wa mama ukahuruja we wira waku ni kuhura niki ukonania tondu mundu akarira maciaro ma unyinyi wake ukarira na mundu ndariagira maciaro no wage gugateithio ni ciana ciaku irio ciarite cia kimwiri ugateithio ni ciana ciaku iria waciarire cia kiroho koguo ndarora Pastor Daniel uyu mwanake ogwe munini ndige gutonyo ni ndai muno ati Pastor Daniel no tugie ndugu nake ningie na meciria makurera mwana uyu nake akage kwaye gukorwo ni ukihokerwa rere wa irimo wako kiroho kana rere beni wako kiroho ndamuthukia koguo ndu ingi mararira tha ici akuru to ni mahurunjire mbeu ciao cia kiroho maria nini chunga kile ambacho unachokiona upande wa kushoto na upande wa kulia kirore wega ndukanarire na andu ingi maracaya ni mioyo iria mahurire andu aria mahurire maria mari na hinya akona riu ta this pastor moyerora ndina hinya akona ndahana baba reverend amuona guku athire ku haria thutha baba reverend mwathani agocio amen akarwa akona baba reverend mukuru we ari ona hinya mundu ririna nikiuriro ririkana mukumbi matuko-ini maku monyinyi ciara lea withika hiuka thikio
ukihunjagia ucukiririe mioyo thamaki-ini wa Ngai tondu ni ukarira maciaro tanoima guku thi. Ngai agatuma gukaigua kana kauga ati ni ng'ania he kindu wona thimu-ini wadirika ndi mundu ndokite kanitha ukinjikira twiriga guthi gicagi. Twathi gicagi kwa bishop tukihurirwo thimu ni ikiomurero mugure pulpit igi tukihurirwo thimu ni mutungatiri na mutungatiri ucio ni amwe aria maguriire bishop Bible hindi ria bagia kuhunjia. Akimuhurira thimu akimutariria ri ndirenda uke unyone muru akamura tumanitie kuraya ndakurora ngakena akinyagira kiria arerire munini riu thaici mukuru over 70 years arakinyira kiria atwarire kanitha kimurore. Kogo no wage gugateithio ni ciana ciaku physical but spiritually kana spiritual children cirore wega ni ugacibatara handu ringi mwana ucio akinye handu akwire ni kuguteithia na njikio he mundu mwiriga kuhurira thimu nja wa bururi kijira RK dimwe no riogi endaga guthie nja wa bururi agite ciringi 70 na hari ni 70 by February hago 21 we riu onaga gathikiriria ritwa akona tande na besha na 70 ugigacokereria na 21 ititinetio igoti koguo ciatinie igoti ciguka cigana kindu 18,000 17,000 hau na reda 70 ngirigure ngimwikira nicio ciabataranagia na ningithia next mile ngihura thimu kwi mutumia umwe wari US ngimura ngwendaga uhe 70 akinjira nigugutumira thutha wa ndagika cigana ona agiikara ithaa akindumira atumire cingiri 74 na ningitumira uria gitigwo na ngiri igiri ngimutumira 72 no horo githira na citiari cia kumuhe athia ikara anina mieri ni mieri ina akinjokeria mbia ciakwa na kiuria ndakombire ndanandurite kana kunjitie na ningi mutumira ngicicokia riu riga kuhurira thimu kanjira RK ni wandeithirie handu ni ihinda riakwa ria payback ndirenda nona niki nikiria urahanda indo cia mugunda wa kiroho ni wa bata gukira ciana ciaku tondu mugunda wa kiroho ni uguthaithanagira kuri Ngai no wage kindu angiguteithia kindu tangible no akoiga Ngai ndaguthaitha uroririkana George wa Kinanda ni andutire keyboard uromu kiugo kiu tu iguru rikaririkana utungata watungatire ukarathimu koguo menyerere nikio rero shemaga ugitonya nyumba-ini ya Ngai urerwo shemaga ingiraga kuo wina guoya munene ukimenya gukuri kuri kirathimo na kirumi kirathimo gikuwetwo no gitikoragwo ki nyumba-ini ino ni structure kirathimo gikanu-ini kando Ngai na kirumi gikanu-ini kando Ngai okuga mutumia ucio njirogwo niki mwana ucio njirogwo niki muthuri ucio njokerio gwo niki na wa mutuga wega Ngai aromurathima nduri mundu ikara ukauga Ngai rathima ng'ania ndiyo ndungi ingimwika no ngukwira tu umurathime mwathani arogocwo koguo roro cio ngi wa muroro gwo kona muhianire wa Ngai mwire ni ndikuroraga wega Ngai andeithie ni ngugutia we ndeithie ritwa ria Ngai koguo tutigatuikie akuhurithia andu a Ngai tutuikie akumenyerera kiria giothe Ngai atuhete okorwo ni mundu wa kuria undu tiga kurekaga mweni oke haria nduri na shughuli nake nduri na kitu mundu mweriga guka guku aumite UK madamu cia giuka akira mundu akorire guku murori wa indo cia nyumba ya Ngai akimara gwendaga kuona bishop akimwira botige hure thimu confirm ucio ageterera ithari githira ria keriri githira mundu ni ariganagirwo na ni rimwe ni njira ni ukwendagwo kuonwo ni andu ngariganirwo kana tigo gwira pastor Lucy ndiganirwo no ucio ni kuriganirwo rwa ruturiko
ucio ikara agithi haria nja agikara haria nja tentini nake uyu murori wa nyumba ya Ngai busy ndari na maundu maingi gicicio-ini. Uyu agieterera akinoga agitia kaumba akiinuka agicoka riu acoka na kuria niguo atwirire agitwira ndikwenda kuga ni muceneneko no ni wega arorwo tondu ekwiroraga gicicio-ini agathiururuka akerora uguo akerora tukimuria na ria twamuria niguo gwikaga akigoma niguo ndekire uguo wothe ahenaniri augire niguo ndekire. Koguo twika wakora mugeni haria mugeithie ngeithi tu halo wi mwega ni kwega njitagwo ng'ania na thomaga guku uguo tu tiga gutigaga andu koima gathie ni ukamabatara moke makuoneria kuguru gutakoima gitanda-ini riri ugakorwo wikarite gati-ini gaku ta mundu gwitwo Eli wi mukuru riri igwire ciana ciake cia kwirira kuria cigithi kugira ithandu kuria wira akiheo riboti ikarire gati na ndangĩokĩrire athia karĩrĩrie ciana ciake tondu ari mukuru ni kuri hinda riu na riu hinda riu niguo wira uria waneka wambararaga gugatuika mundu ucio ni okire kuona mundu maguru macio makaririkano. Koguo tiga gutuika muhurunji tiga gutuika muhuri tirĩrĩra wira wa Ngai ti tondu ati ni tondu wa Theophilus ti tondu wa bishop witu ni tondu wa Ngai na lolote ambalo unalifanya ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu haezi kasahau sababu kila mtu hapa ametumwa na Mungu. Ithuothe turi atumwo hari mundu utumitwo thiugekeo umuthi ukorwo gwaragia ngoro ndirahunjia haha na twina naftari haha urajoya na kamera ngoro yakwa ni ngiinamite na kiugo giki no kirauga ati wingi wa andu ni utumaga ngoro yake ya muthamaki igakena ona kirindi agakena. Koguo ri nawe warora ucio ngi ukamenya u niwe kiiga gia Kristo na ndi kiiga gia Kristo. Koguo tweruta hau tutige atwike andu a gwika atia andu a kuhura. Undu ucio ngi aria matonya turathoma thiini wa Jeremia 20 twambiriria verse 1 twathoma verse 1 na verse 2 ni iratwira nake Pashuri agikihurithia Jeremia ucio munabii ndugatwikita Pashuri akimuohererithia maguru ndungu iria ciari kihingo-ini kia rugongo iguru ria Benjamin o kiu kia nyumba ya Jehova. Mwathani arotutaithia atia muohererithirie ki ndungu kuguru rutunguru rwariku rwariku nyumba-ini ya Jehova githi tiguo akimuoherithia muoherithagia niki nigana wanoha nimemfunga katika jina la Yesu. Na unajua kwamba maneno ya mdomo yana nguvu zake. Ucio mugambo ndakaina ni ndoha mundu ehaho gu ni kuhunjia rahunjia twiriga gukorwo twina mahoya kwari mahoya kana kwariki kuria 44 na ona Pastor Lucy alikuwa ni ndamwitire twiharia ni kuhoihoya turahoya andu magitwo mahoerwo haha mbere ndiye ni amahoyagirwo hagiuka mundu thutha ni ndaturitie maru hagiuka mundu thutha. Pastor Monica nake ari mwena uria akihoya niwe waririo ni Ngai akirwo arahuka no rore mwena wa motho akiona mundu ucio nake mundu ucio hau busy bishop ni kuhoya rahoya nake busy ekaga na ciko eirugamite hau ni kuharoha ni muohi aroherera ndungu nigetha rugendo rukiatia rurituhe no thutha woguo wothe ri niho ndagitiria Pastor Lucy nigetha tuteithanie gwenda kuga atia ni andu igana wanaherera ndungu wanarituhiria andu muturire ni kwanyu gicagi wanamenya mundu no agerere njira ino no imire no wanamuoherera ndungu. Turathoma Jeremia 20 na riu tuthomete verse 1 na verse 2. Pashuri
Ni tondu wa spirit of jealousy yari thiini wake. Na ndendeka kuona mundu gucieni ari mundu na spirit ya selfishness tondu wa riri ndenda kuona mundu ungi uraka kaundu kangi thiini wa nyumba ya Ngai. Oi niwe ta Hamani eciragia nowe ni igana wana uherera ndungu wana menya ati wira wa Ngai ni ukuhutha ati ni kanitha umuthi kwina kanitha bas gutiri muhuri ungi wa keyboard mekunjitikia nguthie thaa 3 kana thaa 4 ukoherera wira wa Ngai ndungu andu magaikara makarigwo uria guguthie na mbere. Nigana he mwana kiongi wa gwitu atugiaga muno niwe tutio machine citigane thaa ici tumenyete ati thaa ici no connect machine ici ndicimenyeirio kanitha-ini ni kuona thina ona nie ngatigagwo ndiika riu thina wako kinduta gucimenya ti kuhura go connect ti muthi no di connect hari ihenya na njoe microphone na nyambiririe kuhunjia. Mwanake ucio ari wa kanitha kuria twathomaga KAG ya Mobi ni arituhagia rugendo muno tondu we woi kuhura keyboard na niwe wa connectaga machine koguo arugamaga ithenya-ini ria gukorwo endai muno koguo ataimaga kanitha agoka kanitha ndukathake na Ngai okaga kanitha tworokaga tene tondu ni ithui dini kidimenyaga niki no Ngai oi kanitha ciriria wari wa ndoro ni ithui twatuire tuthingaga koguo twatuanagira na my sisters twari atatu nie na my sister itagwo Mama Shiko na my late sister wetagwo Jerry koguo twatuganagira guthinga no ni rimwe guthinga ni kwanemaga tondu wa maguru to guthinga no nginyo turie maru na mundu athingaga riu ni kwanemaga ndaturie maru muno riu ni ndaga kubanga koguo mami tuturite turokete rucini tene 6 tukaroka kanitha-ini twa thingaga Saturday hwa-ini rucini tene tukaroka kuhura ite na gubanga koguo ni gwagithire ukigurwo machine. Mwanake ucio ni na kisirani giake ni atonyaga kanitha-ini riria kiugo kirathie na mbere riria kuraino kuinitwo agoka riu tukamua ati ni ndarama tukihuraga ndarama ito ni ararega uka kuhura keyboard kuhuri-ini turite ndarama ri agoka nyingi akambiriria keyboard amenya kigoco ni giacika agathukia keyboard na agatiga thukia microphone na machine agacoka ukagatura he handu nguthiaga ta Pastor Dan ni agiire Pastor Dan ihinda rinene muno agathukia machine na akaima na agathi. Saturday ni gutwendekanaga gukua machine tucirute tucitware kanitha kurura tondu tuigaga thingira wake kurura ruri atumaga kihiki wanja-ini tathiurure kana mario kanitha-ini tugaikara nginya thaa 3 cia utuku ndari aroka tukainuka no ariukira gwitu gatura ati Ngai ti kwenda ngwendaga nyuma handu endete kugweta kiugo kiu muno riu agathie ni atonyaga kanitha-ini akaira andu muine nyimbo igire tu mwakiria na nima mwakiria arugamagia keyboard hau. So ndikwenda kuga muthenya wa muthi nawe kuri mundu ohagirira ndungu wira-ini wa Ngai wina guoko gwa guteithia no ndungiuka ugukatha irio renda no gukinya tha irio renda atikwa ndigugu ati tondu George muthi ni mucereirwo ni njui ni ndimuhingicire mukurigagwo ni 44 murathoma kana ni guku mutigakiuge niguo to mutire mwagicererwo ringi koguo ri ni kuri mundu ni uyu wega no winithie kigoco no nginya kuri rugamo kwirwo ati wa Maria nduke muinithie kigoco Maria mutuke muinithie kigoco wikarite hau uguo tu no ndungiuka kuhagirira kigoco riria giathata giathuka niguo roka we uhana pashuri spirit ya pashuri kuoherera wira wa Ngai ndungu ati ni githuturi ucokaga na nikio igwa maito Juri wa Lucy wiri ati andu amwe macokagia wira wa Ngai thutha makienda kiri gituma gucokia wira wa Ngai na thutha niki ni uyu wina kaundu ngiteithia
no ndũngĩteithia. Ciana cia Sunday school ci harĩa no gũthaka marathaka na gĩtĩ. Itĩ ciho, tent ciho, kila tũgũrĩte tũkagũra kila kĩndũ. No ndũngĩthi gũteithia ciana. Oi ciana citũre ũtũre ũciohagĩrĩra ndungu. Itirĩ ũndũ ikamenya na wĩna kĩheo kĩu. Ũcokereria ũgaikara. Ni ukenda kigongona giguteithia ti Ngai ndathatana kigongona-inĩ kĩririkane ũndũ ndaneka na kigongona gĩa thuthuria we ni andũ arĩa merirwo atĩ na wakinya kanitha-inĩ ũciti ndaũni okire ũgĩikara thĩ ndũrĩ ũtungataga ni kũrĩ kaũndũ ũngĩteithia yuthi no nginya rĩrĩa ũrĩrwo Lora nduthi harĩ ũkarutage yuthi ogo nini maruta tu wereke metere mũthenya kuherera yuthi ndungu we mupashuri nigetha matigateithike. So kuri andũ acio me spirit yo ya jealousy matiteithanagia nginya no arutane kiugo kĩa Ngai wega mũno no na no akwĩre mũcemania nake akwĩra ndetũ ingĩtua kũrutana no gũkũrutaga buti we njigua rĩmwe no kĩhunjia ngarigwo nĩ atĩ ũrahunjia ingetua kurogama hau uguo ni ui, lakini kwa sababu unataka upembelezwe, uzingatiwe, uitwe mara ya kwanza, ya pili, ya tatu hadi ya tano kila wakati itho mori nuko hujie muthenya umwe ni ugetha kihujio mwathani atuteithie ugetha opportunity tondu kiheo gitituraga thũmbĩ yonene ndĩtũraga kiugo nĩ ikiugaga atĩ thũmbĩ yonene ndĩtũraga mũtũ ũmwe tene na tene haiya arĩa Ngai akũigĩte rũgama wega kũrĩega agũgũkĩra methutha waku haiya ti kwagĩrĩra. Ati ti wĩra mwega koguo rĩu ũngĩhota tiga kuoherera nĩ ndungu. Jeremiah woherirwo nĩ mũndũ ndungu mũthĩ haha kana ũgĩekĩrĩra tũnditũ kageragia gũthiĩ gakaremwo. Andũ acio ndungu nĩguo mahana. Kanitha ũgĩthiĩ na mbere wĩra ũkoragwo ũrĩ kuoha rĩkoragwo gũthararia na nimendaga makinya handũ kauga atĩrĩrĩ makarecognize presence yao mendaga gũtũgĩrio gũkĩra kiugo atĩ none nginyingĩrire kĩgoco kwagĩra none ũrĩa kanitha kũhanĩte ta watharara ndanyita microphone iyo kwagĩrĩra none ũrĩa gũkũhanaga ndakinya kuo kwagĩrĩra roho cio rotoma no haragane na warega kũruta kĩheo kĩu kwihindi ukageria kungorota kuma na haha thĩinĩ. Ndori na mwarimu wakwa warwarire ni ahũraga mũno ndĩ primary to nyina etagwo Rachael Wangari rĩu niĩ ndarĩ slow learner rĩu ni ahũraga mũno perform wega tendira mũconorithia cukuru ũndũ ũcio gwĩtwo rĩtwa rĩa mamu wao okire akĩnjetha okire nginya gwitũ mũciĩ na korwo nĩ ta thaa ici mwarimu ũcio tũhũraga na rũnyamũ rũigana harĩa ndarĩ na tha ona ndimutwarire marua kuma thibitarĩ ngĩmwĩra to niĩ ndingĩatenyerire ndiarũgamaga ndingĩathakire mĩthako ndiahũragwo magũrũ ndagũthwo magũrũ maimbaga marĩ mothe ona ndimutwarire ndaiguaga. So mũthenya ũmwe nĩ ahũrire kana okorwo nĩ wĩiguaga story kĩhũra kana kamũkabira tu agĩkahũra agĩkaruta thuru arĩa agĩgekĩra mũtwe kahena gakahe kuma hau ndiũĩ atĩ mekanire. So rĩu niĩ nĩ ndathomirie ũhoro ũcio no nĩ atũheire story o to ndathiaga kũmuona thibitarĩ ndauma ndarĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ndathiaga kũmuona nĩ abuatĩrĩire maica makwa ndarĩkia cukuru no abuatagĩrĩra ndambĩrĩrie no nĩ anjĩraga wega kanjĩra atĩrĩrĩ usiende kuyumba siende kutembea we kazi yako iko kwa kanisa nenda ukahubiri to nĩ ahũraga nĩ kũhunjia. Koguo rĩ ndathire kũmuona ekĩrĩtwo tondũ akĩrĩ mbeca arwara thauti throat yagĩa na thĩna
ndangiaririe koguo ekiritwo kamacini haha na haha ni kwaragiria riu koguo thauti yo no ngiamiguire ha no ni kungorota ya ngorotaga ndari thauti ndiumaga na nja koguo niguo ngwenda gukwira kwirimwe ndirauga ati niguo mugatwika ukiririria kuina magego nduri ukoro ni wingirire ndukahota aroiga riu nirio ihinda riu ina hinya undu uri ingika haha baba Reverend ndangihota kuwika to miaka ni thire riu ina hinya ririkana mukumbi muiro wa matukuma urumoke koguo twerwo atia ndugatwikita pashuri wohereire kuguru kwa Jeremiah ndungu nigetha ndakahote kuthie ni to nigetha nine kiria kiari thiini wa Jeremiah ndugatwike mundu ucio tini kanitha we twiha turahoya kanitha gwira hindi mu mami witu maturaga mahoyaga tukurite tugakorwo mami tu every Tuesday makoragwo me fasting magathiaga mahoya nginya umuthi no mathiaga atwirira mbiririe mahoya macio our firstborn ure we over 50 thaici ewa mieri eri mweri umwe niguo mambirie mahoya macio ma Tuesday nginya thaici aciarite ciana icio ciothe 10 nena tucucu twake nena kamaitu riu thaici riu atwiraga mathiaga mahoya mutumia umwe mahoya maundu makarituha ati ndira tuhoere ng'ania wakwa kumbe mutumia ucio umwe mahoyaga nake agathie agathikiriria nyina nderi eta hindi mwe my sister uria mukuru na my sister number 3 ni mageririe gwika hiki kanitha ukirwa naguo muno my sister cio wa mbere ndekirio hiki ni bara yesu maga mutikahikanie ku ti kwega ku ni kundu koru muhunjia cia kihuriro iguru ndahiki uhiki ugitharario na ndwikirwo koguo uguo niguo mamenyerete gwika ona ni ndendire gwika uhiki o kou bara ikiuma na bishop ndagatuigue na hau icio ni citu na inywe makiruta bara nene muno nginya uhiki tubangite kira kindu ire tucio tiega nyina nderi mwathani agocwo ndukanarie ciugo njuru tondu Ngai rimwe ni igaga kindu kiu hau mutugati cio makoragwo rata muno na bishop no na bishop nia ukona nia alishiragia tokorwo nderire bishop uria anjirire koguo ri ni ugekora handu rukoguo ruma mitu makamera tuhere ng'ania wakwa ni areka uhiki undu cio karituha kumbe oima hau athiaga kirima-ini direct kuoha no niki giatuma kindu kiu kihinge tondu wa hinya wa ngwataniro tondu kindu mambiririe menye mahikanire hamwe mari iritu mari atumia tatu mahikanire hamwe mari iritu na hindio maciaga nginya nguo koguo maikari ni tondu wa hinya wa ngwataniro ni twihoyaga na magitonya thiini wa ngwataniro emwe undu ucio no nginya ungiahingire koguo moima hau ethia akahinga ni ndaharagania uhiki ucio ndaharagania wira ucio ni ndaharagania ukarituha oro gathira mami niguo maikarire makienda gutwiria niki giatuma undu wothe maurehe Ngai akiambia kumariria koguo kuri andu nginya na gatagati-ini gaitu wira wao ni kuoha atigagirira ni ngugerera haria he ngari iria ya irungu agathia kaige no ndamiathiriria mitino ya barabara ithire iharagane yes na imakanitha na turiene na kimeze ya Bwana na agathi haria na nikio igwa kindu giaku giothe gikunikage na thakame ya Jesu Kristo githirithagie na thakame ya Jesu Kristo kana ni ciana ni kuri mundu ngiuma athia hutie kana gaku tu mutwe uko smart na wikana gathaka ni kega umahau kana gakagia ironda mitwe akagia ithemitho guku niki na mario kanitha niki uraigwa Paulo igire andu aria mamurituhire ni aria metuaga ari na rithe witu na tio aria marugamaga muhari-ini acio nio marituhirie Paulo tone mamuhagirira ndungu
inyu ni guthie murathio nao ni gucoka maracoka. Mwathani arogoco. Ngai witu atuteithie ni tondu ni mwega. Na warikia kumenya githemba kia andu taru Jesu Kristo eciragia marakura mari andu othe. Namba yake 12 na yo 3 mutheru 2 atatu. Jesu Kristo eciragia ero ni rugendo turathi turi atatu otatu mutheru, Ngai Ithe, Ngai Muri na Ngai Roho Mutheru na arutwo ake 12. No kumbe kuri umwe wohereire Jesu rutungu, Judas Muiskariota. Jesu akienda guthio na hindi mwe Petro ni endire kuoha Jesu rutungu. Riria mwiriri atia maundu macio matikaneke atia matikana gukore. Koguo ri rutungu ruothe wanoha mundu nikio raigua undu wothe wana wika wira wa moko maku ni ukaririkano. Tuika mundu wa kurathima. Wona ciana ciene ikigraduate kena aria kirathimo na nikio onaga ithu ni turegaga maundu maingi muno thiini wa kanitha. To ni tui ohi makoragwo kanitha-ini, aharagania makoragwo kanitha-ini, aki na nyitiriri makoragwo kanitha-ini. Koguo nikio tukwiraga wagia mwana tiga gutwitira baby shower. Ithu turehere kana tukaiyukie kana haha ni itago child dedication, turathime kana uthie nako wega. Ukirate atumia ni mokire mauma kuina ikinya ria kana gakahe makiugaga ngemina ni turegaga. Mwana waku athoma graduate, iyo ni thiri yako na Ngai. Ukahaha na igongona wire Ngai ndacokia ngatho mwana wako ni graduate. Amukiro gocina gitio no sherehe tigana nacio. Mwathani arotuteithia. Waigo ni gwika birthday mike gwako na ithu twikaga itu ya muci uguo gi family. Tukamikira gi family. No horo gathira. Ngai witu ni mwihokeku aria matwikagira birthday ni kanitha wa Kawangware. Koguo no ti ati ni undu twakoragwo tumerite ati twikira birthday. Ona ithu ngoro citu igithuthuria tutiendaga. Niki tondu hau no hokaga thina na uru mukarituhirio wira. Koguo ni kuri andu makoragwo makuite taru ngiohererwo ingioherera Pastor Mwai gi speaker giki agikigucie ndangihota gukigucia na ngeririe gukiinia tuoka ruci-ini ni naftari ukundeithagia gukia ngugeragia gikarema. Koguo ndukohage no uthukie muiritu kanitha rucio kamukora ahikitio ni muruguo na ni ukageragia kuga ati ni rehe iburi 3 weinamite ukaririkana maria waneka muiritu ringi wikore irungu kamwana kauraka ona hau gaku ni ndagika na nuthu gigakora gwitu muci na nigo twitu iritu twingi jikarite ugo jonokage ni uria ndaneka irungu na Mrs. Irungu na ni matwika family wimenyagirire. Mwathani arogoco. Ngai witu atuteithie na turirikane. Umuthi uyu tuikaraga ni tuli mushirika wa Kawangware etagwo Shushu wa Raya. Ni nyumu mwitaga atia Shushu wa Rayo mama Gire wa Girethi wa Gire Esther etagwo Esther kana mama Grace. Oguo ithe tutio Grace wake ni mendanire na my brother Ruben. Tutio tumenyaga na makigia kana na tutimenye na kana gaikinya mieri 5 na tutiramenya gakininya mieri 7 ni tondu ndi journalist o muhiuko-ini ngiiga matuguo ngiigua ciario ndamenyire kwi Wednesday mwana na mieri 7 ngimenya wen ati toni kuri ndoririe Grace athire ku ndimuonaga kanitha athire ku ngiuririria nigo ndirio ni mundu makinjira ati haiya ndui haiya hekanaga kuhana handu akijekana kauga kuhana nginya iromo kwanza maitho gwitu tuhetwo maitho manene na iromo njiru ngimuria gaito kayo brother ngimaka nderuo kwi Wednesday. Koguo ri na toikario Wednesday Thursday tugita Ruben agitwira niguo Saturday twari kwake tugithi kugira mwana witu niki tondingitikira kuhunjia haha thakame yakwa i handu yaregirwo na hari tikure gwaregetwo nake Ruben arigagwo ri gutwira. Koguo mwana ona mwanetirwo ritwo ri etagwo ritwo ri baba itu Ryan Kuria. Riu taje koro ni tuikarite na mwana ucio akienda gubatithio gwiko kuiyukirio Kawangware mutumia umwe akirega
akiuga acha mwana ndangĩbatithio tũtoe ithe, mwana ũyũ nĩ wa mũrogoto. Ũguo nĩguo igire. Rĩrĩa acokirie kũmenya mũirĩtu ũcio nĩ ahikio nĩ my brother, agĩthama kanitha. Kana gũtiathiire ũguo Pastor Lucy? Arafu koguo ndukaneki ũndũ mũru mũthĩ tũthia tũgaikara metha ĩmwe. Grace nĩ mwana witũ wa kĩroho, nĩ ahika gwitũ. Rĩu baba witũ atwĩta mũndũ athi na mũtumia wake na mũthuri wake. Grace aikaraga hau, Bishop agaikara hau, ngaikara haha. Tũtirathi kũhunjia, twetwo tũrĩ family. Mami ũkakanjĩria nĩ ngũhiũka thi ngarore nyakanyanya wakwa ũrĩa hana. Kana ũkamakora maikarĩte haha oka kanitha. Ikorwo nĩ twekete ũru nĩ gĩconoko. Koguo wĩrute na wĩmenyerere, nĩ tondũ maũndũ nĩ maũndũ. No korwo wĩ gũkũ na wĩra waku nĩ gũtiga ciana na kũu na kũu na kũu na kũu, mũthĩ ngamenya icio ciana no tũkagĩra. Yes, mami tu atwĩririe ũndũ ũyũ ũmwe, agĩtwĩra ĩmbirira kana muoyo ndakenda kũigua thakame yake ĩrorũra na kũu. Rĩu atwĩraga ũguo baba witũ na mami witũ nĩkĩ magĩtwĩra, eraga brother ciake mũndũ ina mwana na kũu agĩre akauga thakame yakwa ndĩkahereka kana yũrũre ndĩ muoyo. Ona nguĩte rĩu atwaragĩria gĩtwaragĩria ũhoro wa mũgũnda, akauga mũgũnda ũyũ ndatigĩra ciana ciakwa mũtikana ũgae. Cingĩkoima na kũu nĩ mũkorwo mũndũ ena kĩhĩna kũu na kĩ arehe mwana ũcio agĩe na wĩikaro. Koguo rĩ ti Biblia kwĩruta gũte ciana ti wega. Etha kana kau no kodũ ũkarehe harĩa ũrĩ, gathomithie, kahumbe no karore na umbũre, tondũ rĩmwe tu no gagakumĩrĩra social media-inĩ. Kaigwo ha pastor Moino tũira wĩ pastor, gacoke andũ mazoom kũrĩa nĩ kũrĩa andũ mekaga DNA social media, mazoom kana ithe wa blessing tuone gakũhana, nĩ ũgaconoka. Ndehithio twathire kũgĩra Grace, ona itonete kana rĩu twathi twageithania, ngĩthi kũingĩra ngĩkũrũkĩte ngĩingĩra na ha Grace, ũigua makiuga atĩrĩrĩ, ũcio auntie ya Ryan, unaona venye unafanana auntie ya Ryan. Koguo ona tutagirite kana arĩa manjindoragĩra TV-inĩ rĩ nĩ mamenyaga mwana ũcio nĩwi. No niĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 7 ndioĩ, niĩ ũkorwo he kĩndũ itarĩ kĩheo, niĩ ndingĩhota kũmenya mũtumia na nda, niĩ menyaga ĩha, niĩ ndirĩ kĩheo kĩu. Niĩ njugaga nĩ gũtunguha mũtunguhĩte na gũthakara, ndirĩ kĩheo kĩu ndimenyaga. Koguo rĩ no njĩrirwo nderwo nĩguo ndoraga wega ngona. Koguo tũtigatuĩke andũ akuoha ndundu, ndungu andũ magũrũ. Rathima arĩa othe ũrona, teithia arĩa othe ũrona, manyitĩrĩre, wahota gũkamakora gwaku mũciĩ, me gwaku mũciĩ. Ti kũraya mũno Pastor Lucy atĩ uge atĩ kaini ciana ciakwa ciothe nĩ ihikĩte na ikahikania ĩ. Wĩna tũcũcũ, wahota gũkora kairĩtu karĩa ka Pastor Gathu ge gwaku, aikarĩte hau ũgaconoka nĩ ũrĩa watritaga andũ. Koguo wĩmenyerere, okorwo wĩna mũkando ũcio wakuohaga ndungu andũ magũrũ, ũtuage na wĩre Ngai, hũthĩria moko makwa, ngwenda gũtuĩka kĩrathimo. Mwathani arotũteithia. Ndĩna cira ndĩnaguo wa mũndũ, na nĩ mũndũ witũ wa family. Mũndũ ũcio agakorwo matũrĩte na mũtumia mũna. Mũtumia ũcio airĩtu ake twathomaga nao, mũirĩtu wake ũmwe twathomaga nake, okire gũthoma agethaga cukuru, koguo agĩũka gũthoma, okire ndagĩka ya mũthia, no ti atĩ aikaraga Eldoret. Mamu wao makagĩa ndũgũ na mũndũ ũcio wa family itũ. Ndũgũ nene ikarĩte andũ, ngĩrwo nĩ ndũgũ ikarĩte makĩria ma mĩaka 20. Mũtumia ũcio nĩ mũhiku, mũthuri ũyũ nĩ ahikanĩtie, no the magakorwo nĩ mĩici, wa kũiya mũthenya na wa kũiya ũtukũ, na waganu nĩ waganu, ũcio nĩ ũtharia na nĩ waganu. Magaikara, rĩu nĩ cira ũrĩa ũrĩ ho ndagĩka-inĩ ici. Mũirĩtu agaikara akĩhika Mũrang'a, kĩgĩa ciana 2, magĩtigana na mũthuri wake, agĩcoka kwao.
Acoka kwao tukiaraniria nake akijara kei kihiko giakwa ni kirarituhire ndiracokire ungeigua wira handu njirira ni ngeigua wira Eldoret ngimwira to ni muthomu ngimwira hena wira handu hana ngimu connect na mundu ucio agithi kuruta wira thikũ ici ndigua slogan ni kuoga na kurudi kana tigwa ndo marauga ata irungu David wongitwira kuoga na kurudi nini watu wanarudi soko agithamba agithakara mundu ina wira mwega magithi magicemania na my cousin ucio na my cousin ucio ithe niwe mendugu na nyina wa muiritu makiurania muiritu aragia nda arenda kuhika muthuri uyu maroyana nigetha mathi magakimenya kwa muiritu mambiririe kuracia uri okum welcome no ni uri turite muthuri we wa njoherera wa waganu muthuri agakiraki akainama mutumia agakiraki akierumiri cia mamitu oire gacifu akiambia uguo to mamuono wa kuhoya ri kyo gwira ndukarore kuhoya magicire mamuono ni gukena rake ni muiritu wake ni arahika no ni kuririkana ati riu uria woka kugurana ni uria maturite nake muthuri we na ni muhiko nake uyu murio ni kwari na kwina mwana riu ciro kinyite hau riu kongu makauga gutikwamba wika kiria gukathie makoima na magacoka riu gukiritwo uguo muiritu ena nda na ni marenda kuhikania niki ni ihuria waganu nirikinyagira handu rigaciarwo ndungihitha Ngai riu oherera muiritu wake ki ndungu ndangihika riu muiritu ri magithuthuria gukiuma mundu wa mucenene konaku iuka kimwira ti ni atumakirie muno urahika kuri mamwanyu aturite nena wada koguo wimenyerere ndukoherere ndungu ona cia waganu to ni igakurituheria geithio ria muriganitie nake mwire mwathani agoco mwire udekera ni rutungu ndana kuoherera Ngai andekere koguo tutungatire Ngai twarahuke tutungatire Ngai na tutigekire andu ndungu agikoni kuhota kundeithiririe no ngoro ringi hange hunjia niki urona Kariuki ni endehera mai ta maya niki nigetha ndikae gukinya handu throat itinde ngigeria gu clear throat na ni mai reda no ni kaundu ngiteithia taru ni ndona haha Kamau ni guteithagia na ndonarikiriria wira waku wa guteithia kamera uri gakorwo ni kuhora arateithiria naftari gwika atia gu connect camera ame connect ndikae kuhora mwaki koguo teithiriria na utige waganu utige mehia tondu mushara wa mehia ni gikuo mushara wa mawaganu ni gikuo Pashuri areciria no anine Jeremiah matithiraga no Pashuri no geka atia no gathira nehere koguo ri ndugike undu ari kundu uyu muru nyumba-ini ya Ngai na uyu nduri wikaga wiyurie njikaga undu mwega kana njikaga undu moru ndimunyitiririe mombararia wa wira wa Ngai kana ndimucokia na thutha nginya aria maranjindorera me online na aria mari TV-ini mundu atwitua ria kugarurira mundu atwitua ria gucenjia no ambiririe kuona riu ici ni ciana ciakwa cikanitha-ini Ngai witu atuteithie ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni mwihokeku ni turarera twina ciana turarera utuku na muthenya rucio ni hari igathie na guo reka ciana ciene guku kanitha-ini cia kuringi itikarathimiro guthoma guku ni igathie handu giko kiria urahanda nikio ugakiona koguo twi thiini wa Jeremiah aria maratonya turore verses 3 Jeremiah chapter 20 tuthoma verse 1 verses 2 and now in verses 3 na wikinya atiri akimuherithiria maguru ndungu iria ciari kihingo-ini kia rugongo iguru ria Benjamin oku nyumba-ini ya Jehova na
gwikinya atiri ati rucio ruru rungi Pashuri ohorithia Jeremaya ndungu icio. Jeremaya ikimwira atiri ritwa ria Jehova agutwite, ritwa riria Jehova agutwite ni Pashuri. No eriro ti Pashuri. Thank you Pastor Irungu. Ti Pashuri, no ni magori misabibu. Ati eriro ritwa riria twitwo niki magori misabibu. Maana yogo ni kuga atia? Tauga na hinya Pastor Irungu. Na uge na meha microphone. Ni wega tugathia tukimenyaga maritwa mari andu aya matuagwo. Uthome verses 3 ucoke twire maana ya magori misabibu. Kirugame na iguru. Thĩinĩ wa Jeremia 20 namba cia gũtara nĩ 906 tũrathoma mũhari wa 3 na gũikinya atĩrĩ atĩ rũciũ rũrũ rũngĩ Pashuri ohorithia Jeremia ndungu icio. Jeremia agĩkĩmwĩra atĩrĩ rĩtwa rĩrĩa Jehova agũtuĩte ti Pashuri, no nĩ magori misabibu, ĩrĩa yugĩte atĩ mĩena yothe no guoya. Miena yothe no guoya. Koguo kire kĩahandirwo thĩinĩ wake nĩkĩ? Guoya. Akĩehererio rĩtwa Pashuri, akĩrwo rĩtwa rĩrĩa twitwo nĩ Ngai nĩ migori misabibu. Ũguo nĩ kuga atĩa? Miena ĩna yothe nĩkĩ? Koguo on left, right, left, bere, thutha, miena yothe atuirwo guoya. Koguo mũndũ ũcio wĩna guoya nĩ mũndũ ũrĩa ũthiaga akinyukia makinya merĩ athiaga akĩhũgaga handũ hothe arathi athiaga akĩhũgaga. Mwathani arogocwo na Ngai witũ tũteithie tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Koguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra akĩehererio rĩtwa Pashuri, na nĩkĩo wonaga marĩtwa mayona mena hinya thĩinĩ wa Biblia makĩaga kũruta wĩra thĩinĩ witũ, tondũ nĩ watuirwo Ndorokathi. No tinda gũkĩina hau kwanza ũrĩa ainagwo mũno rwĩ ngorote ya Ndorokathi ĩrathimwo, nĩ ũrutaga wĩra ũrĩa Ndorokathi arutaga thĩinĩ wa Biblia. Koguo amwe magetwo Dorcas, mĩtugo na mawaganu mao makarega. Jehova kauga niĩ ndigũtuĩte Ndorokathi we, ndũrĩ no tungata no mwa Ndorokathi. Okerwo twĩtwo misabibu, tũrĩtĩtwo kĩ? Magori misabibu. Ndagũtua guoya. Rĩngĩ ũkayo gũkorwo ngĩakauga ndĩ Peter. Na Peter nĩ kwaga gwĩtĩkia. Mũndũ ũcio atwaranaga na Jesu ndamakaga. Mũndũ arorwo akĩrwo aca. Rĩtwa arorwo thĩinĩ wa Biblia, Lea arorwo, macio mothe makarega. Koguo Ngai nĩ atũteithie kanitha wa Ngai. Nĩ tondũ tũtikae kũgarũrwo twaciarwo rĩngĩ aciari aitũ matũrathimire kũrĩ andũ matohetwo nĩ kĩruka kana kĩhuka kĩao. Mohetwo nĩ mĩtugo ĩrĩa mekaga. Nĩ akristiano marakua kila hĩndĩ Jesu nĩ mwathani nĩ honokete, but hawajakombolewa. Kwa hivyo ya dunia waangalia wanayafanya na matire na gwĩtigĩra. Koguo Pashuri nĩ tondũ wa gwĩka ũndũ ũcio nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũmenye arutaga wĩra mwega kũrora indo cia Jehova, akahura ithandũkũ rĩrĩa rĩahũthagĩrwo tondũ rĩ Biblia-inĩ, nyamũ iria Jehova inagĩrwo nacio nyĩmbo ciĩtagwo atĩ ici vyombo, agĩcinagĩrwo nacio nyamũ icio ng'ambi mũno, akahura. Arutaga wĩra mwega, no arũgamĩte hau arĩ kĩhingo kĩa wĩra wa Ngai. Ndendaga wĩra wa Ngai ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Arĩ thaa cigana? Nĩ thaa cigana? Nĩ thaa 4:25. Koguo Ngai atũteithie nĩgetha twĩrute gũtuĩka andũ ega, tũtige kũgarũrũka, tũtige gũcenjia marĩtwa maitũ. Ũrĩa twĩtirwo ũrĩa mbere tũhana tũke tũrĩkĩrĩire, kwa sababu sio wale walioanza, bali Mungu ataangalia waliomalizia mwendo salama. Koguo kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ, verses 4, nĩ ũndũ Jehova ekuuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ ngũtũma ũtuĩke ta ũndũ wa kũguoyohia we mwene, ona wa kũguoyohia arata aku othe, makagwa moragĩtwo nĩ thũ ciao, o ũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho maku we mwene, na andũ othe a Juda nĩ ngamaneana moko-inĩ ma mũthamaki wa Babiloni, nake amarindũre amatwarithie Babiloni. Aha.
marĩ atahe amoragithĩrie kuo na rũhiũ rwa njora. Mwathani arogocwo. Atierwo ati ni agatũma andũ tondũ nĩ kũrĩ consequences, moimĩrĩra makwaga gwathĩkĩra Ngai. Ũtũmaga Ngai akaathibu ana wachapa kana agatigĩrĩra nĩ punish andũ aku tondũ wa mĩtugo ya wagano. Rĩrĩa waga gwĩtigĩra Ngai wĩ nyũmba-inĩ, Ngai ndarĩ thĩna na andũ arĩa marĩ na kũrĩa nja, tondũ matirĩ maratuitwo, matirĩ maratonya ũthamaki-inĩ. Roho wa Ngai arathĩnĩka nĩ arĩa marĩ kanitha-inĩ, nĩ waganu ũrĩa marawĩka. Ngeithĩrĩra mũriganĩtie nake, nĩ njũĩ nĩ mũrakarire, nĩ mũraiguĩka nĩ makomire, amwe marathiĩ ũguo magacũngana nĩ thaa 4 na ndagĩka 25. Mũũrie ko ũtanakoma, mũũrie kana nĩ araire gwake. Verses 5 ikaigana ningĩ atĩrĩ, ũtonga wothe ũrĩa wa itũũra rĩrĩ, ona indo ciothe iria cionekaga kuo, ona indo ciakuo ciothe iria cia goro, o gwata indo ciothe cia bata cia athamaki a Juda rĩ. Aca Ruben ũgũtwĩrĩra twana tũu, mwarimũ ambe atonyie ciana kĩrathi, mambe matige kũina, tũkĩina nĩguo mekũina nĩgetha tũhote gũtwarana. Koguo nĩ tondũ wa waganu rĩ, ũgatonyia ciana ciaku thĩna-inĩ, no tonga ndũngĩgũkinyĩrĩra. Ũkĩagana nyũmba-inĩ ya Ngai, ta nĩ ũkarora mũndũ wothe waganaga nyũmba-inĩ ya Ngai akoragwo yanda thĩinĩ wa financial curses. Mbeca ciaingĩra guoko, kũruta nĩ arutaga wĩra, nĩ mũthuti wĩra mũno, ahiũkaga mwena wone na mwena wa motho na mbere na thutha. Mbeca ciaingĩra guoko, Ngai ndangĩcirathima, ndarĩ ũndũ ageka Ngai ndakareka acokererie mbeca agũre gaburoti, Ngai ndakareka acokererie gabeca eke kaũndũ, nginya gũthomithia ciana akoragwo arĩ thĩna. Nĩkĩ? Nĩ waganu. Kwagana ta pacuri wĩ kĩgongona-inĩ, kũragaga wĩ kĩgongona-inĩ, na nĩwe watonyire, tigo gũtirĩ mũndũ wa kũringĩrĩirie. Tũina tũkauga atĩa, ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire. Ũria ũcio ũngĩ, no wĩrire muorote ũmũrie, no wĩrire mũrie, no wĩrire mwĩre tondũ nĩ niĩ ndetwarire kanitha-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire, no ndĩrire aca ndingĩrira, no wĩrire aca ndingĩrira. Nĩkĩ? tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire, mahoya-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo. Ta rũgamai, nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire, no ndĩrire aca ndingĩrira, no ndĩrire aca ndingĩrira. Aya, tondũ nĩ niĩ ndetwarire mũrie, ũthingu-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo. Mwĩre, nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire, no ndĩrire aca ndingĩrira, no wĩrire aca ndingĩrira. Nĩkĩ? Tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire, ũtheru-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire, no ndĩrire aca ndingĩrira, no twĩrire aca ndingĩrira. Aya, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire, kanitha-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire, no ndĩrire aca ndingĩrira, no wĩrire aca ndingĩrira. Tondũ nĩ niĩ ndayanĩire
Daire no delire asha Daire no delire asha digerira Todone nie detwanire Daire kanitha ine tiko nyitwo ndanyitirwo Nenie mwene detwanire Daire no delire asha digerira no delire asha digerira Todone nie detwanire Daire na kiugo-ine tiko nyitwo ndanyitirwo Nenie mwene ndatwarire Daire no ndelire asha digerira no ndelire asha digerira Aya tondu nenie ndatwarire Daire kigongona-ine tiko nyitwo ndanyitirwo Nenie mwene ndatwarire Daire no ndelire asha digerira no ndelire asha digerira Tondu nenie ndatwarire Daire kigongona-ine tiko nyitwo ndanyitirwo Nenie mwene ndatwarire Daire no ndelire asha digerira no ndelire asha digerira Aya tondu nenie ndatwarire Daire kuhunjia-ine tiko nyitwo ndanyitirwo Nenie mwene ndatwarire Daire no ndelire asha digerira no ndelire asha digerira Tondu nenie ndatwarire Tuteithie kigongona kia matu-ini Gutire mundu wanyitire ukirikereria Nĩ itua mundu atuire na agitonya nyumba-ini yaku Nĩ ithuĩ tuoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai na nĩokĩo twaina rwĩmbo twauga ti gũtũnyita watũnyitire ti gũtũringĩrĩria Nĩ ithuĩ twatuire matua tũgĩũka kanitha-inĩ nĩ tuoĩ nĩ kũrĩ irabu na nĩ kũrĩ kanitha nĩ tuoĩ nĩ kũrĩ igongona mĩthemba ĩrĩ nĩ tuoĩ nĩ tũrĩ thinagogi kĩgongona-inĩ kĩa Jehova Ngai mũtũũra muoyo na no tũĩ nĩ kũrĩ kĩgongona gĩa shaitani tũgĩthura kĩgongona gĩaku nĩ tũgĩthura kiugo gĩaku nĩ kwarĩ ciugo nyingĩ nĩ kũrĩ kiugo kĩa mũcukani na nĩ kũrĩ kiugo kĩa Jehova Ngai mũtũũra muoyo tũgĩtiga kĩa mũcukani tũkĩoya kĩa Jehova Ngai mũtũũra muoyo ũndũ ũcio tũkĩoya nĩ tuoĩ nĩ twamenyaga njĩra ciarĩ igĩrĩ njĩra ya mũcukani gũthiĩ mwaki-inĩ na njĩra ya muoyo-inĩ tũgĩtigana na ya mũcukani tũgĩthura njĩra ĩno njeke ya Ngai mũtũũra muoyo twĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku no na tũthurĩte ũguo tũtireka marĩa marĩ ũthamaki-inĩ waku tũtiĩkaga marĩa marĩ ũthamaki-inĩ waku wĩ Ngai ũthũire mehia wĩ Ngai ũthũire mawaganu wĩ Ngai ũthũire andũ arĩa macokaga na thutha ũkoiga na njĩra na hinya wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Proverbs 16 atĩ nĩ kũrĩ maũndũ matandatũ mathũirwo nĩwe Ngai na ũkaigana nĩ mũgwanja ngoro yaku yonaga me magigi na mamwe nĩ magũrũ marĩa matenyagĩrĩra ũru-inĩ twĩ kanitha-inĩ no nĩ tũtenyagĩrĩra ũru-inĩ nĩ rũrĩmĩ rwaragia ũrongo twathurire kĩgongona gĩaku no tũtũraga maheni-inĩ na ũrongo-inĩ tũiguĩre tha Ngai nĩ tondũ wĩ hinya tũrĩ andũ etĩi na andũ ei mũno andũ monaga no na macio matirĩ ũthamaki-inĩ waku tũiguĩre tha no tũrekere Ngai tũiguĩre tha no tũrekere Jehova Ngai twĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai tũgĩgũthaitha tũrekere watwĩtĩte marĩtwa mega pacuri ũgĩcoka ũkĩgarũra nĩ tondũ wa waganu na wehia witũ ũgĩtũtua maũndũ ma kũguoyohia nĩ maũndũ marĩa twĩkaga nyũmba-inĩ yaku
nĩ ithuĩ tũtharagia, nĩ ithuĩ tũhũraga maraya, nĩ ithuĩ tũhenanagia, nĩ ithuĩ tũtunyanaga, nĩ ithuĩ tũrutĩte andũ nyũmba-inĩ yaku, nĩ ithuĩ tũgarũrĩte anake tũkamatua athuri aitũ, nĩ ithuĩ tũgarũrĩte atumia airĩtu tũkamatua kaitũ. Ngai tũiguĩre tha, tondũ macio matirĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Pashuri wamwĩtĩte kĩgongona-inĩ atuĩke mũrori wa nyũmba yaku, ĩndĩ agĩcenjia akĩambia kũhũra Jeremaya amuohagĩrĩre nginya ndungu. Ũndũ ũcio ũgĩkũrakaria wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, no kĩmũcenjeria rĩtwa. Tũiguĩre tha mũtũũra muoyo, tũririkane kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twatonyire nyũmba yaku ũgĩtũtua rori, no mĩtugo itũ na mawaganu maitũ magĩtwerekeria waganu-inĩ. Tũiguĩre tha nĩ tondũ wa tha ciaku, tũrekere nĩ tondũ wa tha ciaku, tũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ithuĩ tũiyĩte nyũmba-inĩ yaku, nĩ ithuĩ tũtunyanĩte nyũmba-inĩ yaku. Twahoya tha ciaku Ngai, twahoya tha ciaku Ngai, twahoya tha ciaku Ngai. Nĩ ithuĩ tũtũmĩte kĩgongona gĩtarirĩke mũruke mũru, gũkagĩa na mũnungo mũru nĩ tondũ wa ũmaraya witũ. Tũiguĩre tha Kristo wa Ngai, Ngai witũ tũiguĩre tha. Ũroiga gũtirĩ mwana ũngĩtio mũgate mũhe ihiga. Twahoya ũrekeri, twahoya tha ciaku, twahoya kiugo gĩaku. Tũiguĩre tha nĩ tondũ wa tha ciaku. Tumũra kanua gaku wĩra Ngai akũiguĩre tha. Mwĩrĩ akũririkane, ndirikana tu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndirikana tu mũtũũra muoyo. Waganu ũrĩa njĩkĩte ndĩrĩtwo wa Ngarĩ, ũngĩtũma ũngarũre rĩtwa kuma Pashuri, mũrori wa indo cia nyũmba ya Ngai, ũndue kĩndũ gĩa kũgoyohania. Ndagũthaitha njiguĩra tha, ndagũthaitha ndirikana, ndagũthaitha ndũĩrĩra nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Njiguĩra tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndakũnengera rũrĩmĩ rũrũ rwakwa, kanua gaka gakwa kanaria rũrongo. Maheni mothe njarĩtie ndĩ kĩgongona-inĩ ndekera, mehia mothe maheni mothe njarĩtie mbere ya andũ aku ndekera. Thondekera rũrĩmĩ rwakwa, thondekera kanua gakwa, eheria ciugo cia ũrongo, eheria ciugo cia maheni. Ngwenda gũthiĩ na njĩra ciaku, ngwenda kwaragia ũrĩa ũriugaga, ngwenda gũtuĩka mwĩhokeku maitho-inĩ maku. Ngai witũ ngwenda gũtuĩka mwĩhokeku ndĩ kanitha-inĩ waku. Ndagũthaitha ũndirikane, ndagũthaitha ũndirikane. Nĩ ndahera tu ũnjiguĩre tha. Magũrũ makwa manatenyera ũru-inĩ, ndanona kũndũ kwĩ ũru ngatenyera nginya na meciria makwa. Kanua gakwa gakarohia rĩrĩa andũ marona ũru. Mawaganu macio nĩ niĩ ndĩmekĩte, wehia ũcio nĩ niĩ ndĩwekĩte. Njiguĩra tha Ngai. Wandehire kĩgongona-inĩ, ũkĩnduta kũnenema, ũkĩnduta kũrayama, ũkĩnduta mehia-inĩ na waganu-inĩ, ũkĩndua Pashuri mũrori wa wĩra waku. Ĩndĩ ũmũthĩ ũyũ ndiroraga wĩra waku, nĩ mawaganu njĩkaga. Njiguĩra tha, ndirikana Ngai, hondorera hinya wa gũgũtungatĩra, hondorera hinya wa gũgũtungatĩra, hondorera hinya wa gũgũtungatĩra, nĩgetha tungũkenie. Njĩke ũndũ ũrĩa ũgũkenagia, njugie ũndũ ũrĩa ũgũkenagia, njarie ũndũ ũrĩa ũgũkenagia, thiĩ kũndũ kũrĩa gũgũkenagia. Garũra meciria makwa, garũra ngoro yakwa, garũra kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Ndeneana harĩ we Ngai, ũnduĩte mũrori wa athuri arĩa marĩ kanitha-inĩ. Ndeithia kwĩhokeka na athuri acio, ndeithia kwaga itherũ. Ũnduĩte mũrori kũrĩ atumia arĩa marĩ kanitha-inĩ, ndeithia kwĩhokeka kũrĩ atumia acio, ndeithia kwaga itherũ na atumia acio. Ũnduĩte mũrori kũrĩ anake arĩa marĩ kanitha-inĩ. Ngai witũ mũmbi wa igũrũ na thĩ, ndeithia kwĩhokeka wĩra-inĩ ũcio. Ndare anake aya matuĩke njamba ya wĩra waku. Ũnduĩte mũrori mũtũũra muoyo kũrĩ airĩtu arĩa wĩigĩte kanitha-inĩ, ndeithia kwaga itherũ na gwĩkĩrĩra na kũrũgamia airĩtu acio. Ũroiga nĩ ikeno magũkenagia, ndeithia gũtirĩrĩra. Ũnduĩte mũrori ndorage ciana ciaku cia tũhĩ,
na ciana cia tũirĩtu njiguĩra tha kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩrirĩirie gũgũkenia ndeithia ndere twana twa tũhĩ ndeithia ndere twana twa tũirĩtu na ũhe hinya nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ tondũ wĩra wakwa wa rũciũ nĩ ũkarorwo wĩra wakwa wa nini nĩ ũkarorwo ngwenda gũtuĩka mwĩhokeku ndirarĩ mwĩhokeku nyũmba-inĩ yaku ndirarĩ mũrori nyũmba-inĩ yaku ndirarĩ mũharaganania no nĩ ngũtuĩka mũrori nĩ ngũtuĩka mũtirĩrĩri wĩra-inĩ waku nĩ ngũtuĩka mũthaitĩri wa wĩra waku nĩ ngũtuĩka mũruti wa wĩra ndore wĩra waku ndũkae kũhagũka ndore wĩra waku ndũkae gũthũka ndekera Ngai mũtũũra muoyo nĩ kũrĩa ndanarekereria wĩra waku ũthũke kũrĩa ndanarekereria makanitha maku mathũke ndĩna hinya wa kũũtirĩrĩra ndĩna hinya wa kũrora no ngĩrekereria wĩra waku njiguĩra tha kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa tha ciaku ndekera na ũnjokie kiugo-inĩ gĩaku he hinya wa kũhunjia kiugo nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku he hinya wa gũgũthathaiya nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku he hinya wa gũkũgoca nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku he hinya wa gũgũthathaiya Ngai witũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku ndetĩria ngoro yakwa hinya mwerũ ndetĩria ngoro yakwa hinya mwerũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku he hinya wa gũgũthathaiya he hinya wa kũrũgama na mwĩrĩ ũyũ he hinya wa gũkĩra gatene njĩkĩrĩre wĩra waku ndute wĩra waku mũira ithaa rĩa nduma rĩũke njiguĩra tha he hinya Ngai he hinya Ngai I need your touch, oh Lord. May you touch me once more again. May you touch me once more again, Jehovah. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndirikana Ngai nyongerera hinya Ngai he ũhoti ũngĩ Ngai ndeithia gũgũthathaiya nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ ũnjĩtĩte ndeithia gwathĩkĩra mwĩto ũcio nĩ ũthurĩte ndeithia gũtĩĩa wĩra ũcio ũrutĩte thĩinĩ wakwa nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai nĩ ngũgũtungatĩra ũrĩa ũrenda ndetĩria mwĩrĩ wakwa hinya ndetĩria mwĩrĩ wakwa hinya nĩwe ũhotithagia andũ aku hotithia nĩ tondũ wĩ Ngai ndirikana nĩ tondũ wĩ Ngai njiguĩra tha nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ handũ weringĩrĩirie harĩa niĩ ngũhunjie njiguĩra tha mũtũũra muoyo njiguĩra tha mũtũũra muoyo ngoro yakwa ĩrirĩirie gũgũthathaiya ngoro yakwa ĩrirĩirie gũtuĩka mwĩhokeku mwana mwĩhokeku wĩra-inĩ ũrĩa ũkũmũhe njiguĩra tha gatũrũme karĩa rĩrĩ ngũhunjia ũrĩa ũrenda njugie ũrĩa ũrenda njarie ũrĩa ũrenda nĩ tondũ wa hinya waku nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nderekereria harĩ we Ngai mwene hinya wothe nderekereria harĩ we kĩgongona kĩa ma mũthamaki ũihũrĩtwo nĩ ũtugi ndakũnengera moko maya makwa marute tu kũringana na kiugo gĩaku mũrũĩre ũngĩ wa mbara na kũnengera moko maya he mũrũĩre ũngĩ wa mbara nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku ndakũnengera mwĩrĩ ũyũ rĩngĩ ũrĩ hekarũ yaku theru thamaka kuona ũgĩe gĩikaro thĩinĩ wakwa nĩ ngũkwenda na ngoro yakwa yothe ndakwenda na ngoro yakwa yothe ndakwenda na meciria makwa mothe ndakwenda na muoyo wakwa wothe wĩithurĩro rĩa ngoro yakwa wĩicagũrĩro rĩakwa ngoro yakwa nĩ kwendete ngoro yakwa nĩ na kũu ngũmĩroria na nĩ tondũ wa hinya wa kiugo gĩaku ngũmĩroria na kũu nĩgetha ũmĩihũrĩrĩrie ihũrĩrĩria ngoro yakwa na kiugo gĩaku ihũrĩrĩria ngoro yakwa na thayũ ihũrĩrĩria ngoro yakwa na ũgima wa mwĩrĩ na gĩkeno kĩa ũhonokio na ũũgĩ na ũmenyo nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi ngoro yakwa nĩwe yendete wĩ Ngai mwĩhokeku wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mwĩhokeku ndagũthathaiya tu ndakũgoca tu ndakũinamĩrĩra gatũrũme karĩa rĩrĩ ngĩkwambararia tu mũthamaki wa thamaki
gĩgũthathaia tu Ngai mwene hinya wothe, gĩgũtũgĩria gatũrũme karĩ riri, ũrogocwo, ũrwambarario, ũrotũgĩrio, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwendete na ngoro yakwa yothe. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo, wĩ Ngai wagĩrĩire gwĩtigĩrwo. Ndagũthathaia mũno, ndakũnenehia mũno, njiguĩra tha, njiguĩra tha, ndĩrabatara tha ciaku, njiguĩra tha, ndĩrabatara tha ciaku, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kwambarario. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩronenehio, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mwega kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mwega kĩgongona kĩa ma. Ngagũtĩĩa na ngakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mũtheru Ngai, wĩ Ngai mũnene. Honokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndatwarire, ndĩhendeire no ndĩrire, aca ndingĩrira no ndĩrire, aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndatwarire, ndĩhendeire no ndĩrire, aca ndingĩrira no ndĩrire, aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndatwarire, ndĩhendeire kĩgongona-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndatwarire, ndĩhendeire no ndĩrire, aca no ndĩrire, aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndatwarire, ndĩhendeire kĩgongona-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndatwarire, ndĩhendeire no ndĩrire, aca ndingĩrira no ndĩrire, aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndatwarire, ndĩhendeire ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndatwarire, ndĩhendeire no wĩrire, no wĩrire, aca ndingĩrira, aya tondũ nĩ niĩ ndatwarire, ndĩhendeire na kiugo-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndatwarire, ndĩhendeire no ndĩrire, aca ndingĩrira no ndĩrire, aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndatwarire, ndĩhendeire ũthingu-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndatwarire, ndĩhendeire no wĩrire, aca ndingĩrira no wĩrire, aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndatwarire, ndĩhendeire kĩgoco-inĩ ti kũnyitwo wanyitirwo, nĩwe mwene watwarire, ndĩhendeire no wĩrire, aca ndingĩrira no wĩrire, aca ndingĩrira, aya tondũ nĩ niĩ ndatwarire, ndĩhendeire mathatha-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndatwarire, ndĩhendeire no ndĩrire, aca ndingĩrira no wĩrire, aca ndingĩrira,
tondu nĩ niĩ ndatwarire ndaire kumia-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndatwarire ndaire no wĩri Asa ndigerira no wĩrire Asa ndigerira tondu nĩ niĩ ndatwarire ndaire ũtheru-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndatwarire ndaire no ndĩrire Asa ndigerira no twĩrire Asa ndigerira Tondu niĩ ndatwarire ndaire ũthingu-inĩ ti kũnyitwo wanyitirwo Niĩ mwene ndatwarire ndaire no wĩrire Asa ndigerira no wĩrire Asa ndigerira tondu nĩ niĩ ndatwarire ndaire kanitha-inĩ ti kũnyitwo wanyitirwo Niĩ mwene ndatwarire ndaire no wĩrire Asa ndigerira no wĩrire Asa ndigerira tondu nĩ niĩ ndatwarire ndaire ũguo nĩguo tũiga ndũrĩ handũ watũnyitire kĩa hinya nĩ ithuĩ twĩrĩhire ona Musa ndwamuoire igũrũ mũtwarĩte kĩhinga-inĩ akinyũkire na makinya make agĩkinya nginya harĩa harĩ mwaki ndagũcokeria ngatho ndakwambararia we tiwe wetirie Samueli ũtwarĩrwo nyũmba-inĩ yaku nĩ Hana wakwĩrire wamũhe mwana ekũmũcokia kĩgongona-inĩ koguo wareheirwo kĩgongona-inĩ ndagũthathagia mũno Ngai ndakũgoca mũno ndakũnenehia mũno wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũtugi wĩ Ngai mwĩhokeku wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo nĩ gũtũthura ũtũthurĩte ũgatũrehe nyũmba-inĩ yaku ũgatũtua pacuri arori a nyũmba yaku nĩ ithuĩ tuokire tũkĩgucĩrĩrio nĩ rwĩmbo tũkĩigua kiugo tũkĩona televisheni-inĩ amwe tũkĩigua redio-inĩ tũgĩũka gũgwetha twagũthathaiya twagũthathaiya tũtirĩ haha tondũ ndũrĩ na andũ angĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ ega wĩna wĩtigĩirie Samueli akua ndwagire kwarahũra athĩnjĩri Ngai kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa hinya waku Harũni ehera nĩ gwatigirwo athĩnjĩri Ngai angĩ Eli ehera no gwatigirwo athĩnjĩri kĩgongona gĩtirĩ gĩatigwo gĩtarĩ mũndũ ũkĩroraga nĩ ndakũgoca nĩ ndakwambararia ona rĩrĩa waninirie Dathani na Kora hema ya gĩtũngano ndiagire gũtũnganwo ndagũthathaia kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩkũgoca mũno na gĩkwambararia wambararĩtie igũrũ rĩa indo ciothe cigũkũ thĩ wambararĩtie igũrũ cia indo ciothe cigũkũ thĩ agũthathaia mũno ndakũnenehia mũno wĩ mũtheru mũtũra muoyo ndũtatuĩte arori a kĩgongona tondũ nĩ ũremetwo kũrora no nĩ kwenda ũrenda tũrutithanie wĩra tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ wambire kĩgongona tũtarĩ ho wambĩrĩirie wĩra mwega tũtarĩ ho wakire kĩgongona tũtarĩ ho tũkorete wĩra ũgĩthiĩ na mbere tũtirie bata mũno maitho-inĩ maku Ngai witũ nĩ tha ciaku Ngai witũ nĩ ũtugi waku Ngai witũ nĩ mawĩko maku Ngai witũ nĩ ũnene waku ũrogocwo mũno ũrombarario mũno
no uhote guikaria kigongona tutariho. Pashuri tiatiari na hinya muno kurora kigongona. Ngai witu no uhote gukirora, no uhote gugiikaria, no uhote gukimenyerera, ni tondu wi Ngai, ni tondu wi Ngai. Ndaguthathaia muno hari wira muingi ungiruta tutariho, no uthathaio tutariho, no ugocwo tutariho, no winamirwo tutariho. Twaguthathaia muno, ni twamenya tunetha, ni kwenda wendete kurutithania wira na ithue. Twakugoca muno, twagukumia muno, twakwambararia muno. Reba sheka yandere mamasia, ne twakonanahia kigongona kia matu-ini, ne twaguthathaia kigongona kia ma, ne twakuinamirira. Wi mutugi muno, wi mutugi muno, wi mutugi muno, wi mutugi muno, wi mutugi muno. Tiati kigongona giki no kihingwo ni tondu witu. Tutariho no gugathirwo guku, tutariho no kuinirwo guku, tutariho no kuhunjirio guku. No ni twamenya ni tha ciaku Ngai citutuitie arari a kigongona. Tutaithie gwathikira ugi uria wikirite thiini witu. Reba sheka yandere mamasia, riba kayantoro mama yande. Jehova niwe ndagatha muno, niwe ndainamirira muno, niwe ndambararia muno. Wi mutugi muno, wi mutugi muno, wi mutugi muno, wi mutugi muno Ngai. Hallelujah, hallelujah. Reba yandere mama yando, reba yantere mama zekara mayande. Twaguthathaia gaturuma kariri, muthamaki muyoke ku niwe ndathathaia tu, niwe ndagocia tu muthamaki uri tha. Ndakuinamirira muno, ndakugocia muno, ndakwinyihiria muno. Ni gwitikirika, ni tha tu, ni kibali tu, ni kibali tu Mfalme. Nanyenyekea mbele zako tu, nikikuabudu tunakuliinua jina lako. Ninakuheshimu sana, ninakuinua tu sana. Nakupenda kwa moyo wangu wote, nakupenda kwa mawazo yangu yote. We Ngai mwega, we Ngai mwega, we Ngai mwega. Hallelujah. Reba shekara mayando. Yes, Jesus, I worship you, Son of the living God. Yentere mama zokoro boko yande. I worship you, Jehovah Lord. Reba shekara makayantoro momozia, riba kayantoro momozia Jehovah. Riba yantere mamazia, mighty Lord. Reba shekara mayantoro momozia. Hairiba kuriantoro mamayande, hairiba shekara kuyantoro mamozia, hairiba yantere mama kuyantoro mamozia. Thank you Jehovah, thank you Lord. Nakuheshimu sana, nakupa sifa, naliinua jina lako. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa milele. Reba kayantoro momozia, sheka mayando, yentere mamayande, robo koyante, zoro moko yantoro mamayande, sheka raba kayantoro momozia, rabini tariba kusheka rama kayanturia mazia, rika yantere mamazika yantiria mayando, riba sheka ramayande. Hendere mama shokoro boko yanto, hereba shekaraba zokora mayande. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus.
I worship you, Lord. I worship you, Son of the living God. I worship you, King of all the glory. I bow before the presence of Lord Jehovah. I bow before the throne of mercy, Lord, just to worship you, just to exalt your holy name. You are highly exalted, Lord. I exalt your holy name. Thank you, Jehovah. I magnify your holy name. Thank you, Lord. Riba shekarabayando. Riba shekaramayande. Riba shekarabayande. Zoko mokoyante. Zoko mokoyante. Zoko mokoyante. I worship you. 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 We motharune wadaina merera. We motharune wadabararia. We motharune wadananahia. We motharune wadatogeria. Dagotea mono. Dagotea mono. Dagotea mono. Dagotea mono. Dagotea mono. Aikareira gataina gia thamaki. Dagotea mono. Dagotea mono. Wawe igoro ria gatatu. Ne dagotea. Wa maitho maku nenebeshia mwaki. Ne dagotea. We umaga nenebeshia mwaki thĩinĩ waku. Ne dagotea. Guoko gwaku kwa ũrĩo gũkuĩte gĩtĩo na ũtonga. Nĩ ndagũtĩĩa. Guoko gwaku kwa ũmotho gũkuĩte ũraihu wa matukũ makwa. Nĩ ndagũthathaiya. We wanaga kĩrĩkĩro gĩaku ũnyitĩte kĩambĩrĩria. We nĩwe Alpha na Omega. Ndagũtĩĩa mũno. Ndeithia kũmenya nĩ favor. Gwĩtĩkĩrĩka tu. Nĩ gwĩtĩkĩrĩka. Nĩgwĩtĩkĩrĩka tu. Nĩgwĩtĩkĩrĩka. Nĩndakũgoca. Nĩndakwambararia. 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 Gatũrũme karĩ riri. Nĩwe ndambararia. Gatũrũme karĩ riri. Nĩwe ndathathaiya. Nĩwe ndanenehia. Nĩwe ndatũgĩria. Nĩwe ndagoca tu. Nĩwe ndainamĩrĩra. Wĩ mũtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mũtheru mũno. Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Ribashikayando. Hallelujah. You are joy. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Nendagotea we wambara letio igoro mono nendagotea ndakoinamerera rugama na maguru maku abararie moko maku umwire nendagotea we wambara letio igoro muno nendagotea nakoinamerera imutheru nendagotea we wambara letio igoro muno nendagotea nakoinamerera shokera rege mwira nendagotea we wambara letio igoro muno nendagotea nakoinamerera imutheru hallelujah nendagotea wambara letio igoro muno nendagotea nakoinamerera imutheru Jehovah kihoti wa mothe unene waku ne wako nia orere ciothe ndikuinamagerera nayo ngoro eno iragutea we shokera rĩngĩ mwĩre Jehova kĩhoti wa mothe unene waku nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ ciothe nĩ kũinamagĩrĩra nayo ngoro yakwa nayo ngoro ĩno shokera rĩngĩ Jehovah
kihoti wa mothe munene waku nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ ciothe ikũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno iragũtĩĩa we wĩ mũtheru. Haleluya, nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa ndakwĩinamĩrĩra. Haleluya, nĩndagũtĩĩa hayayaya nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa ndakwĩinamĩrĩra. Nĩndĩrirĩirie gũtwarana nawe na kũigua tu mũgambo waku naguo thingu waku ũtuĩke irio ciakwa ũgĩe gĩikaro thĩinĩ wakwa ũndue mũtheru. Mwĩre nĩ wĩrirĩirie wĩrirĩirie gũtwarana nawe na kũigua tu mũgambo waku naguo thingu waku ũtuĩke irio ciakwa ũgĩe gĩikaro thĩinĩ wakwa ũndue mũtheru. Cokera rĩngĩ mwĩre nĩndĩrirĩirie gũtwarana nawe na kũigua tu mũgambo waku naguo thingu waku ũtuĩke irio ciakwa gĩa gĩikaro thĩinĩ wakwa ũndue mũtheru. Nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno. Haleluya, nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa ndakwĩinamĩrĩra. Haleluya, nĩndagũtĩĩa hayayaya nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno.
Tũinamĩrĩra. Hallelujah. Uguo niguo twaiga. Twatua matua ma gũgwĩtigĩra mũno, mwa gũkwenda mũno, na ma gũkũigua, na ma gũgwathĩkĩra. Nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mũtheru. Nĩ tũgũtuĩka arori a nyũmba yaku. Nĩ tũgũtuĩka arori ega na ehokeku. Tũrore andũ arĩa twĩhokeire kanitha-inĩ. Tũhe ihinda rĩngĩ, tũhe ihinda rĩngĩ, just once more time. Tũgũtungatĩre ũrĩenda. One more time. Tũkwambararia ũrĩa ũrenda. One more time. Tũrore ũrĩa ũrenda athuri aya, tũrore ũrĩa ũrenda atumia aya, ona anake na airĩtu na ciana nini. Tũtikũgũtha rĩngĩ ruo tũtia, tũtikũharagania, tũtikũira, tũtikũnyarira, tũtikũhũthĩra ũũru. Nĩ tũkũrora wega, tũtue rĩngĩ aruti aku a wĩra, tũhe wĩra rĩngĩ, ndũkaweherie moko-inĩ maitũ. Tũiguĩre tha. Warakario nĩ Eli, weheririe wĩra thĩinĩ wake, ũkĩmwĩra tondũ nĩ aregire gũkwarĩrĩria kĩgongona-inĩ, ũkĩmũragĩra nginya njiarwa. Tũhe wĩra rĩngĩ, nĩ tũkwĩhokeka, tũkũruta wĩra ũrĩa ũrenda, tũkuga ũrĩa ũrenda, tũgwĩka ũrĩa ũrenda. Ngai witũ wĩ mwega, wĩ mwega Ngai. Ndũrĩ itherũ, ndũrĩ itherũ. Nĩ ũragaga, nĩ ũharaganagia, nĩ ũmunyaga, nĩ ũkiragia. Twagwĩtigĩra ũhoti wa gwĩka maũndũ macio mothe me guoko-inĩ gwaku. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene. Kũrĩa tũratungataga ũrĩa ũtarenda, riba shekaramayande, nĩ tũgũtungata ũrĩa ũrenda rĩu. Ũrĩa tũraugaga ũrĩa ũtarenda, rikayantĩri miando, tũkuga ũrĩa ũrenda. Rathima tũnua tũtũ, ihũrĩrĩria tũnua tũtũ, reba kayantoro mamayande, ihũrĩrĩria tũnua tũtũ. Tugi ũrĩa ũrenda Ngai witũ, twaria ũrĩa ũrenda Ngai witũ. Tũteithie Ngai, tũteithie Ngai. Tũrekere nĩ kũrĩa wana tũtũma tũgakũme tũkĩrega, kũrĩa wana tũtũma tũgakinyia ndũmĩrĩri yaku, tũgĩthiĩ tũkĩaga kuga ũrĩa wendaga. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Rinai mighty Lord, rinai Jehovah, rinai mighty Lord, rinai Jehovah. Twahoya tha ciaku Mũrungu mwene hinya wothe, twahoya mũtha ciaku Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ kũrĩa twanaikĩria wĩra waku moko, tũiguĩre tha. Kũrĩa twana handũ aku ndungu, tũiguĩre tha. Kũrĩa tũrũgamĩte kũrũgama ithenya-inĩ, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Rinai Jehovah, rinai mighty Lord, rinai mighty Father. Ribabayando Jehovah, ribayanda my Father, ribaboria rimakuyante, rimashekaramakuyando. Tũiguĩre tha mũtũũro muoyo, kũrĩa twanatungata na spirit ya discrimination. Jehovah rinae, Jehovah have mercy on us. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Kũrĩa twananyuguta mĩoyo yanabatara ũteithio witũ, twanamĩira, twanamĩharagania. Tũiguĩre tha, tũrabatara tha ciaku,
turabatara tha ciaku, turabatara utugi waku, ni tondu wi mwihokeku. Tuge uria urenda na twari uria urenda, tuigwire tha ni ciana cia iritu iria cianoka guku kanitha-ini, makaima kanitha-ini, amwe magathi magatuika ma sex workers na tutigwiruo, aria angi tumeruragira guku maciarire ciana, miturire yao igithuka, magituika manyina miaka-ini yo nini, na tutioereirie undu ucio tari kindu. Ngai waria mari muoyo, ndugatutua turute kanua-ini gaku. Ni kwaga kwihokeka itura-ini riri, ni kwaga kwihokeka wira-ini uyu. Twahoya tha ciaku, twainda ringi, tutungate tu ni tondu wa tha ciaku. Tuigwire tha na ni anake aitu aria mtwiroreire tu makenyagika njohi-ini, aria mohetwo ni drugs, aria moirwo ni acucu akuru na atumia akuru. Tuigwire tha, ndugakinyiririe mawaganu macio njiarwa citu, ndugaturagire njiarwa citu ta Eli, ndugatuninire njiarwa citu, kana tuninanirie mwana njiarwa citu turia wekire Saulu na Jonathan. Watumire mioyo yao na mĩĩrĩ yao ĩnyage werũ-inĩ nĩ tondũ wa waganu wa Saulu. Ngai witũ, waganu witũ na mehia na mawaganu maitũ matigatũmio nine njiarwa citũ. Igua tha tu tha ciaku, tha ciaku Ngai nĩcio tũrabatara. Tha ciaku Ngai nĩcio tũrabatara. Tuigwire tha, tuigwire tha Ngai, twĩkĩre hinya, twĩkĩre hinya Ngai, nĩ tondũ wa atumia arĩa macokire na thutha, mĩtũrĩre ya ritũha, magibatara kĩande gĩa kũrĩrĩra, tũtionekire. Magibatara andũ a kũmatirĩrĩra, tũtionekire. Na tuonekana tũtiarutire wĩra ũrĩa wendaga. Nĩ gũbacania twabacanirie ngoro icio. Tuigwire tha, mĩoyo ĩrarĩra kũu werũ-inĩ, ithuĩ tũrĩ o gũkũ tũkĩrimwo tha. Mĩoyo ĩranyagĩkĩra werũ-inĩ, mĩoyo ya athuri ĩracaĩra werũ-inĩ. Tuigwire tha, turabatara tha ciaku, turabatara tha ciaku, turabatara tha ciaku. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtugi. Have your way, have your way Lord, have your way Jehovah. Tuigwire tha nĩ arĩa membĩrĩra, ona twabati kũmakinyĩra tũtiamakinyĩrire. Twahoya ihinda rĩngĩ nĩ tondũ wa arĩa marĩ muoyo, tũkinyĩre mĩoyo ĩyo nĩ tondũ ũrĩ tha Ngai. Tũkinyĩre mĩoyo ĩyo nĩ tondũ ũrĩ tha. Tuigwire tha, tũhe hinya wa gũkinyĩra ndungata ciaku iria cianakorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, marĩ atungatĩri makĩambĩrĩria wĩra, nĩ tondũ wa ũmũndũ magĩthiĩ na njĩra rĩngĩ itagũkenetie, ngoro icio igĩcoka na thutha. Tũhe hinya tondũ wa wĩra ũrĩa wambĩrĩirie, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũhe roho ũngĩ, tũhe mĩĩrĩ ĩngĩ, nĩ tondũ ũrĩ tha. Wĩ tha Ngai, Ngai witũ wĩ tha, Jesu witũ wĩ tha, kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ tha, Roho Mũtheru wĩ tha. Twagũthathaya, twakũgoca, twakũnenehia. Arĩa arwaru tũteithie kũmakinyĩra,
aria me thibitari tuteithie kumakinyira, aria me maruo-ini tuteithie kumakinyira, ni tondu wi mwega, wi Ngai mwihokeku na wi Ngai mutheru. Tugaguthathaiya na tugakunenehia. Ambararia moko maku na iguru, ambararia moko maku na iguru. Tumura tu kanua gaku ire Ngai akuiguire tha. Mwire ndahoya ihinda ringi, ndahoya mweke ungi, mwire akurekere ni mioyo yothe wanabacania. Turabatara ihinda ringi. Hallelujah. Ngai wi mwihokeku, Ngai wi mwihokeku, Ngai wi mwihokeku, Ngai wi mwihokeku. Tuhe ihinda ringi, tuhe mweke ungi, ni tondu wi mwega, ni tondu wi mwega. Turabatara ihinda ringi, tuguthathaiya uria urenda, tukugocia uria urenda, ni tondu wi Ngai, wi Ngai, wi Ngai ihinda riothe, mahinda-ini mothe wi Ngai, wi Ngai. Twaguthathaiya, twakugoca, ni tondu wi mwega, wi mutugi na wi munene. Tugaguthathaiya tu na tugakunenehia. Fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Inua mikono yako, mwambie nitafanya, nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nisaidie Mungu wangu. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nasema nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya
kũiga we Ngai kĩgongona kĩama. Wĩra waku ũrĩa ũtũhete tũteithie tũhote kũũruta. Wĩra waku ũrĩa ũtũnengerete tũteithie tũhote kũũmenyerera. Theria meciria maitũ ona ngoro citũ. Theria mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Theria mĩĩrĩ ĩno ĩgũkararagia. Theria mĩĩrĩ ĩno ĩkaga mawaganu. Theria mĩako yothe ya ndaimono thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We nĩwe Ngai witũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai witũ. Twoiga we nĩwe Ngai witũ. Twanĩrĩra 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 twoiga we nĩwe Ngai witũ. Na wĩra ũrĩa tũhete nĩ tũkũruta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũteithie gwathĩkĩra mũgambo waku. Tũteithie gwathĩkĩra kiugo gĩaku. Tũteithie gwathĩkĩra Roho waku Mũtheru. Nĩ twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ tũgwathĩka. Nĩ tũgwathĩka Mũrĩithi mwega. Nĩ tũgwathĩkĩra kiugo gĩaku Jesũ witũ. Nĩ tũgwathĩkĩra Roho waku Mũtheru. Twanĩrĩra twoiga nĩ tũgwathĩka. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ tũgwathĩka. Twanĩrĩra twoiga nĩ tũgwathĩka. Twoiga nĩ tũgwathĩka. Ndoiganie nĩ ngwathĩka. Nĩ ngwathĩkĩra mũgambo waku. Nĩ ngwathĩkĩra kiugo gĩaku. Nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndoiga nĩ ngwathĩka. Kiugo gĩkĩ gĩtiĩcenjia kana kĩgarũrũke. Niĩ nĩ niĩ mũhũthũ gwathĩka. Niĩ nĩ niĩ mũhũthũ gwathĩka. Nĩ ngũgwathĩkĩra Mũrĩithi mwega. Ndikuohereria andũ aku ndungu. Ndikuohereria thuria ya ndungu. Ndikuohereria atumia ya ndungu. Anake na airĩtu na ciana ndikũmohereria ndungu. Nĩgetha maremwo nĩ kũruta wĩra waku. Ndoiga nĩ ngwathĩka Mwathani. Nĩ ngwathĩka Mũrĩithi mwega. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ndoiga nĩ ngwathĩka. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. We nĩwe Ngai witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe thayũ witũ. Na nĩkĩo twoiga nĩ tũgwathĩka. Thank you Lord. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Tũteithie tũhote gwathĩkĩra mũgambo waku. Tũteithie tũhote gũthikĩrĩria na kũnyita kiugo gĩaku. Tũteithie tũrutĩke nĩ Roho waku Mũtheru. Twetie Roho wa ũũgĩ, Roho wa ũmenyo na Roho wa ũtaũku. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku moko-inĩ maku. Reverend Rachael wa Ngarĩ ndamũneana harĩ we Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũcio. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũguũrio ũcio. We ũheanaga hinya mũhe. Ndanengera na ndungata iria ingĩ tũrĩ nacio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ moko-inĩ maku. Ndanengera na athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane. Kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Wĩhokeku waku reke ũtũigane. Na nĩkĩo twoiga nĩ tũgwathĩka. Nĩ thengiũ Ngai. Twanohereria iheo ciaku ndungu. Twanohereria ũnabii ndungu. Twanohereria ũini ndungu. Nĩ twawohora. Iheo iria tuohete nĩ tuohora. Iria tuohereirie ndungu-inĩ nĩ tuohora. Iria tuohereirie ndungu-inĩ nĩ tuohora. Twanĩrĩra twoiga nĩ tuohora. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa twanathinĩkania nĩ tũgũcokereria. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ tũgwathĩka. Na twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia. We nĩwe warĩ Ngai wa Jeremia. Na we nĩwe ũtũrĩte wĩ Ngai witũ. Jeremia ndatũraga. Apashuri matitũraga. No roho wao nĩ ũceraga.
roho wa wega wa Jeremia reke tukinyirire ndagika-ini no na ithaa riri wega waku reke tukinyirire roho wa uiru wa pasuri roho wa guoya roho wa magori misabibu nitwetigithukania naguo nitweohorania naguo twetigithukania naguo roho wa kuguoyohania roho wa magori misabibu roho wa kuguoyohania roho wa guoya nitweohorania naguo thiini wa ritwa ria Ngai ithe twigireria roho wa guoya kigongona-ini giki twigireria roho wa guoya tweohorania na roho wa guoya nitweohora kioho-ini kia pasuri nitweohora twatuanga menyerero ya pasuri twatuanga menyerero yothe iria pasuri atuohete nayo ndungu-ini iria tunyitithanĩtio nacio nitweohora pasuri thikĩrĩria we nĩ ũgarũrĩirwo rĩtwa ũgetwo kĩguoya kĩnene ũgetwo mũndũ wĩ guoya mĩena yothe na kũroneka guoya mũtheri twetigithũkania na roho wa guoya twetigithũkania na roho wa pasuri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ thengio mwathani kĩrumi kĩa pasuri twetigithũkania nakĩo kĩrumi kĩa pasuri gĩa confirmĩirwo igũrũ ithuĩ gĩtigũtũkinyĩrĩra ithuĩ gĩtigũtũnyita tondũ nĩ twaigua ũnabii wa Ngai kiugo kĩa Ngai na tũtigũthatia iheo cia andũ a Ngai tũtigũthatia wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie tũtikũnyita mĩgwate arĩa Ngai amũrĩte twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ twetigithũkania na magori misabibu nĩ twetigithũkania na guoya nĩ twetigithũkania na kuoha na kũnyita mĩgwate wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie iheo cia Ngai tũtiĩnyita andũ a Ngai tũtiĩmanyita nĩ twarega kũnyita iheo cia Ngai gũcikunĩkĩria nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Thank you Lord. Uga nĩ ndarega kũguoyohio nĩ pasuri na kĩrĩa ũrenda kuoha gĩakwa pasuri ndwĩhota kuoha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Anĩrĩra uge pasuri thikĩrĩria ũnabii wakwa ndũkũwoha ũrutani wakwa ndũkũwoha ũini wakwa ndũkũwoha pasuri nĩ ndetigithũkania nawe tondũ nĩ ndataũkwo na wĩ guoya nĩ ndataũkwo wĩ kĩguoya kĩnene nĩ ndataũkwo wĩ mũrume ndeyohithania na roho wa Jeremia tondũ Jeremia wĩyo nohwo ũnabii ndũnathira ũtungata wakwa ndũgũthira ona ndathinĩkanio ona ndathererio ikuũ ona ndathererio mathĩna kĩrĩa Ngai ũnjĩtĩire kĩrĩa Ngai ũndathimĩire no nyanĩrĩre njuge wĩ mũtheru ũndũ ũcio wĩ wiki ndwĩthira ũndũ ũcio ndwĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Pasuri thikĩrĩria wehingire kũrĩa na kũnyua nĩgetha ũthikĩrĩrie ũnabii wa Jeremia ũkĩigua ruo na ũiru wona Jeremia nĩ agũkĩrĩte ona rĩu no tũgũgũkĩra pasuri ona rĩu no tũgũthiĩ na mbere pasuri tondũ ũnabii ndwĩtigithĩria ũtungata ndwĩtigithĩria kiugo kĩa Ngai gĩtiĩtigithĩria na kĩrĩa ũnyitĩte mĩgwate ũrekie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Uganie ndirĩ ngwatanĩro na pasuri njĩtĩtwo nĩ Jesu witũ
Njitetwo nĩ Jesu mũrĩithi mwega. Uga niĩ ndirĩ ngwatanĩro na pasuri. Uga na hinya niĩ ndirĩ ngwatanĩro na pasuri. Na nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩhumbĩrĩte, ĩrĩa ĩthambetie gatheria, pasuri ndenyita, pasuri ndenyona, ndietwarana na pasuri. Ngai ndeithia, Ngai ndeithia. Ambararia moko maku na igũrũ wega, uge Ngai we wahonokirie Jeremia. Nĩ Jeremia wa ihinda rĩrĩ, nĩ Jeremia wa ihinda rĩrĩ. Nayo thũ yakwa pasuri ĩthikĩrĩrie. Ndoiga nĩ ngũtoria kwĩ riũa, kwĩ mbura, kwĩ heho, nĩ ngũtoria. Jeremia atoranĩirie heho-inĩ, Jeremia atoranĩirie rũtungu-inĩ, ohetwo nĩ pasuri kĩhingo-inĩ kĩa Babuloni. Ngai nĩ ngũtoria, Ngai nĩ ngũtoria, Ngai nĩ ngũtoria. Ndoigĩrĩria roho wa pasuri na ndetigithũkania naguo. Ndatigithũkania ciana ciakwa na roho wa pasuri, roho wa kĩguoya, roho wa kĩguoya, roho wa magori misabibu, roho wothe mũrume. Ndatigithũkania ciana ciakwa naguo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Hũra rũhĩ rwega, rũhĩ rũraiguĩka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hũgũkĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre niĩ nĩ ndatua matua atĩ pasuri ndenyona. Na kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa, pasuri ndekĩoha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwĩre ona ũndũ ũrĩa wamakia wa pasuri nĩ mũthuri mũtungu mũraihu, no nĩ arĩ guoya. Ũguo nĩ kĩguoya. Bwana asifiwe sana. Pasuri nĩ kĩguoya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Pasuri nĩ kĩ? Pasuri nĩ kĩ? Magori misabibu nĩ kuga kĩndũ gĩa kũguoyohania, kĩndũ gĩthithi. Mwathani arogocwo. Nĩ kĩmũthuri gĩtathinĩkagĩra t-shirt, nĩ kĩmũthuri gĩthithi. Bwana asifiwe sana. Alafu kĩranunga nginya thigi. Ũguo nĩ twetigithũkania na kĩmũthuri kĩrĩkũ? Tondũ kĩmũthuri kĩiguoya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩmũthuri gĩtarĩ kĩene. Na tondũ kĩna ũiru, nĩ tondũ wa riri ũcio wĩnaguo. Riri ũcio wĩnaguo ndũkuonekana. Hinya ũcio wĩnaguo ndũkuonekana. Riri ũcio wĩnaguo wa Ngai ndũkuonekana. Pasuri ndekuona. Ona ũtonga waku pasuri ndekuona. Mũrutĩre waku wa wĩra pasuri ndekuona. Kĩrathimo kĩrĩa wĩnakĩo pasuri ndegũkĩona. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona ũkiumagara no kĩhũndũka, pasuri ndegũkuona. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ nĩ kĩmũndũ kĩa ũiru, haleluya, mũndũ wa ũiru ndoegiria wambarario. Ũrotuĩka wa kwambarario nĩ Ngai, ũrotuĩka wa gũtũgĩrio nĩ Ngai. Ona arĩa maciaranĩirwo nao marũgamĩte ta pasuri, matiĩgiria wambarare. Ona arĩa makwaragĩrĩra, ona mwĩtanĩtio nao, ona mũtetanĩtio nao, matiĩgiria thiĩ na mbere. Roho wa pasuri ndũgũgũthĩnia we. Roho wa pasuri ndũgũgũtanga we. Ndwatangire Jeremia. Jeremia no kwambarara mbararire. Ũnabii wake no gũtũgĩra watũgĩrire. Hinya wake no gũthiĩ wathire na mbere. Ona we ũrotuĩka wa gũtherema wĩra-inĩ wa Ngai. Ũrotuĩka wa gũtherema ũtungata-inĩ wa Ngai. Ũrogĩa na hinya mwerũ wa ũtungata. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ciana ciaku irotherema. Ona mohetwo nĩ ithe mũnyinyi. Ona mohetwo nĩ ithe mũkũrũ. Ciana ciaku irotherema. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu.
ona pasuri arugama ithenya-ini ria andu anyu Ngai witũ ndereka kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩage gũtherema nĩ gĩgũtherema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ gĩgũtherema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu rũga na igũrũ uge nĩndakanyangĩrĩria pasuri na rĩu nĩ ihinda rĩa kumagara nĩ ihinda rĩa kumagara tondũ Jeremia ima Jeremia 20 akĩingĩra 21 na 22 athire kwena hinya mwerũ na pasuri magĩtahwo no Jeremia matiatahirwo nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ngai akĩerekeria pasuri kũrĩ thũ akĩmwerekeria kũrĩ Nebukadinezaru othe magĩtahwo othe makiumagario marorete Babuloni. Ngai arokuohora rangĩrĩria pasuri uge niĩ ndũkũnyona pasuri nĩndagũrega nĩndagũkana niĩ ndĩmuohore rũga na igũrũ uge niĩ ndĩmuohore tondũ nĩndohorwo kwĩ pasuri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩndohorwo kwĩ pasuri na nĩgũthiĩ na mbere rĩu nĩ kũhunjia rĩu nĩ kwaria kiugo kĩa Ngai rĩu nĩ kwaria mũgambo wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ona pasuri ũrĩa ũreciragia nĩohete kawangware mwĩrĩ ahingũrie maitho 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 one Jeremia no ekũrirũka rĩngĩ na ndaimono cia kawangware no ikũnjathĩkĩra no igũtwathĩkĩra tondũ pasuri nĩaninĩtwo hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ugai nĩaninĩtwo hinya nĩaninĩtwo hinya ugai nĩaninĩtwo hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ. Bwana asifiwe. Ona pasuri ũrĩa wendaga gũthatia kĩgongona nĩtwehereirio nĩmũtahĩe korokoro nĩmũtahĩe korokoro na nyitĩtwo mĩgwate nĩ mũthamaki Nebukadinezaru nginya Danieli aciarwo na thiĩ primary ugai na thiĩ secondary na thiĩ college acoke aitĩrĩrio maguta oige Ngai maiguĩrĩre tha ũguo nĩohe mĩaka mĩingĩ nĩohe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na nĩmekũmenya Jehova nĩwe Ngai. Pasuri ndarĩ na hinya. Ĩra ũcio mũriganĩtie pasuri ndarĩ na hinya. Nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa Jeremia. Nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa Jeremia. Ona ararohanĩtio ngoro yake ndĩrarĩ njohe meciria matirarĩ mohe ona thinĩkanio nĩ pasuri na pasuri agetĩĩa mũno atĩ maguta makwa nĩmo matũrĩtie Jeremia. Rĩu nĩ hĩndĩ ya pasuri amenye Ngai wa Jeremia nĩ ũrĩkũ Ngai wa Jeremia nĩ ũrĩkũ Ngai wa Jeremia nĩ ũrĩkũ. Ugai nĩ hĩndĩ ya pasuri amenye Ngai ũrĩa ũtungatagwo nĩ Jeremia nĩ ũrĩkũ Ngai ũrĩa waragĩria Jeremia nĩ ũrĩkũ. Ũcio nĩ Ngai ũtacenjagia ũcio nĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Hũra rũhĩ na wanĩrĩra uge pasuri nĩ mũtorie. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai waheire mwana wake tondũ nĩ ethurĩire nĩguo athambie Jakobu yaturĩirio maru-inĩ hĩndĩ ĩrĩa otire hinya wa thĩ akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ arĩa methambĩte na mathani magakũnjũrĩrwo hema njerũ yambo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ akenera wĩra wa mwana wake arĩo rumate gwa Saitani. Bwana asifiwe sana. Amen.
ugana hinya pasuri ithio ne tukonjoreirwo hema njeru kwanja yaho itina rendi uguo Ngai witu ni Ngai urokonjorerwo hema njeru tho ciaku ikionaga. Bwana asifiwe sana. Urokonjorerwo hema njeru tho ciaku igikaga atia? Tho ciaku igikaga atia? Mwathani arogocwo na hema nĩ igũkũnjũra nguo tondũ wĩna mĩaka mĩnyinyi mũno. Ũguo ĩrĩkũnjagwo nĩ pasuri, Ngai agagũkũnjũrĩra mwena ũyũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Pasuri arĩkuohagĩra mwena ũyũ, Ngai agagũkinyũkithia na mbere. No gathiĩ ho na hinya mũingĩ, no kaina rwĩmbo magakũnjũrĩrwo hema njeru. Igũrũ rĩao nĩ Jehova, tondũ arakenera wĩra mwanake, na rĩo rumateo gwa Saitani. Thikĩrĩria ugai ameni. Pasuri akũnjaga hema ya gũkombora, ũgakũnjũrĩrwo hema ĩtararĩha rent, nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai, na Ngai ũyũ ndacenjagia, na Ngai ũyũ ndagarũrũkaga, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mbeca cia renti tũgũre bathi ya kanitha. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndũkanamake nĩ pasuri gũkũnyita mĩgwate. Kirĩrĩria no nyitĩtwo mĩgwate. Ona waigua ruo Jeremia kirĩrĩria. Ona wohanĩtio na ndungu kirĩrĩria. Ona mĩhĩndo ya gũkera moko kirĩrĩria. Wakũnjĩrwo hema ya mũkomboro, warerwo hema thaka ĩtarĩ na stress thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Hũrĩrai pasuri rũhĩ, tondũ nĩ atũmaga andũ a Ngai mone kabe. Nĩ atũmaga Jeremia eke atia? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ĩro ũcio mũriganĩtie na waigua we, ti ihinda rĩa kũinaina, ona ti ihinda rĩa kũmaka. Rĩ nĩ ihinda rĩa Jeremia wĩra wake woneka. Ngai wameke atia? Ngai wameke atia? Ngai wameke atia? Na nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega, tondũ pasuri ndanogaga. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Pasuri ndekaga atia? Pasuri ndekaga atia? No maguta ma pasuri mekũraihu mũno. Ĩro ũcio mũriganĩtie maguta ma pasuri methi. Ona ndarũthĩrĩria ndĩrona nĩ makanyitĩra kana ma mũcuma ma kando. Bwana asifiwe sana. No tũmaguta tũni, no twa Jeremia no tũrarirũ, na ndũgũkua. Ũtonete ũrĩa Ngai arenda gwĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũgũkua. Ũtonete ũrĩa Ngai arenda gwĩka. Ndwĩkoma. Haleluya. Utonete hinya na unene wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Giana ngoro njega, ngoro yendete Ngai. Ngoro yendete andũ arĩa nĩ muoyo. Igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno, Jehova Ngai erire Adamu irio cia arĩ onaya na mĩno ciothe no thithino. Johana ujilie na ũkwanjoero irio ciake nĩ njigĩkĩheo nĩ muoyo. igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno, Jehova Ngai erire Adamu irio cia arĩ onaya na mĩno ciothe no thithino. wendo tuĩke mũnene Nĩnyie wathĩke ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo. Igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno, Jehova Ngai erire Adamu irio cia arĩ onaya na mĩno ciothe no thithino. wendo tuĩke mũnene nĩnyie wathĩke ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo. Igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno, Jehova Ngai erire Adamu irio cia arĩ onaya na mĩno ciothe no thithino. Johana ujilie na mũkwanjoero
irio ciake nĩ kĩheo nĩ muoyo Iũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩ onaya na mĩno yaciothe no thithino Atũmwo maranĩrie mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo Iũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩ onaya na mĩno yaciothe no thithino Atũmwo maranĩrie mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo Iũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩ onaya na mĩno yaciothe no thithino Tori ũcio mũriganĩtie atĩrĩrĩ kawaihũrwo nĩ roho wa pasuri tondũ nginya ndũraina ta mũrie kawaihũrwo nĩ roho ũrĩkũ mũndũ ta mũgũthagũthe mwĩre we kawaihũrwo nĩ roho ũrĩkũ wendo ũtuĩke mũnene wĩnyie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo Iũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩ onaya na mĩno yaciothe no thithino Atũmwo maranĩrie mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo Iũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩ onaya na mĩno yaciothe no thithino Gĩana ngoro njega ngoro yendete Ngai ngoro yendete andũ othe kĩheo nĩ muoyo Iũrwo nĩ gĩkeno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩ onaya na mĩno yaciothe no thithino Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Jeremia ndatindanĩrĩire na pasuri. Mwathani arogocwo. Oigire pasuri rĩaga magego na niĩ thiĩ na mbere na wĩra wa Ngai wakwa. Bwana asifiwe sana. Ndũgatindanĩrĩre na thũ cia ũhoro wa ma. Ndũgatindanĩrĩre na mũndũ. Tera ũcio mũriganĩte ndũgatindanĩrĩre. Ndũgatindanĩrĩre na mũndũ. Ruta wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Nga. Ruta wĩra ũrĩa wĩte. Ruta wĩra ũrĩa wĩkĩte atĩa? Ruta wĩra ũrĩa wĩkĩte atĩa? Ruta wĩra ũrĩa wĩtĩirwo. No ruta wĩra ũrĩa ũthure. Ruta wĩra ũrĩa wĩkĩte atĩa? Tondũ ihinda no rĩgũkinya twambararie moko tuge mataifa yote yatakusanyika kweli. Mataifa yote yatakusanyika kweli. Eleza Bwana Mwokozi. Tukimwabudu, tukimsifu, tukimwimbia Bwana. Haleluya Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika kweli. Bwana Mwokozi, sisi wana wako tumekusanyika kweli. Tukimwabudu, tukimsifu, tukimwimbia Bwana. Haleluya Bwana. Thank you. Ero cio mũriganĩtie rĩu no tũkũina nĩ rwĩmbo rũu otoria. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ.
Bwana asifiwe sana. Hura ruhi rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai pasuri ni muhote. Pasuri ni mweke atia. Pasuri ni mweke atia. Ugai pasuri ni mweke atia. Uguo wira wa Ngai no nginya uthie na ki. Wira wa Ngai no nginya wike atia. Wira wa Ngai no nginya wike atia. Tahumburia Ezekiel kenda to confirm kiugo kiu to kindere kiugo kiu to heyo ni ndungata ya Ngai. Ezekiel kenda. Bwana asifiwe sana. Pasuri ni muho. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Tigo irongo na Pastor Daniel maikare marugamite acio angi maikare thi ito no makirugamite. Thii na mbere tunakurugama. Na mwana wa muikare thi. Bwana asifiwe sana. Ikarai thi ndungata cia Ngai. Hallelujah. Ino guthoma no thikiririe. Hindi iyo agikianirira o matu-ini makwa na mugambo munene akiuga atiri thengererai hakuhi inyue murangagira itura o mundu wanyu oke agwete ruhiu rwake rwa kuninana na ruo. Bwana asifiwe sana. Kamuraini gakere gakoiga atiriri na atiriri andu atandatu magigiuka moimite na njira ya kihingo-ini kiria kia na iguru. Haleluya. Kihingo kiria gia ki na nikio Jeremia ekite atia Bwana asifiwe sana. Na atiriri andu atandatu magiuka moimite na njira ya kihingo-ini kiria kia na iguru kirorete mwena wa gathigathini. Mundu o mundu wao agwete ruhiu rwake rwa bara. Ningi makirehane na mundu ungi umwe tathikiriria wi thiini wao ugatiriri ehumbite nguo cia gatani. Uga na hinya ehumbite nguo cia gatani na eyohete ruhia. Eyohete ruhia. Eyohete ruhia rwa rangi rwa mwandiki marua johero yake. Nao magitonya thiini makirugama mwena-ini wa kigongona gia gicango. Bwana asifiwe sana. Jeremia onohwo. Haleluya. Uria ruthagiriria kona ni muru wa Ngai. Uria ruthagiriria kona ni Jesu Kristo. Uria ruthagiriria kona ni araika Ngai. Mundu gwitwo Shadraka na Meshaki na Abednego ona manyitwo maikio mwaki-ini me mwaki-ini thiini ruo-ini thiini. Uria maruthagiriria makona ni Kristo wa Ngai ehumbite gatani muthemba uria. Bwana asifiwe sana. Ehumbite gatani muthemba uria. Ona we riria wi ruo-ini ona riria wathinikanio tiga kuona mundu. Ruthiriria wone mundu wihumbite wega, wone mundu muthaka na ruhia. Bwana asifiwe sana. Na ruhia thiini wa kigongona ti ruria ruhuthagirwo ni Gikuyu. Ruhia ni kuga kwamurana. Uga kwamurana. Uga guitaniriria maguta. Uguo ruhia ruru ni rukwamurite ona wi ruo-ini. Ruhia ruru ni ruo rwamurite Jeremia ona thina-ini. Mwathani arogocwo. Ruhia ruru maguta maria rukuite nimo maguitikagirira wega ona wi ruo-ini ukaiguaga ngoro yaku ina thayu. Mwathani arogocwo. No ri uroka hakuhe nawe hindi iyo wi ruo-ini ti muthamaki gwetha aria mari hinya, ti aria me thirikari-ini aria mari igweta. Uri uronekana ni mundu wihumbite gatani muthemba uria mwega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ni mundu wihumbite gatani muthemba uria. Ni mundu wihumbite gatani muthemba uria. Muraika uria uri kumagirira riria wi ruo-ini na riria wi thina-ini ni ehumbite wega. Bwana asifiwe sana. No ri tumaga
mũraika wa Ngai akoima igũrũ, haleluya, agoka nĩ tondũ waku, agakwĩra mwana wakwa tiga kũmaka, ndũkamakio nĩ ũrimũ wa andũ aya, ndũgatindanĩrĩre, haleluya. Ndĩ haha nĩ tondũ, Bwana asifiwe sana. Kanitha mwathani arogocwo. Tori ucio mũriganĩtie nĩ waigua we. Mwathani arogocwo. Na harĩa mekũrũgama nĩ kĩgongona-inĩ gĩtheru. Gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩtheru. Na araika arĩa marũgamaga haha mehumbĩte gatani nĩ atheru. Na mũgambo ũrĩa tũrĩaragia nĩ ũrĩkinyanagĩra, pasuri akĩendaga na atekwenda. Kiugo kĩrĩa tũrĩaragia nĩ kĩriumagwo thutha nĩ Ngai, athamaki makĩendaga na matekwenda. Ta rĩu niĩ mĩeri ĩno yothe ĩtatũ nĩ ngwĩhinga kũrĩa nyama nĩ tondũ wa iria irairwo. Ndigathiĩ bucĩrĩ kore nĩ ciakũi. Bwana asifiwe sana. Ndũgathiĩ bucĩrĩ kore nĩ ciakĩ. Tondũ andũ a Ngai ti agũikara ũrĩa thĩ ĩreka atĩa. Andũ a Ngai ti agũtwarana na ũrĩa thĩ ĩrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Akimenya kĩgongona kĩrĩa kĩrũgamĩtwo nĩ kĩgongona gĩthaka, gĩtariĩ ta gĩcango gĩthũe wega. Na kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩrĩirie Jeremia. Kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo kĩanarĩrĩria Isaia. Kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo kĩanarĩrĩria Paulo, tondũ nĩ kĩgongona kĩharĩrĩirio wega. Ngai aroreka kĩgongona gĩkwarĩrĩrie. Ngai aroreka kĩgongona gĩkũririkane. Ngai aroreka hau kĩgongona-inĩ ũrũgamĩte, ona wĩna ruo, ona ngoro yaku ĩkiuraga thakame, ona ũkuĩte mũrigo mũritũ mũno wa gũthinĩkanio, ũkona mũndũ wĩna nguo njerũ, haleluya, na ehumbĩte gatani mũthemba ũrĩa, na rũhĩa rũrĩa naruo akuĩte igũrũ rĩaku. Jehova, rũhĩa rwaku ndũkanareke rũniare maguta igũrũ rwa andũ aya. Ndũkanareke rũhĩa rũrũ rũniare maguta igũrũ rĩakwa. Jehova, haleluya. Ona ingĩkambĩrwo wambu wa mũtego nĩguo kiugo kĩroiga, Ngai ũkareka ndagarare. Haleluya. Ona mĩhĩndo ĩngĩgathiĩ kũhoywo ya kuoha Jeremia, tondũ mĩhĩndo, nĩ ũramenya mĩhĩndo ĩrũgamagĩrĩra kĩ? Ĩrũgamagĩrĩra njukũ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho no ngĩhota na mĩhĩndo nĩ nju. Mwathani arogocwo. Mĩhĩndo ya njukũ ona ĩngĩgathiĩ gwethwo, nigetha wĩra wa Ngai wage gũthiĩ na mbere, Ngai ũkareka kĩgongona gĩaku kĩnjarĩrĩrie. Ngai ũkareka maguta marĩa ũnjitĩrĩirie ndikanamaconorithie, tondũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Rĩu niĩ na ngugĩte ndiraria, ke tũgĩthiĩ tũthomete o ũguo nigetha tũrĩkie kamũra-inĩ ga gatatũ. Ta thikĩrĩria wega na ũigue. Naguo riri wa Ngai wa Isiraeli ũgĩkorwo wambatĩte na igũrũ umĩte akerubi-inĩ harĩa warĩ, ũgĩthiĩ hingĩro-inĩ ya nyũmba ĩyo, nake agĩcoka agĩta mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani, o ũcio warĩ na rũhĩa rwa rangi rwa mwandĩki marũa njohero-inĩ yake. Kamũra-inĩ ga kana, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ. Ta thikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome hamwe. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, kanitha, Mwathani arogocwo. Niĩ ndinoiga mũine, ndoiga mũthome. Ta thomai kahora. Bwana asifiwe sana. Takiugei thutha wakwa. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũtuĩkanie itũũra, ũgere o gatagatĩ ka Jerusalemu, wĩkĩre rũũri mathithi,
mandu aria megũcakaya na makarĩra maũndũ mothe ma thahu marĩa mekagwo gũkũ thĩinĩ warĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩegwĩkĩra andũ rũri, Ngai witũ nĩegwĩkĩra andũ ruoro, na ruoro rũrũ rũgwĩkĩrwo mũndũ wothe wĩna ruo na wĩra wa Ngai. Ruoro rũrũ rũgwĩkĩrwo mũndũ wothe wĩna thĩna nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrĩ hinya. Ruoro rũrũ rũgwĩkĩrwo andũ arĩa mekũhota gũtuĩkania kĩrĩti kĩa mathĩna, kĩrĩti kĩa nduma, matuĩkanĩrie werũ wĩ ruo. Bwana asifiwe sana. Matuĩkanĩrie werũ wĩ mathĩna, matigithũkanio na thahu ũrĩa ũrĩ bũrũri. Andũ arĩa tũtuĩkanĩtie nao ihinda rĩa mwaka ũcio mũrĩkĩtie gũthira, tuohereirio ndungu-inĩ, twarĩ na kĩgongona kĩa andũ 200, Ngai aromwĩkĩra rũri, na rũri rũrĩa mũgwĩkĩrwo rũtigathira nginya rũciaro-inĩ rwanyu rwa kana, rũtigathira nginya rũciaro-inĩ rwanyu rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Jeremia kana Ezekieli akĩrwo tuĩkania, tondũ ũhoro no ũcokeretwo nĩ Jeremia, na ndũkaigue thĩna na ndũkaigue ruo, no nĩ ũgũtuĩkanĩria kĩrĩndĩ-inĩ gĩkĩ gĩkĩendaga na gĩtekwenda, nĩ gĩgũkwĩrorera, nĩ gĩgũkwarĩrĩra, no nĩ kũrĩ arĩa njĩkĩrĩte rũri mathithi-inĩ mao. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa andũ aya matarĩ macaya, nĩ tondũ wa andũ aya matarĩ makua ngoro, aya wĩkĩrĩte rũri mathithi-inĩ mao. Jeremia nohererio rũtungu-inĩ, akĩoneka ta atangĩhota gũkĩra, agĩkorwo nĩ ekĩrĩtwo rũri thithi-inĩ wake. Thĩgĩũka kũnohwo, kwarorwo ũrĩa wĩna rũri, onohani magoka makahĩtũka. Ngai ũrĩ wohĩtũka, andũ aya mekĩrĩtwo marũri mathithi-inĩ mao. Ngai ũrĩ wohĩtũka, andũ aya manyitĩtwo na makanyitwo na makohwo nĩ pacuri. Mwathani arogocwo. Tareke tũthome ũigue kamũra-inĩ ga 5. Bwana asifiwe sana. Naho ha ũhoro wa andũ arĩa angĩ-rĩ, ngĩigua akĩmera atĩrĩ, na inyuĩ thiĩi mũtuĩkanie kũndũ guothe, ugai ameni. Itũũra-inĩ rĩrĩ mumĩte thutha mũkahũrane. Haleluya. Andũ akawa ngware tarũgamai. Menyai mũreke maitho manyu macayanĩre ona kana maiguanĩre tha. Mwathani arogocwo. Ambarariai moko manyu na igũrũ na muge thutha wakwa. Naho ha ũhoro wa andũ arĩa angĩ-rĩ, ngĩigua akĩmera atĩrĩ, na inyuĩ thiĩi mũtuĩkanie kũndũ guothe, itũũra-inĩ rĩrĩ mumĩte thutha mũkahũrane. Menyai maitho manyu macayanĩre ona kana maiguanĩre tha. Mwathani arogocwo. Tondũ kĩgongona kĩrorete gũcokio moko-inĩ manyu, maitho manyu matikae gũcayanĩra, maitho manyu matikae kũiguanĩra tha. Bwana asifiwe sana. Na ndũkae kũiguĩrĩra mũndũ tha. Uga ameni. Karai thĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kĩrĩa tũkũraga nĩ ũhinga. Ĩro ũcio mũriganĩtie, tũkũraga ũhinga, tũkũraga rũmena, tũkũraga rũitho, na tũrage irumi ciothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũragai o kũraga biũ, athuri na anake na airĩtu na twana tũnini, ona andũ anja, no rĩrĩ mũtigathengerere mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo rũri rũu. Mwathani arogocwo. Rũtha nĩ rũheane, no mũndũ wĩkĩrĩtwo rũri rwa kũhinyĩrĩrio agetĩkĩra kũhinyĩrĩrĩka. Mũndũ wĩkĩrĩtwo rũri rwa kuohwo ndungu-inĩ agacaya wĩra wa Ngai ũgĩcaya. Ngai ũkĩrathima andũ aku, Ngai ũkĩririkana andũ aku, ũndirikanĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ. Rũgamai na igũrũ
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ mũgũcũnga. Tero ũcio mũriganĩtie ti ihinda rĩa toro. Njiguire mũkĩũrio nĩ Reverend Rachel Kayũraire kũ. Ona no njũrie atĩrĩ Kaĩ ũragĩtindire kũ na Kaĩ ũraraire kũ? Tondũ mathĩna marĩa wĩna mo ma mwĩrĩ nĩ maingĩ. Hallelujah. Atĩ mũtigathengerere mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo rũũri rũu, na mwambĩrĩrie o handũ haha hakwa haamũre. Nao magĩkĩambĩrĩria harĩ athuri acio marĩ o hau mbere ya nyũmba ĩyo. Mwathani arogocwo. Tondũ wĩra ũyũ wathatĩirio haha kĩgongona-inĩ, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ megũka menyihĩtie, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ megũka makiuga nĩ twahera, nĩ kũrĩ megũka makiugaga tũtioĩ, no mwambĩrĩrie o harĩa ha Jehova haamũre. Mũndũ ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ areka atĩa? Mũndũ ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ areka atĩa? Ndikwenda tha ihinda rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Na ndikwenda itherũ rĩa wĩra wa Ngai ihinda. Mwathani arogocwo. Tondũ rĩrĩa Jeremia ataũkirwo nĩ pasuri ũrĩa hana, na niwe warĩ mũrori, njiguire gĩthomo gĩkĩambĩrĩria mũkĩheo ensapo na niĩ, na mwerwo atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndĩ na mũthĩgi, no ngĩũnyarara. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩgũte na wakorwo ũkĩwenda nduoyagwo ũguo. Nĩ harĩ procedure iria ciĩkaga atĩa? Nĩ harĩ ũhoro ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo, kĩrĩra kĩrĩa kĩrũmagĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Mĩario ĩrĩa yaragio. Hallelujah. Nĩgetha ũhoro ũkinyane harĩa ha Jehova haamũre. Tũtikwenda itherũ naho. Jeremia ũrĩa Ngai athurĩte na akamũra, Jeremia ũrĩa ũmĩrĩirie rũtungu-inĩ, Jeremia ũrĩa ũmĩrĩirie heho-inĩ, nĩ ekĩrĩtwo ruoro nĩ Ngai. Na ruoro rũrĩa ekĩrĩtwo nĩ ekũhota gũtuĩkania gatagatĩ-inĩ ka anake, gatagatĩ-inĩ ga athuri, gatagatĩ-inĩ ga atumia, na ndarĩ ira ngoro, nĩ ũnyinyi, nĩ ũkũrũ, na ndegĩa na guoko gwa gũthinĩkania. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Andũ aya magĩathwo, makĩrwo tondũ nĩ mũgũthiĩ na kũu mũũragane-rĩ, na nĩ mũgũthiĩ na kũu mũninane-rĩ, nyũmba ĩno yakwa nĩ yathahire, ũguo mĩiyũrie ithahu. Thiĩi mũnganie cimba icio ciothe, moke mũcirehe haha mũrango-inĩ wa kanitha. Cimba nĩ kuuga atĩrĩrĩ. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na andũ angĩ Ngai aharĩrĩirie tiga arĩa mũĩ. Nĩ kũrĩ na andũ angĩ Ngai egwĩta matariĩte makuĩte, mahana ta cimba, no twamarathĩra mĩhũmũ ya muoyo, nĩ megũcoka na mokĩre na mambĩrĩrie gũtungata Ngai ũrĩa we. Ũguo ndũkanorwo nĩ hinya. Ĩra ũcio mũriganĩtie ndũkanorwo nĩ hinya. Ndũkanorwo nĩ hinya. Na ndũkanage thayũ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkananogio nĩ wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndageragia gũtara, na ngĩgeria kũrora. Warora itherero ũkarigwo wĩra ũyũ woimire kũ. Warora na kĩanda wĩra ũyũ wambĩrĩirie kũ. Warora na mbere ũkaga nje, no warũthĩrĩria igũrũ ũkamenya kũrĩa wĩra ũyũ umĩte. Mwathani arogocwo. Warũthĩrĩria kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩna gĩcango ũkamenya nĩ riri wa Ngai, na gatani mũthemba ũrĩa mwega nĩ ũhandĩtwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Maguta marĩa mega me rũhĩa-inĩ, rũhĩa rwĩna rangi mũthaka, rũhĩa rwĩna rangi mũruru, rũhĩa rwĩna rangi mwega, rũrĩa rwanyitĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli. Hallelujah. Akuhĩrĩria mũriũ wa Daudi wa mbere, rũhĩa rũtirĩ ũndũ rweka, ona maguta matiainaina. Mwathani arogocwo. Akuhĩrĩria wa kera, tondũ rũhĩa nĩ rũthaka na rwĩna maguta, gũtirĩ ũndũ rweka. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ rwekaga atĩa? Ona maguta matiekaga atĩa? Maguta matiekaga atĩa?
no riria mathirire kwa Jesse, Samueli akiuria haya ni mathira nduri na mundu ungi ni hari ka mundu kangi ke hau wega tari hadafu na kau na ti ka mundu ga guitiriria maguta ithare reke gakura ko akimwira kagire muno na muke mutengerete nako. Bwana asifiwe sana. No riria Daudi akuhiriirie ruhia rukiambiriria kuinaina, maguta makiambiriria kwembembana, tondu iguru niria humbite thiini wa nyumba-ini ya Jesse gatani muthemba mwega, no maguta merekeirio hari Daudi. Maguta merekeirio hari Ngai arorekeria maguta mateguthira iguru riaku. Ngai arorekeria maguta mateguthira kigongona-ini giki. Ona wahatiririo, ona wathinikanio, kiria wamuriirwo ni wamuriirwo. Bwana asifiwe sana. Na tareke ngwire okorwo nduri wamenya ithi tutingithira, nie ndingithira, mutumia wakwa ndangithira, ona we witanitio na kigongona giki ndungithira, ciana ciaku itingithira. Na tareke ngwire ona wenda gutambia maguta maya kuri andu anyu, ona o matingithi. Bwana asifiwe sana. Kiria Ngai amurete ni akite atia, kiria Ngai atheretie ni akite atia. Mundu murathime ni murathime, kinyiai hau kamraini ka mugwanja niko turi turugamite. Na kia gicoka akimera atiri ikirai nyumba ino thahu, muiyurie njasi yayo andu aria moragitwo, na mucoke mume guku muthie. Nao magikiumagara makihurana kou itura-ini. Uga makihurana itura-ini. Maundu maria makuite ihinda riria tutakoretwo twikuo kawa ngware twathie kuhurana namo na nimekuriuka. Utonga wanyu uria ureire barabara-ini no urocoka moko-ini manyu. Thoni cianyu iria muonete ndamwitiria gwitikirika na riri wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Twathie kuhura na twathie ki? Twathie bara. Haleluya. No ti teno ya mahiga na gutema miti yene na kuiya mburicie. Haha tero cimuriganitie haha. O haha noho twereirwo uthamaki ni wa kwirihiria. Kana mutiaiguire ni ndamwirire ni wa kwirihi? Uthamaki uria roka ni wa kwirihi? O haha noho ndamwire na ngimwira ni gugukia uyu mwanyarara mugathie kumwira dadi riu ukwenda twiki atia. Bwana asifiwe sana. Na niho tukinye na ngimwira rurire rwa Gikuyu mwimenya na mwitauko na mutige gutaukirwo irio kana marigo muri andu agima. Matua ma mundu rumereke makome ma mundu na watu wa gutua matua ki. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ni muranjigua? O haha noho twekite atia tori cumuriganitie we ni waiguire. Bwana asifiwe sana. Ni waiguire tukirwo thamaki uyu ni wa kwirihiri na niguo wikuona tutiretige no ni wa kwirihi. Bwana asifiwe. Na ndutigite no tondu kwi Ngai ugaruranagia maundu. Ngai ugaruranie bururi wa Kenya uria bangirwo. Ngai ugaruranirie andu aya maundu maria mabangirwo. Inyuĩ mutikunyariirika, ciana cianyu itikunyariirika, uturo wanyu ni ukugacira thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Na ngomwira uguo ni wa kwirihiria Mwathani na niguo wite-ini. No ngerire no ya Kiambu njikuruke uguo no ndiki. Haleluya. Na gugikinya atiriria mahuranaga nie gitigwo kuo. Haleluya. Ngikiguithia ndurumithitie uthi ngianirira ngiuga atiri he uga he Mwathani Jehova anga ni ukuninithia matigari mothe ma Isiraeli
ugeitira Jerusalemu mathuguta maku. Ucio ni Ezekieli wa guthuka. Jehova ndukae kuninithia matigari ma Isiraeli. Ngai ndukae kuninithia andu aria makuhoyaga na manaroho thiini wa bururi-ini uyu. Ngai ndukae kuninithia ni undu wa mathuguta maku andu aria makombararagia na mamatari no hinga thiini wa kigongona-ini giaku. Ndukae kunyararithia athuri aya matigarite. Ndukae kunyararithia atumia aya matigarite ni tondu wa mathuguta maku. Ngai ukiingira thiini wa kigongona-ini gugithatia na gugithahia, ndaguthaitha undirikane hamwe na nyumba yakwa tondu no kuri conoranwo muthenya barigici. Bwana asifiwe sana. Ezekieli akiuga Jehova anga niwe hariria. Bwana asifiwe sana. Kurekereria mathuguta maku kuri nyumba ya Jerusalemu. Anga niwe hariria. Bwana asifiwe sana. Kurekereria ruo ruria wina ruo thiini wa nyumba ya kigongona. Titharu bururi uyu ni ukutuma Ngai arekererie mathuguta make. No toria Ngai uturaga muoyo, tondu Danieli arugamire ihingo-ini cia Jerusalemu ageturia maru akirira kigongona aria tukurathima rathima, aria tugwikira ruoro wikire ruoro, na inyue mutiethira ni tondu wa mathuguta ma Jehova. Mwaikara murugamite wega kiugo-ini kia Ngai, mutiethira ni tondu wa ruo ruria Ngai ena ruo. Ezekieli akiguthuka. He Jehova anga marakara maku megukinyirira Jerusalemu. No marakara makinyagirira Jerusalemu ni tondu wa Jeremia gwikwo uru, nigetha thinjiri Ngai matahwo ni Jeremia weheirio ni Pasuri. Ngai ekigongona-ini akirakara akimenya andu aya ngumatahithio the mathie Babuloni makohwo miaka 70 o nginya riria marimenya Jehova niwe Ngai. Jeremia agituma kugie na ihoya ritagwo na githungu until further. O nginya riria Danieli arahurwo ningi ahoere kigongona, Ngai aririkana kigongona na andu aria mohetwo mohoro. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mathuguta ma Ngai mutikareke matukinyirire. Kamuraini gakenda gakoiga atiriri, hindi iyo nake akinjira atiri, waganu wa nyumba ya Isiraeli na Juda ni unenehete muno, naguo bururi ni uyuritio thakame, naguo uhoro wa kuhotomia cira ukaiyura itura-ini, ni gukorwo andu ario moigaga atiri Jehova ni athengete bururi uyu na Jehova ndonaga. Ngai nduthengete bururi-ini uyu, no ni ngugutia Ngai tondu kigongona giki gitiaheirwo milioni. Ni ngugutia Ngai wa iguru tondu gutire macini ingiuka gukiremwo ni aria moko mao maitite thakame. Gutire microphone ingiuka gwitio ni aria moko mao magerete ngero. Uguo kihitha andu aku, hithira athuri aya na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi, no hithe kigongona giki thiini wa ritwa ria Jesu tondu bururi ni muthahu. Bwana asifiwe sana. Tareke jokere hau ni kamuraini gakaigana. Hindi iyo nake akinjira atiri, waganu wa nyumba ya Isiraeli na Juda ni unenehete muno, naguo bururi ni uyuritio thakame. Bwana asifiwe sana. Bururi ni uyuritio ki? Bururi ni uyuritio ki? Ugai na hinya. Bururi ni uyuritio ki? Bwana asifiwe sana. Na andu a kamera mutige kurorereria andu akwa ndorereria iari nie, tondu makiuga bururi ni uyuritio thakame mahota gwicirio ni mugomo-ini mari na tutire na mugomo gwitungano nawe unyitu. Bururi ni uyuritio ki? Bururi ni uyuritio ki? No ithue tutire ho thakame-ini no itikite, tutire ho waganu-ini uyu wikikite, tutire ho uhoi-ini uyu wa mihianano wonekete. Ngai hitha athuri aya na atumia aya na anake na iretu ona ciana nyinyi. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ati bururi ni uyuritio. Bwana asifiwe sana. Na uhoro wa kuhotomia cira ukoneka
kamwitoro kamuracuka murugamite uhoro wa kuhotomia cira ukoneka uhoro wa kuhotomia cira ugeka atia ciana irathikũrio igĩthikagwo nĩ tondũ wa kĩhoto gĩa kũhotomia cira bũrũri-inĩ ũyũ tũtirĩ ho ũhotomia-inĩ wa cira bũrũri-inĩ ũyũ Ngai tũtirĩ ho ithuĩ tũtirĩ ho Ngai ũgĩthara andũ aku tũthare no tũririkane tũtirĩ ho. Bwana asifiwe sana. Ihiko cia arũme kwa arũme igĩkĩrwo hinya ona arĩa magerete ciana ciene ngero na makaga gũikio ngono cira ũkĩhotomio nĩ tondũ wa mbeca ithuĩ tũtirĩ ho Mwathani. Uga tũtirĩ ho no tige kuga ũinamĩte tiga kuga na guoya nũ ũyũ toigai na gĩthũngũ toigai na gĩthweri toigai na gĩthũngũ nĩgetha mũngeretha igue. Bwana asifiwe sana. Tuthome Kamũra-inĩ ga 10 kana tukinyie hau. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ona ho ha ũhoro wakwa rĩ ritho rĩakwa rĩtigacayanĩra ona kana njiguanĩre tha no nĩ gũtũma ngatũma mũcokererwo nĩ ũũru wa mĩthiĩre yao. Ugai ũũru ũcio nĩ twamacokereria. Nĩkĩ ũtaramasukumĩra tiwe rĩu nĩ mande na mama tiandĩkĩirwo kwa mbere ya nding'ũri kwa makĩrĩkano kĩandĩkĩirwo gwitũ tũngĩtwarithio tũkinye nĩ mabuku mamwe marĩa tũtangĩtĩkĩrio kwendia. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue ona ho ha ũhoro wakwa rĩ ritho rĩakwa rĩtigacayanĩra ona kana njiguanĩra tha no nĩ gũtũma ngatũma mũcokererwo nĩ ũũru wa mĩthiĩre macokerwo nĩ ũũru wa mĩthiĩre. Ugai nĩ twamacukumĩra ũũru wothe na ithuĩ tũtirĩ na mũndũ twĩ na mbara na. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Mũrĩ o kuo mwĩna thayũ na atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wĩhumbĩte nguo cia gatani o ũcio weyohete na rũhĩa rwa rangi njohero yake akĩrehe ũhoro wa ũrĩa gwĩkĩtwo akiuga atĩrĩ nĩ njĩkĩte o ta ũrĩa wanjathire ngeke. Uga nĩ njathĩkĩte o ta ũrĩa Ngai wendaga njathĩke. Nĩ njĩkĩte o ta ũrĩa wanjathire ngeke. O ũrĩa wanjĩrire njarie Ngai nĩ njarĩtie na ndiongereire. Ona ndahatĩrĩrio na ndohwo Ngai ndigũcenjia. Ona ndaikio irima rĩa maĩ o ũrĩa ũnjĩrĩte njuge noguo nguga. Ona ndohererio ndungu-inĩ ndarehe ho-inĩ ũrĩa ũnjĩrĩte njĩke noguo ngwĩka. Naguo ũũru wa Pasuri ũtuĩke wa kũmũcokerera. Naguo ũrimũ wa Pasuri ũtuĩke wa kũmũcokerera. Tondũ ũrĩa Ngai ũnjathĩte niĩ ndĩ Jeremia no nginya njĩke. Ũrĩa Ngai ũnjathĩte niĩ ndĩ mũnabii no nginya njĩke. Ũrĩa ũnjĩrĩte njuge no nginya njĩke atĩa? No nginya njĩke atĩa? Ĩra ũcio mũriganĩtie ona niĩ no ngwĩka ũrĩa Ngai arenda njĩke. Ona niĩ no nguga ũrĩa Ngai arenda njuge. Na ndigũcenjia. Ona thĩna woneka Jeremia ndacenjirie. Ona ruo ruoneka Jeremia ndacenjirie. Ona herithio Jeremia ndatigire kuga. Ona ũnabii ndwacenjirie. Ngũtũra noro wa manyamũkĩte maeni. Imo matũmĩte andũ aingĩ matige Mwathani wao matungatĩre maeni. Ũnĩ gũtiga ũtheri marũmĩrĩre ruma. Ekaraga mana kĩata
kĩrĩa kĩahotanire. Na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhotana Misiri. Saitani nĩ thũ yakwa na ndikamuma thutha. Thĩna inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane. Marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo. Thĩ Mwathani nĩ wanyonirie kumĩrĩria mathĩna. Na ningĩ no wamĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ. Nĩ twambararie moko tũrume nyamũkano ĩno. Nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega. Andũ a macini ta mbaimũkire hanini. Mwathani arogocwo. Macini ci igũrũ gũkĩra thauti itũ iticetete wega harĩa. Gũtũra noro wa manyamũkĩte maeni. Tondũ maeni nĩ moru nĩmo matũmĩte andũ aingĩ matige Mwathani wao matungatĩre maeni. Kũu nĩ gũtiga theri marũmĩrĩre nduma. Tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane. Marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo. Nĩkĩo mwana kwanyu kũmũrutĩra mbara. Thĩ Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. Nĩ wamĩrĩirie ng'aragu ya matukũ 40. Na ningĩ no wamĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ. Yonania ũhoro wa maũnyitĩte kĩoto. Thĩ kũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire. Kĩrĩa kĩarĩ na Mwathani akĩhotana thĩ wa thĩ. Na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhotana Misiri. Saitani nĩ thũ yakwa na ndikamuma thutha. Tene twambararie moko tũrume nyamũkano ĩno. Tũmĩrume tũmĩkũme ũcio nĩ mũrimũ mũru. Nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega. Nĩũraga mwana na ithe marutanĩre mbara. Thĩ Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. Nĩ wamĩrĩirie ng'aragu ya matukũ 40. Na ningĩ no wamĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ. Yonania ũhoro wa maũnyitĩte kĩoto. Tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane. Marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo. Nĩkĩo mwana kwanyu kũmũrutĩra mbara. Tene twambararie moko tũrume nyamũkano ĩno. Tũmĩrume tũmĩkũnie ũcio nĩ mũrimũ mũru. Nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega. Tũma mwana na ithe marutanĩre mbara. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ũtũmaga mwana na ithe marutanĩre kĩ? Mbara. Andũ arĩa me kĩharo makĩng'eng'ana Kenya nĩ athuri na ciana. Nĩ twambararie moko tũrume nyamũkano ĩno. Tũmĩrume tũmĩkania ũcio nĩ mũrimũ mũru. Nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega. Tũma mwana na ithe marutanĩre mbara. Tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane. Tũkanane na arĩa marĩtwo nĩ njoi ya thĩ. Marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo. Nĩkĩo moka kwanyu kũmũrutĩra mbara. Bwana asifiwe sana. Amen. Ĩro cio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa gwĩka ũrĩa Ngai arenda. Nĩ ihinda rĩa gwĩka ũrĩa Ngai arenda. Tacokera thutha wakwa kamũra-inĩ ga 11 Ezekieli 9
uge na hinya na wanirire muno na atiriri mundu ucio wehumbite nguo cia gatani o ucio weyohete na ruhia rwa rangi njohero yake akirehe uhoro uria gwikitwo akirehe uhoro uria gwikitwo akirehe uhoro uria gwikitwo akiuga atiri nejekete o ta uria wanjathire ngeke nejekete o ta uria wanjirire njeke nejekete o uria wanjirire njeke nindathikire riria wanjirire ngwathikire ninjiguite riria wanjirire nguigue nindakwaririirie riria wanjirire ngwariririe nindaguteteire kuri ciana iria wanjirire ngagutetere kuri cio nindaguteteire kuri athuri aria wanjirire ngagutetere kurio ningwaririirie kuri atumia na iretu uria wanjirire ngamere uguo noguo ndamerire uria wanjirire ngeke uguo noguo njikite mwathani uria wanjirire ngananie uguo noguo ngananitie Ngai wakwa uria wanjirire ndikoige ndioigire no uria wanjathire njike niguo njikite ndiathikite nigetha ngenie kirindi ndiathikite nigetha ngenie andu no njathikite ngukenie na ngogocithie ona pasuri arahoka ona findo athirire thiini wakwa utugi wa Ngai ndwathirire thiini wakwa ona bara yarahoka ona bururi wagia thina uria wanjirire njike noguo njikite ndambararia moko makwa na iguru Ngai na ndoiga ningutura ngwathikiire ningucokaniriria athuri ningutwikania njokaniriria atumia ningutwikania njokaniriria iretu ona anake na ciana nyinyi uria unjathite noguo ngwika Ngai uria undariirie ninguguthikiriria na ningwika undu uria ugugukenia ningugutithia family-ini yakwa ningukugocithia kuri andu aitu ningukugocithia kuri arata ona bururi-ini no ngukwambararithia ninjikite o uria wanjirire ngeke ninjathikite uria weririirie njathike uguo we niwe Ngai uria nguturira Bwana asifiwe sana uga na hinya we niwe Ngai uria nguturira we niwe Ngai uria ngwambararia we niwe Ngai uria nguthikiriria uhoro uria waheire ni ndauiguire na ni ndauthikiriirie no mundu uyu wari na gatani muthemba mwega akiuga ni athikite gatani iria ndinayo muthenya wa umuthi ni ohonokio ni akiugo giaku ni othingu no theru no horo uria wi wa ma na ni ngugwathikira Ngai ni ngugwathikira muriithi mwega ni ngugwathikira we mwene ohoti ni ngugwathikira we mwene hinya we Ngai ndongoria ambararia moko maku na iguru we Ngai ndongoria hamwe na nyumba yakwa ndongoria meciria-ini makwa ndongoria ngoro-ini ino yakwa
ndongoria mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa ndũre ngũgocithĩtie na njĩke o ũrĩa ũnjathĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie, nĩ ũraririkana Friday nĩ mũthenya ũrĩkũ? Nĩ mũthenya ũrĩkũ? Haya, mũtiratwarana atĩ? Wa monthly prayers. Ngũiguĩte angĩ makiuga atĩ nĩ mũthenya wa icera. Ti mũthenya wa icera, nĩ mũthenya wa maho, na nĩ mweri mũgwanja. Mahoya marĩa tũkoragwo namo ma monthly prayers, na our mom nĩ akoretwo gũkũ kiumia kĩu kĩrathirire na timu yake. Ona gĩkĩ kĩngĩ no ndĩretĩkia gũkorwo gũkũ nginya hĩndĩ ya monthly prayers, kana mahinda marĩa Ngai ekũmetĩkĩria, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Tũrorete ũhoro-inĩ wa Good Friday, na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ Good Friday ũgithĩtio twĩna mahoya gũkũ. Kana tio? Kana tio? Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ ũgathiĩ wĩra. Kana nĩ holiday? Kĩmwĩre ũgakinya tene. Nĩ tondũ wa igongona itheru rĩrĩa Ngai atũharĩrĩirie. Nĩ tondũ wa igongona itheru rĩrĩa Ngai atũharĩrĩirie. Ta mwĩre no ũtigage gũkĩrwo nĩ ageni. Ũtigage gũkĩrwo nĩ ageni. Ũkinyage tene. Bwana asifiwe sana. Nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na sacrifice yaku. Na mweri ũyũ ũkoragwo wĩ mweri wa magongona. Rĩrĩa tũkũruta kalenda ya kanitha nĩ tũkũmũtarĩria na tũgatarĩria wega harĩa ũngĩona maandĩko macio megiĩ mweri wena, nĩgetha ũkamenyaga nĩ mweri wa magongona. Na ti magongona magũtinda ũkĩringĩrĩrio, ti magongona magũtinda ũkĩrwo atĩ nĩwe ũkaruta igongona rĩaku ũkenete, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Mwathani arogocwo. Nyita sadaka yaku ũguo na ũrũgame. Warũgama ũkĩũmĩrehete haha, ndũgaikare thĩ rĩngĩ. Nĩ tũkũhoya. Mweri ũyũ nĩ wa magongona. Igongona rĩrĩa ũngĩteithio kũrutĩra Ngai waku ruta. Iheo iria wĩriragĩria kũhe nyũmba ya Ngai heana, tondũ ũguo nĩguo gũtariĩ. Na mũtikanoge nĩ kũheana, mũtikanoge nĩ kũhũthĩra paybill number 400-1981. Namba cia thimũ nĩ 0721 237 982. Iyo nĩ ya Reverend Rachael. 0722 470 544. 0720 44 34 64. Wone ngĩti itũ citũ nĩ icio ithatũ na paybill number. Citũ nĩ icio ithatũ na paybill number 237 982. 0721 237 982. 0720 44 34 64. 0722 470 544. Na paybill number ni 400-1981. No kũrĩ andũ Ngai ateithĩtie mahũthagĩra account number ya kanitha. Ngai amũrathime na mwĩke wega.
Kana kau. Lete huyo mtoto. Nakwambalia nanda kosha wagereire weno wiki koinamerera weno wiki wagereire nakwambalia nanda kosha opire theno nakiamba igoro. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Aka nĩ kana gaitũ, ugai Ngai akarathime. Na koimĩte kũraihu. Nĩ ka Ngai, Mwathani arogocwo. Ũragetire gĩthirĩ kana recho? Ngai, kadĩ haraihu atĩa Mwathani. Andũ aitũ mũtigerie gwĩka atĩ mũkĩndue ndige gũikara ũguo. Kana mũgĩtue mũtumia wakwa, Mwathani arogocwo. Wa Maria, Mwathani agocwo. Ungigĩa kana gweterecho gutire Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku ndanengera na mwana ũyũ moko-inĩ maku, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndatigithũkania mwana ũyũ na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanengera na mwana ũyũ gwĩtwo David moko-inĩ maku. Jehova mũtherie, ũmwamũre na ũmũrathime. We nĩwe werire arutwo aku ciana matige gũcigĩria mareke ciũke kũrĩ we. Mwana ũyũ nĩwe ũmũheanĩte na gĩkeno, mũmenyerere agĩe thayũ na agĩe gĩkeno. Ndatheria mũtumia ũyũ na ndamwamũra, ũyũ ũrarĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kuohoka, ũyũ ũrarĩ ruo-inĩ rũnene, ũramũtigithũkania na mĩtandiũko ya kwa ndaimono, ũramũtigithũkania na mĩhĩndo ya Saitani, ũramũtigithũkania na gĩkuũ gĩa kwa ngoma, ũramuohora na ũramũhonokia. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamũtigithũkania na ruo ruothe na ũru wothe wa Saitani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ugai famĩlĩ ĩno nĩ ndirikane, na Ngai ũmaririkane na ũmatherie na ũmahotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Amen. Mũtware gwĩ cũwe, wĩre cũcũ wao anyite kana. Bwana asifiwe sana. Ndukorie ndiramenyeire ku karaciarirwo juice, ndikoe nginya gegathi kweno. Kana mundu ndamenyaga aciri kake, mundu amenyaga andu ake kana tiguo. Ona we tigo guo rehitha githi nduri na ria mweri ungore na haha wabici. Mwathani arogocwo nigetha tuihurie haria tuihuragia atumia aria maragia twana na tukamahoera muno. Bwana asifiwe sana. Na gikuyu gitu mwarimu ni mukwendwo muongerere tunyihire muno, muongerere tuhina tuiretu. Bwana asifiwe. Kei tuhoe ni tondu wa sadaka. Ndaria kirathimo iguru ria indo ici ciarutwo ni andu aku, ndacitheria na ndaciamura na thakame ya Jesu Kristo. Aya maruta ni tondu ni makwendete, mahanda nyumba-ini yaku ni tondu ni makwendete, maruta ni tondu wa kwenda, no ti kuringiririo, ona ti kuhenio mahenetio, ona ti maiyo maiyitwo. Ni ngoro cia thuri aya na atumia na anake na iretu meririria kuruta, noguo maruta kigongona-ini giaku. Ngai ndaria kirathimo iguru riao. Aria maruta thimo-ini citu, aria maruta paybill namba-ini, aria maruta account namba-ini, ndaria kirathimo iguru riao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aria maruta mari mwena-ini wa mabururi ma nanja, ona aria maruta mari mwena-ini wa online,
Theophilus TV Ngai witũ amarathime na meke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho ugai ameni. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na theri arĩa marathia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo gĩkĩo gĩkena kĩa nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya. Nĩ wega nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke gĩkĩo ndirikanaga makĩria nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya. Aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo aingĩ. Aingĩ moigaga matirĩ gĩkĩo aigua nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke gĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya. Athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno mũkenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke gĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya. Athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno mũkenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke gĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya. Thank you. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre Ngai nĩ akwendete na Ngai atũre akũhotanĩire ona iheo ciaku ciohwo. Thiĩ na mbere na kuga Jesũ nĩ mwathani. Thiĩ na mbere na ũrathi. Thiĩ na mbere na kũhunjia. Thiĩ na mbere na kũinĩra Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre Jehova nĩ akwendete. Ngai ũyũ nĩ akũmenyerere. Ngai ũyũ nĩ atũme ũgĩe na hinya. Ngai ũyũ nĩ atũme ũgĩe na ũtorania. Ona wagerera ruo-inĩ, ona wagerera cioho-inĩ, kĩheo gĩaku no kĩrĩrirũka. Ũtungata waku no ũkũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambarariai moko manyu mwambarĩrie andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, mũmere andũ aitũ inyuĩ mũrĩ mabũrũri ma nanja ona mwagerera ruo-inĩ, ona iheo cianyu ciohwo nĩ pacuri, no mũgũtungata Ngai. Mũtikae gwĩtukania. Ikarai kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũrĩithio nĩ Ngai na ũrĩa mwathĩte mwĩke guo. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, twaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, inyuĩ hamwe na ciana cianyu. Ngai ũyũ amũririkane. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake.
Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayo. Nyita mundu ucio muriganitie guoko umwire tu ihinda-ini ria Easter twi mwaka-ini wa Nissan. Bwana asifiwe sana. Ngai witu akurathime na akumenyerere. Ngai witu aguturie. Ngai witu akuriithie. Ngai witu atwarane hamwe nawe. Mweri-ini uyu Ngai akuriithie. Ngai agutungate. Na magongona mothe ungiruta mweri-ini uyu wothe Ngai akurathimire wira wa moko maku. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwire ni hindi ya Bathaka. Na Bathaka ni igongona na ribataraga kwiharirio wega. Ni hindi ya gucina ũbumba. Ni hindi ya magongona ma gukenia Ngai. Ruta igongona itheru kuma meciria-ini maku, kuma ngoro-ini yaku, na kiria uiyite ucokie. Kiria wina kio kiene ucokie. Mbeca iria uiyite ucokie. Kiria uiyite kiene ucokie. Tondu ni mweri wa magongona. Jehova na egukurathima na ni egukumenyerera. Jehova ni egutuma uthio wake ukwarire. No yu Jehova ni egugukinyiria wega wake. Wetikira gwika uria Ngai arenda. Jehova ni egugutirira githithi giake. Wona wetikira gwathika. Wona wetikira kumuigua. Na Jehova ni egukuhe thayo wacokia indo ciene. Jehova ni egukuhe gikeno wacokia indo ciene. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai twaria kirathimo iguru ria kigongona giki na iguru ria our mom Reverend Rachael, na ni tondu wa urutani uria turuta muthenya wa umuthi. Ngai amuririkane na Ngai amutoranirie. Nenda kana amukire thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Hallelujah. Gake gicokia kamero haria ngurutite. Amen. Ndamukira twana twa kiroho ero cio ngi ni twana twa kiroho. Amen. Igetigu twana twa kiroho mwathani agoco. Geithie cio ngi no mwire rathimwo ni Ngai. Mwire kinyaga tene. Mwire ucereirwo ni maundu maingi. Esther ndwire Naomi wega ucereirwo ni maundu maingi. Naomi ndukere Esther kinyire mbere yaku. Mwire ni wehia waku munene. Haya Friday twina ageni na ni ngatho tukoretwo twi guku ni mutwikite wega mugatuhe gacukari. Ngai amurathime na mwike wega. Friday twina ageni na ni makanyua gacai. Rehe mbeca cia tumarugire gacai na mugate. Tutigucoka guikara goro uguo Pastor Lucy thitigu ati ageni magoka magacoka oro uguo. Andu ingi mauma kundu kuraya. Turi andu mauma nginya Malindi. Turi andu mauma Kitale ikarai thi hanini. Na mokaga kigongona-ini gutucerera koguo ri kio ndiranengereria bishop yake nigetha njikirire ciake. Rehei mbeca. Pastor Mwai mutirehe na ndirambiririe na atungatiri. Pastor Irungu, Pastor Danieli, Pastor Lucy, rehei Naomi ndwikange na niwo cereirwo we niwo kuruta iria nyingi. Ndiriroraga mundu uria wacererwo kanitha. Rehei timu yakwa, rehei ninyu ni mucereirwo. Fred tiga kurora kamera muno nikiria ndirenda. Rehei mutamburukitie nigetha tucinyite wega. Thank you itho aitu arehe ciake ni mutamburukitie uguo uka Pastor Lucy tucinyite haha tugutara nawe Naomi ndugacererwo ringi uriukaga tene. Haya Ngai amurathime na mwike wega.
nĩ cia kũgũrĩra ageni aitũ cai na tũgũre kamũgate ũtarage Pastor Lucy nawe. Oh, thank you. Ngai akũrathime na agwĩke wega, Ngai aromwĩka wega, Ngai aromũrathima, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai, tha cia Ngai, Ngai arogitĩra indo cianyu, ona inyuĩ arotũra mũhũnĩtie, arotũra mũrorete na ritho rĩa tha, ngonyite haha, tũra mũrorete na ritho rĩa tha, aromwerekera, aromũtirĩra gĩthithi gĩa tha, kiugo gĩake kĩroruta wĩra igũrũ rĩanyu ũtukũ na mũthenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tambũrũkia tu, Ngai witũ aromũrũĩrĩra, Ngai witũ amũhithe, ithe wa Reverend Ngai aromwĩka wega, amwarĩrĩrie, amũtuge na wega wake, tha ciake, gũtirĩ kĩndũ kĩnini ithuothe tũkũruta ũguo na tũgoka tene atumia amwe tũgagĩũka tũgĩkĩruge. Ngai witũ amũrathime, amũcokerie kĩndũ na kĩngĩ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai. O mũndũ ũrĩa wĩna gĩbaũ arehe, ũrĩa wĩna ikũmi arehe, arĩa marĩ online. Bishop ndirĩ ndĩrona ciaku, nĩ wĩkĩtie hihi Oh, thank you. Ngai akũrathime, thank you. Ngai amwĩke wega, amũrathime, amuonekanĩre, amũrũĩrĩre. Umeleta au ulikuwa unataka kusalimia Bishop? Ai mutikirugame tuinage nĩ wendi wa Ngai. Ngai amũrathime. Umeniletea, asanti. Thank you. Ngai akũrathime. Tugashera na inywe ngekore umurenda ngauore umurenda na wendi wa Ngai ukoigatigwo. Ni wendi wa Ngai, ni wendi wa Ngai, ni wendi wa Ngai ndiye no magerera. Ni wendi wa Ngai, ni wendi wa Ngai, ni wendi wa Ngai ndiye no magerera. Mutikihore rohero wega. Ino nyende gutinda itinda-inĩ icio cianyu, no nyende kũrũgama njĩra-inĩ icio cianyu, no nyende gũtinda gacikaro cianyu, no wendi wa Ngai ũkanjĩra tigwo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera. Ĩno nyende kwĩhumba ũrĩa inyuĩ mwenda, ngekĩraga fashoni o ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ, ngathiaga njaga ngonania ciĩga imwe, no wendi wa Ngai ũkanjĩra tigwo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera. Amen. Thank you. Ngai witũ arogocwo. Muira Pastor Lucy agĩtare nĩgetha agĩtũhe ithabu, nĩ tũkũmenya ithabu nĩ cigana na no wegwĩbanga mena chair lady na kana Mrs. Rongo nĩo megwĩbanga nĩgetha mamenye maikũgũra iria rĩigana atĩa. Ngai amũrathime ona arĩa maruta thimũ-inĩ, Ngai aromwĩka wega, amũrũĩrĩre na amũhithe na amwarĩrĩrie. Tũgakorwo twĩ gũkũ mũthenya wa Friday twĩna mahoya, ona kwambĩrĩrio na rũciũ tũrĩ gũkũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, na Ngai arathime arĩa marokaga onao magatũmĩrĩria. Kariũki ndiakwagire kuma Monday nginya Friday. Ngai akũrathime. Nona niho ndĩamenyeire rĩtwa. Ngai agwĩke wega. Rũciũ ũngĩ nawe rathimwo nĩ Ngai na Ngai agwĩke wega. Ona mwarĩ ithe witũ ũyũ wĩtagwo atĩa? Priska. Ngai akũrathime na agwĩke wega, ndĩramuonaga. Ngai witũ nĩ mũtheru na nĩ mũtugi. Nĩ twarĩkĩrĩria geithia andũ atatũ, tigire nĩ wageithia mũndũ, weherere ũcio mwĩnake geithia ũrĩa wĩ thutha, ũkĩmwĩraga nĩ ngwendete mũrata wakwa, nĩ ngwendete
no kamuhimbiria wega twaririe wendo. Utuko na muthenya haya rutu-ini rathima mundu maundu mega turathimane kurathimana ni rathira mundu maundu mega ithue turathimane oye rathira mundu maundu mega turathimane rathira mundu murathime rathimo ciongi le rathima mundu rathira mundu maundu mega turathimane rathira mundu rathimo ciongi mwire turathimane oye rathira mundu maundu mega turathimane rathima mundu rathira mundu maundu mega mwire murata ni ngwendete ndumwire uguo no mugeithie wega mwire murata ni ngwendete Ngai akumenyerere Ngai akugitire Ngai akureithie Ngai akuonekanire Ngai akuruirire mwire ndagukunika na thakame ya Jesu Kristo na ndagwikirira roirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru maguru maya maku nginyo ciaku kuria guothi uguthi kiumia giki marwathwo ni Ngai agutongorie njira-ini cio thingu njira-ini cio theru njira-ini cio horo wa ma rora moko make mwire moko maya maku ndamathiriria Deuteronomy 28:12 Ngai arathime wira wa moko maku kiria kiohirwo ni thu ni ndakiohora ndakuhoera kuri urithia kumathia ni uri inukagia we muririkane mwira mwiri uyu waku ni hekaru ya Ngai nengera Jehova mwiri agie na giikaro urwenda Ngai na ngoro yaku yothe meciria maku mothe na muoyo waku wothe meciria maku ndukanakomio thugunde uru ndukananjicirie uru ndukananjike uru njiciragie meciria mega na kuma muthenya wa umuthi umenye we niwe pashuri murori wa nyumba ya Ngai mwire ndoraga wega na ni ngurorage wega ndukanjikage uru ngeithagia ngenagirira ndoraga njethaga huragira thimu no menya ni ngwendete mwire turi Theophilus arata Ngai mwire rathimwo ni Ngai hallelujah tuge ithe witu ri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru utuhe muthirio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithe tuohagira aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no gutuonokia uri tuonokagia uru-ini ni undu thamaki ni waku mwire wiharirie tugoce Ngai mwire muthe turarikiririe na kigoco Pastor Irungu angere gukinya mwire turarikiririe na kigoco mwire ithwe turi a Ngai ina gwate mutinithie turi a Ngai munene Ngai munene nitwai moko twira Ngai turi a Ngai munene ambararia imoko tumwira turi a Ngai munene aya
juu. Etoria gai monane, gai monana, gai ora tora. Etoria gai monane. Elie gai wa Israeli. Etanana, etoria gai monane. Gai ora tora. Tanana, come on, Aya. Ruka kidogo, rukia Yesu. Aya, tole ai rồi. Nó tole ai rồi. Ready. Ready. Tole ai. MURATA, MURATA, yake, etone, etwale aka, amoto, ayali diamoto, omwane MURATA, amakana yero, atade so, aya, ora ire. Niere uto te rayane ke omwale dia kaigema etole kanira na ka odone gwa daga idia modo omwale MURATA wa makana yero ata Jesu aya. Enie amodana tuana deto yamodina kanake deto kiane ori ina wena idia modo omwane MURATA amakana yero ata Jesu aya oya Jesu. Ndio anagia kune otiganeta, anagia kune otiganeta, direna oge ne otiganeta, aya.
Ne wadira ilaria nagagia Gezara bori nagagia Gezara bori Hey Jezai Ada
makwe ukegala yakwa Mwathani wakwa Irathimwo. rathimwo nĩ Jesu. Tukarĩkĩrĩria Friday. Hallelujah.
mwathani amurathime. Amen. Ithuĩ tũtirĩ arathime. Tũrĩ arathime. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Ngai akũrathime tondũ wa gũka. Na nĩndaririkania Pastor Lucy wanjĩra nĩ 9,000 na kĩ 9,450 rũcio ngĩrathimwo. Rĩu tũtimwĩre tũtigaconoka. Rĩu ageni no kũmoneria tũkomonagĩra oya mũgate harĩa oya cai harĩa githĩ tiguo. Ageni arĩa matũcereire rita rĩao rĩa mbere matimoka Theophilus njatha-inĩ. Gũkũ nĩkuo Theophilus njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo, na nĩtũkenaga nĩ tondũ wa mwathani. Ĩno nĩyo mother church itũ, gũkũ nĩkuo twambĩrĩirie na tũgacokeria Ngai ngatho. Na hingo ciothe tũina tũkauga atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka haha. Andirikanĩire kuga ndĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga ndĩ wega. Ithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda gũkuonia kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ wahonia ũthiũ na kũngĩ ũngĩonio ndingĩriganĩrwo kuga ndĩ wega ndirikanĩire kuga ndĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga ndĩ wega. Amen. Ageni arĩa matũcereire rita rĩao rĩa mbere matirĩ moka gũkũ. Nĩ harĩ nĩ kũrĩ mũndũ wĩ gũkũ kwenda kũhonoka nĩkĩo gĩatũma njoke. Mũndũ wĩ gũkũ ngĩenda gũcokerera Ngai. Tũtanarĩkĩrĩria tuge rĩngĩ ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya tene na tene. Amen, amen. Ngai amũrathime na amũike wega. Maĩ me harĩa thutha, ndũgathiĩ ũtanyuĩte maĩ. Reke njoke gwĩ Pastor Lucy. Ĩha microphone. Ngai Pastor Lucy nĩ ekũrĩkĩria. Mwĩrĩ iye arathimwo nĩ Ngai. Amen. Amen. Nĩ kũrĩ na gĩthomo kĩa youth na marangia standard 8 nginya we wĩ mũyuthi wĩ gũkũ, no nĩ mũgakĩgayanio kĩrathi, mũtigakorwo mwĩ hamwe, ndũgakiuge mwagituranĩrwo na ciana. Kuma mweri 26, 27, 28 mweri wa April, na registration nĩ 1,000 nĩ tondũ wa kĩrĩa makarĩa na kĩrĩa makanyua, gwa gũkoma gwĩkuo. Koguo aciari mũtũhe ciana cianyu moke marutwo maũndũ mega ma Ngai thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na mũririkane kũhoera maũndũ macio mothe. Mũririkane gũcokeria Ngai ngatho, gwĩtĩria aciari aitũ hinya. Nĩtũtikenete mũno nĩ gũkorwo twĩna aciari aitũ twĩrĩga kuo ngarĩ. Rĩu tuongete ciumia 2 kĩrũmanĩrĩrie. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Amen. Amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na hena maĩ harĩa thutha, kei tũcokie ngatho. Twagũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa gwĩtĩkĩra tu gũtũihũrĩra irio cia na igũrũ na maĩ ma na igũrũ Mwathani. Thengiũ kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ na rĩu nĩ ũtũihũrĩire maĩ ma kũguna mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Reke magĩrĩre mĩĩrĩ ĩno itũ Mwathani, ũrĩa uma mũrwaru ainũke ahonetio, kũmahĩtũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Arĩa mwĩgũkuhĩtĩkĩrai tu gũka ũtungata-inĩ ũrĩa ũrakorwo kuo o mũthenya kanitha-inĩ, tondũ ũndũ nduonekanaga mũno. Ũgũka na ũcoke weherere, hĩndĩ ĩrĩa ũkabatara ũkaiga, na arĩkorwo nĩ ndathire hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kuo. No ũkorwo hihi ũkũri waku wagĩte gũkinyĩrĩra nĩ tondũ wa kwaga gũka. Kinyũkia ikinya rĩa gũka na nĩ ũkuona Ngai agĩtema njĩra ciaku, agĩtheria njĩra ĩno
thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tutiranagirire mundu na mundu uria ungi tuhoyanire muthenya uria witagwo umuthi urikitie gwika atia gutura. Ngai amurathime. Na Teacher Danson ndukore to ni uraga ni ngukwenda. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.